South na Gatundu North kwaja tugeithie kanda itagwo Nesh ni murata wakwa muno akoragwo social media timu-ini ya mweshimiwa kanda tumite nayo hanene muno kanda tugereire maundu mathina maingi muno geithike muno ikuria Githofokoni ni kuria Gatundu North asalimike sana ndatuma mweshimiwa ngeithi cia Nesh koguo ciaga gukinya gakinjira aya good 22989 nigetha tugitwarithanie wega nyandikira wi haria hothe uri nigetha twaranirie na maundu magikorwo me sawa ngijariria unjire kuria urathikiriria uri ni ngukenana ni nguigua wega. Thank you very much. Muthenya muthenya uria twitaga wa Ladies Wednesday ni muthenya wa WCW nigetha maundu mothe maikorwo me mega ni ngwiraga ugacokagiria mami ucio wa guciarire ngatho mutumia uria wi nake ngatho cucu wanyu ngatho na kairitu karia wi nako gaku ngatho niki ni tondu tigane andu acio thino ingikoragwo i njongi muno ro imagine ugecirio gwati uria kungiikara ugecirio uria kungiikara bururi uyu ungikorwo nduri andu aya they can be very bad sawa karibuni sana ucio no watugina watana tutwarithanie twi hamwe nigetha ndetwe korwo inde to njega gagicokia ngatho na ngagikena muno asante sana reke tutwarithanie twi hamwe twina maundu maingi muno mothe tugwikorwo twina muthuri ugwitwo Reverend David Mwangi mathai-ini macio mange tugwikorwo twinake tukwaria maundu matiganite na muthenya wa muthe maundu ona ni maundu megukorwo me mega na no ngwenda kwaraniria nawe jigwe gathin gathabari karia we wagereire tondu o mundu ni ari gathabari gake na muturire uyu ni ugubundithitie kaundu ungigakinya hau uri thaa ici no nginya hangikorwo he haria wagereire ukinyaga ukauga atiriri itiga ndagereire kaundu-ini ta gaka uguo ri ndingire mundu mugi githemba kiria ngoragwo hana umuthi no nginya tugakorwo tukirana so muthe ni ngwenda kuigua karugano kau gaku tondu muthe turaria horo wigie kindu gigwitwo the lessons life lessons lesson iria wabundithirio ni muturire utakariganirwo he handu wagereire ukigerera kaundu kari karitu kana kaundu kari kega no giuka ugithoma kaundu kiuga igithe nikio ndirageragira handu haria so today ni mimi na wewe na niguikorwo ngikihingurira thimu yakwa nigetha twaranirie no mbere yo twambe twaranirie kuria gwa 22989 twaranirie kuria gwa 22989 ungijariria ku ni ngukena ni nguigua wega na ni ngucokia ngatho ningiri ndina mbeca cia kuma kuria gwa cheza riu thaa ici itithaa 7 na ndagika 14 no ndagika 12 ndenda riri ikiuga ni kwihanda thaa 8 ngorwo ndanengereria mundu umwe ciringi 2000 Kenyan shillings iria ngumanengereria kuma kuria gwa *779 hash kugwitagwo gwa cheza na ndenda ngorwo ngikunengereria mbeca icio oro riu ni tondu ni njui ni uvatie mbeca ciana ni iracokire thukuru iria itacokete iracoka umuthi na kuri ingi iracoka ringi rucio na ringi waku hau na ni njui ringi wi muikaru kaundu gatari kega ona hanini maundu magakorwo matari mega na kiria ngwika ri ni guguthondeka ngutigirira maundu ndamathondeka wega na ni megukorwo me maundu mega koguo ungihinya tha icio hinye *779 hash tindirauga atia wina thimu yaku ri thi hario hinye *779 hash wona wahinya *779 hash ugucagura inoro hau uguo ni ukuona inoro radio ina baigire hau make sure ni wamicagura wona wamicagura ri ucoke ucagure cheza box ni ukumiona hau wacagura cheza box ucoke ucagure kindu gigwitwa box yaku to box ni tuna cagura o kamwe ka box kamwe tu na wikire pin yaku warikia gwika uguo maundu makorwo me sawa ni *779 hash cagure inoro radio ni ukumiona hau ina baigire na ndi ugucoka ucagure cheza box no coke ucagure ka box gaku na wikire pin yaku ngunengererie bia ndina ciringi 2000 ndirenda kuneana oro riu thaa 8 ikiuga ni kwihanda sawa *779 hash twende kazi Joy on Masharia Dance
twina maigana mana hinga tukirete na totire twamenyithia aria matukuhiriirie menyo kiarioraria nao totiganaine menyo githeka mwinao rucio rwaku ruri bata gutwara andu kuri andu anyu kwanyu wi bata makiria na mbukiario kamenyaga gutheka ti kwa kwendana maiguaga ni wahika magagutarira thiko maugaga ati ucio ni thata wacererwo kunyita ihu riate nguo makerana tuthie gwake baby shower mwana kanyitwo ni moro nake mwene kwa kaumiria menyo kiarioraria nao totiganaine menyo githeka mwinao rucio rwaku ruri bata gutwara andu kuri andu anyu kwanyu wi bata makiria na mbukiario kamenyaga gutheka ti kwa kwendana wathirerwo ni aratakuo kamenya hena gitumi wahura namba cia thimu yarero kaigua yahorio menya tawe oragerera kaingi ni guthiaga guo menyo kiarioraria nao totiganaine menyo githeka mwinao rucio rwaku ruri bata gutwara andu kuri andu anyu kwanyu wi bata makiria na mbukiario kamenyaga gutheka ti kwa kwendana roka undu urenda gwika karaia kanwa ni ureka weciria gura VIP rucio mwinao varemwe unagira kanwa ithege tumageria ndeto ciaku mugikoyo ndaetetie kirike nguo-ini ciaku menyo kiarioraria nao totiganaine menyo githeka mwinao rucio rwaku ruri bata gutwara andu kuri andu anyu kwanyu wi bata makiria na mbukiario kamenyaga gutheka ti kwa kwendana menyo kiarioraria nao totiganaine menyo githeka mwinao rucio rwaku ruri bata gutwara andu kuri andu anyu kwanyu wi bata makiria na mbukiario kamenyaga gutheka ti kwa kwendana Joy wa Macharia oh yes raunerwa Joy wa Macharia rwitagwo tutihanaine yes na ndikana ni uyate uria ndakwambiriria na gukwira gicunje kinene ni kia andu aria matakwendagira wega koguo maheage ndeto iria uramenya ni iriku uramahe tondu andu aya ungimahe ciothe ni ukuona thina ungimahe ndeto ciaku ciothe mathina maria ugucoka ucemanie namo ni mathina utakacoka kwiruta thank you kuria gwa 22989 Michael Jogu akivirigu thengio muno ndona mundu gwitwo Tito Waitito muthe ari kuria kundu gugwitwo gita kuria Bushi mitambo-ini Lucy W Wanjohi Lucy N Wanjohi mitambo-ini muno na kendiramuona namuona vizuri sana ndamuona mundu gwitwo Admiro King'ori ndamuona tumwitaga Lucy watu ana shosho wendo onayo onake mitambo-ini muno ndamuona ni atuthikiriria salimika sana kuria wa magana tumwitaga wa magana 001 na mambo iko sawa kabisa nucio ngidirona ndona riri Peter Gashao ndakuona Peter Gashao thank you very much arajira karibu ndani nao ugeithike muno
twira ni athikiriria mheshimiwa. Thank you muno asante sana. Hena mudogo eto Gibson wa Ruige. Thank you muno Gibson, nimekuona sana kuria kwa 22989. Zamesi yaku igakorwo ikiingira ndirakira muno angikone wigirite kuria kwa star 779 hash star 779 hash twarikanira ngiri igiri ni ngiuga ni gukiinikereria ithaa riri ria thaa 7 nginya thaa 8 thaa 8 gikiuga ni gukinya tukorwo twanengera na shiringi ngiri igiri 2000 Kenyan shillings na ici igukorwo igithie kuri we mwenyewe we witikirite kuhinya star 779 hash. Yes, turauga ni ukoya thimu yaku ugathie haria ha phone kana haria ha kudaira iko yaku itagwo dialer kana itagwo atia kana haria ha keypad ugathie ukahinya star 779 ogekira hash star 779 ogekira hash. Wana wahinya kau ga kuhura hako niria kuria mbere igukuria ni session iri kurathikiriria na ni ukuona inoro hau namba igire koguo kwandika number 2 hau kianda no hinyaga go send igutware handu andikitwe cheza star 779 hash win up to 1 million. Ni ukuona cheza box hau cheza box ni namba imwe koguo uguka wandike 1 to ni urenda gucagura wandika 1 uhinye send sawa ucoke igutware handu andikitwe pick a box and win up to 100,000 na ni ukuona kindu gigwitwo box 1 box 2 box 3 box 4 riwe ugucagura ka box kamwe hari tutuna ugucagura ka box kamwe hari tutuna no ucagure o kare ukwenda rutanie ndacagura box 1 ndahinya send nigetha ucagure urandika 1 kana 2 kana 3 iri urenda gakwira enter your M-Pesa pin to open box 1 kana box 2 and win gaguikiria handu ngikira ki pin yaku riwe wona wekira pin yaku ritwa riaku namba yaku ciothe ngakorwo ndi nacio mwena uyu wa kindu gigwitwo mwena uyu wa studio kana kuria kwa machini ngakorwo ndi nacio koguo ngitanira mbeca machini niyo ikuhe ritwa riaku official ya gibandi na icoke ihe namba yaku koguo ngukuhurira kumana na uria ngukorwo hetwo ni machini na ngiri igiri ti biani ngiri igiri ti mbeca nini oroguo. It's good money ni mbeca njega ndenda nengere mundu umwe nigetha maundu magiikare wega ni njuhi ga school fees ni gaguikarire kana tiga ikaru wega kana he kaundu gathiite oroguo tikega so ndenda nguthondeke nigetha maundu makorwo me sawa star 779 hash. John Githenya wa Hiruti, thank you muno ndakuona na kuona vizuri sana na muthuri murata wako muno haha uyu tumwitaga Cega wa Step rajira karibu sana theo tavarira yake romuthi yuma fire sana WCW to all ladies especially amaitu na atumia othe akimende na bathi mathakire mwendwa wako Mariro rwa the late legend Dimathi sawa riu ni nguthaka mundu gwitwo Cega wa Step nderwo nyendithirie andu akuria kundu gugwitwo Kimende bathi ndimendithirie all the ladies, the beautiful ladies of Kimende kuria bathi nderwo ni mwana wao gwitwo Cega wa Step akoragwo kuria Florida kuria America nderwo ndimendithirie ndimathakire rwimbo rumwe ni ngumucariria koguo muikare ro hau kuria gwa 22989 SMS ni iraingira cinginginyira ni nguigwa wega ntafurahia sana 22989 Nikomena go okwedwo rucio
yatanaduga Ngoria wareko itanatugo wareko ngoria wareko onyone itanatugo tusira twakwa datugeraga devika madiare naisera na gutire mundu kenyetire Ikagira nyumbani kwimena katida kuohe leo fafane aku muthire dirio tukihita nikiundira wewe hidere dagaga ya kule nagara ya kunywa dararagira nakatira orere kayoka wagakwa na wira rya dusiye hiwareko onyoya data yatanaduga matumi dogo nyikiriro neyo ndoithagia no ndethurera gutura ndethiri tunakai ositairirio koro agioka kweya ithe maciakwa kabode mwende ona the othe ngimukararia wareko hidere dagaga ya kore kunywa nagana ya kunywa dararagira nakatindera orere kayoka wagakwa na wiro rya duteye hiwareko onyoya data yatanaduga wareko hidere dagaga ya kore nagana ya kunywa dararagira orere nakatindera orere kayoka wagakwa na wiro rya duteye hiwareko onyoya data yatanaduga wareko wabateire maini oikuruke mikuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM Shesheni hakuhe nawe. Mwendo wakwa mariro mariro iriro riakwa ria ngoro ti theru ningwendete oma Mwendo wakwa mariro mariro iriro riakwa ria ngoro ti theru ningwendete oma Ndigwitaga mariro iriro riakwa
Uragai ke agali aladari gado agua tu cago gade andire dona ungitawe. Mwendo wakwa mariro, mariro kumagongo soka gondire dona ungitawe. Mwendo wakwa mariro, mariro kumagongo soka gondire dona ungitawe. Nyonge heto kaita kwanete wanie ona irio itire kagano magaiga samatiri dakona gasano kana kaibana igane ranga hingara wa mami otakana kaiureiro Beno yo higoraga goro yakwa ya bacio baby no wenderira utwike wakwa wa maisa Wendo wakwa mariro Mariro, weno wenda sagoro tule oliro kaga gwakwa Wendo wakwa mariro Mariro, weno wenda sagoro tule oliro kaga gwakwa Nendo meiro maroa, nendo siakwa narata Makioria wawa irimuka ya gukurira kiumbu Eude matisaga kinyoketie na iriro leakwa leangoro leumare iguagogwo Turendi na tuototoire tonyendaga tuokaniende twiraga ni sori niende na mwene Wendo wakwa mariro mariro ona ngweka na thiko nikeirerio nginowe Wendo wakwa mariro Mariro, ona gweka na thiko ndikerirerio nginowe Wendo no wendeinaga ndari oko wenowe mburi ciakwa ninginoyo tonga wakwa Baby uri mũrathime kũrĩa kothe waniĩ ona niĩ mũciare wa wendo waku ngarathimwo Ngai banyonirie mwendo wakwa Kenya na kireke tuturanie wakwa igwa uruteite Mwendo wakwa mariro mariro kireke tuturanie wakwa igwa urune hake Mwendo wakwa mariro mariro kireke tuturanie wakwa igwa urune hake Oh yes, ucio tumwitaga Sherwa maitu rwimbo ru nigwitio tugwititio ni muthuri ugwitwo Chege wa Step atwira tunengererie egutwirite tunengererie atumia na airitu othe amaitu othe akuria kundu gugwitwo Kimende Bathi na tonĩ rwega ri arunengereria maitu othe guothe bururi-ini thambo gwanja na nuthu na ndagika 33 nĩ rwakenia nginya mũndũ ũgwĩtwo Engineer Simon Muigai wa kũrĩa Minnesota na karanjire mitambo-inĩ mũno mũno tuthikĩrĩria wega ta wega thengio mũno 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 asante sana Pastor Mashari alio kũrĩa wa Ithako na kendamuona thank you brother oh yes 22989 ndumereri yaku nĩ ĩranginyĩra na thengio mũno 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 Tito Waitito mũthee nĩ ndakuona na Njogu ũgwĩtwo wa Kiserian arajira shohi Ngai akũrathimage thank you very much asante sana Muriithi Semaguka digital wake amutwira thengio mũno mũno karibu sana tunakupata kisawasawa sana na tumesikia vizuri huyu etagwo atia atuthikiririe Mwingi North ni mie Kialo pamoja sana
mwendo Veronica arajira niruo arenda rwa na mundu witagwo Stephen Kago. Thank you very much. So hitha ka coat of many colors rwa Dolly Parton. By the way, may she rest in peace. Ni ahurukire Dolly Parton miaka 8. I think she was 80 years ni ahurukire muthenya wa umuthi. So we mwega ndirakuigwa loud and clear gigiwaru kuinega kuona ona mundu gwitwo Kamau Emiri ari kuria Kabatini Nakuru. Thank you very much. Wanaruse wanara asa Stephen Kago ndiranyita uria wandikite yo yaku. Aya mundu gwitwo Mwagida wa MC mtarajiwa ndakuona na mundu ajira kwerwo atia munene indie na kauru wa Hansen kuma kuria Kaburu rarie mitambo-ine muno Ndungushege warwa Nyambo na kekuo muno na mundu rajira atuthikiriria muno etagwo Junior Shadow. Thank you very much. Jeremia wa Eldoret thengio nawe. Njoroge wake huyo ndakuona. Dama wa Karatu ni ndamuona rajira mitambo-ine wega ta wega. Ginya mundu gwitumiri wa Kanyanjaro nake ndamuona. No ngidiratiga Kihara wa Thubukia ndakuona. Ngige wa Surai wa kuria kwa Nyakinywa ndakuona. Mora Karaja, thank you very much. Mundu gwitwo Njoroge Mugatundu salimika sana. No ngidiratiga kweli ndienda gutigirira ona Michael Ndegwa aka Waru emitambo-ine onake. Solomon Kimani wa Nyina Edition thengio muno geithania rwa Nyambo. Na mundu rajira ratuigwe kiri Nyaga Michael Njogu. Thank you very much. MK Melvin Kahanya wa kuma kuria Matara Nyeri onake ndamwona. Gucie ndarora cia o mundu ciothe niguo gucirie ni ndarora o ya mundu. Gutiri mundu itarorete yake. Gucie he mundu itaroreire ndumiriri yake kuria gwa 22989 uraingira kou ukanjira urenda atia na maundu magikorwo me sawa sawa. Lucy watwana Shushu Wendo aka Lucy N Wanjohi utumwitaga wa magana 001 emitambo-ine muno aja ndimugeithirie HSC murithi wa Kang'ara ariko ria Kirinyaga County asalimike sana. Ucio ni cia mheshimiwa gwitwo Lucy N Wanjohi. Thank you very much. Kade gwitwo Engineer Simon Muigai wa kuria Minnesota rindi araria raji araria gakima na gathamaki. Nie ni ndauga ekunjirite ndikauge no nie ni ndauga gakima na gathamaki ndarahuteka auga chonjo vio. Thank you very much. Asante sana. Kuria gwa 22989 unginyandikira ni nguigwa wega ni ngukena. Nduro wa Njogu nawe ndakuona munene Nduro wa Njogu. Thank you very much. Arajira onake mitambo-ine riu ri muthenya wa muthe ndenda twarie uhoro wa kindu gigwitwo atiriri gathavari gaku ni hari gathavari wagereire ungigakinya hari uri muthenya wa umuthe. Ni hari gathavari wagereire ungigakinya haria wakinyire kana hari uri muthenya wa umuthe. Right? No ginya hangikorwo he handu wagereire no ginya hangikorwo he kaundu kaundu gathire ogwo gagiguthomithia kaundu a lesson wathomire lesson iyo wathomire muturire-ine waku iria nginya umuthe wikaraga ukauga atiriri I learned this, nilisoma hii na hii ndio nilisoma na hii kitu ilinisaidia nikasoma hivi na hivi ndivyo kuko hivi ndivyo iko. Ndathomire kaundu gaka kumana na undu uyu na ngiuga ringi na ringi ni ndagire mbugwiro ndigeka undu uyu ndigeka ukano ndagire mbugwiro ni nini niki gia kuhapeneire niki giekikire muturire-ine waku ukiuga enyewe nimesoma enyewe I've learned
nimesoma. Sikuwa najua, nimesoma, sasa nimejua. Ndenda twaranirie nawe. Ndenda twaranirie nawe. Na tukwaranirie nawe wetikira kuhurira thimu. Namba yakwa ya thimu no iri emwe ni 0722 200 720 0722 200 720. Ungijariria unjitikire tu unjariria ro hau ri ngukiigua unjire tu so hiha niho ndagereire niho ndagereire haha uguo tajira haha ni ndagereire man hindi ndakonirwo hindi ndekire o ugiikara no Tom Kangethe ekuri Atlanta Georgia onake mitambo-ini muno muthuri murata witu muno ni atuthikagiriria kuri Atlanta Georgia is a good man na ageithike muno salimike sana tajira atiriri niki kiwagereire ati tha ici ni wikaraga uguo kauga hey tiga ndekirwo uguo ndingire hakiri githemba kiria you know the life lessons kaundu kau wagereire hau ugikwo kaundu fulani o uguo kaka happen sai wewe ukoragwo wikunyite gutu hello aya ndenda tukorwo tukiaraniria nawe na ndenda twaranirie wega wona wanjariria ni ngukena ntasikia vizuri sana ni nguigua wega na ungikinjariria uhoro ucio gukorwo wi uhoro mwega muno ngikuririkanagia witikire kuingira kuria kwa *779# ndina ngiri igiri thaa inyanya ikihanda ngunengererie ndina ngiri cigana igiri 2000 Kenyan shillings ndenda gukunengereria thaa inyanya ikiuga ni kwihanda. Agikuhoya niguo murugamĩrie riũa nĩgetha mbetoranĩrie bare mũrũrire akũhoya ndũkareke thũĩrwo nĩ riũa mwathani ma ndũkareke riũa rĩkĩiname gĩtĩkĩra kũrũgamia ndumeno mwathani ndũkareke gũtumane baba itegwatĩire matharĩkanire na thũ muthenya mugima nakuakire gutuka atacitoretie kimurugamĩria riũa aiyũkia ũhotani agĩtoria thũ ciake nginya gĩcita akũhoya ndũkareke thũĩrwo nĩ riũa mwathani ma ndũkareke riũa rĩkĩiname gĩtĩkĩra kũrũgamia ndumeno mwathani ndũkareke gũtumane baba itegwatĩire ndete kurwo nĩ inya nowe ũkĩmwarĩria akũhoya ndũkareke thũĩrwo nĩ riũa mwathani ma ndũkareke riũa rĩkĩiname gĩtĩkĩra kũrũgamia ndumeno mwathani ndũkareke gũtumane baba itegwatĩire akua thũĩrwo nĩ riũa rĩ rũgendo-inĩ arorete kũmamae njĩra ĩgĩtumana wamukorire komete beruarani kĩmũriũkĩria mwĩhoko akũrĩa thiaga akũhoya ndũkareke thũĩrwo nĩ riũa mwathani ma ndũkareke riũa rĩkĩiname gĩtĩkĩra kũrũgamia ndumeno mwathani ndũkareke gũtumane baba itegwatĩire
Ibwerio arithuaga tugakiguoyo ikaina maendeire ithuĩ tũtakinyanĩirie cioneki na maũndũ mari ithuĩ tũtanyaga tũgakĩũrwo nĩ muoroto cioneki kauna nakũhoya ndũkareke thũĩrwo nĩ riũa mwathani ma ndũkareke riũa rĩkĩiname ĩtĩkĩra kũrũgamia nyume na mwathani ndũkareke ũtumane baba itegwatĩire mbeno ya mũtũrĩre baba mĩrũgamie nĩguo tũhinge muoroto gũtanagĩtuka tũringithanĩrie mĩaka ĩrĩa tuonete ruo tũkĩgwatĩra irathimo iria wanatwĩrĩra nakũhoya ndũkareke thũĩrwo nĩ riũa mwathani ma ndũkareke riũa rĩkĩiname ĩtĩkĩra kũrũgamia nyume na mwathani ndũkareke ũtumane baba itegwatĩire nakũhoya ndũkareke thũĩrwo nĩ riũa mwathani ma ndũkareke riũa rĩkĩiname ĩtĩkĩra kũrũgamia nyume na mwathani ndũkareke ũtumane baba itegwatĩire wabateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Mũrang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Keria jano ndĩraigua mũkinyĩte hau nĩ ngũina kaba ciũrĩre thĩ ndĩraigua mũkinyĩte hau nĩ ngũina kaba ciũrĩre thĩ andũ arĩa makiugaga mũkawa kwama kiuga ndĩkĩũmbani nĩ merwo matingĩmũhota kĩnyenda ndarĩ na gĩikũmi na kiuga gĩkũmana ngũri yakwa na kiuga yekumana ngoli na leo newe kwini yakwa maina tudrus na oledia shuma agirima mora yakaire tu waigire oikere tuma esiana na shikana tea ni joy na mutire doni ni joy na nenda menyire ni joy na mutire doni ni joy na nenda menyire la kama tamwandeire mbia kayusho wakotare yanga tigana na sio manesia kwa kara kara ndio wikyo na wega jiguaga wike kara kara ndio wikyo na wega jiguaga wike Andro was Flex Communication Ideia merene wakoyo imedudu makiuga tarora ni magia kanaga gatatu na daria dikomora seria toginya nienya nirire ndatwari idonangekira toginya nienya nirire ndatwari idonangekira rakama kamwandeire mbia kayusho akwatare agatigana nacio manecia kwa liroiga idomanecia kwa dara dara ndio wikyo na wega juaga wike dara dara ndio wikyo na wega juaga wike Johnny
kabaciũrĩre thĩ ndĩraigua mũkinyĩte wau nĩ ngũina kabaciũrĩre thĩ andũ arĩa maunjugaga mũkawa kwama kiuga ndĩkĩũmbani nĩ merwo matingĩmũhota kĩnyenda ndarĩ na ngĩikũmi na kiuga nĩkũmana ngũri na rĩu nĩwe kwini yakwa na kiuga nĩkũmana ngũri na rĩu nĩwe kwini yakwa Rĩu sasa no mũraigua tigana nacio nĩ ciakwa nĩtwĩkire kwini yakwa na niendete nduma yake mũmenye nĩmenyaga na niendete nduma yake mũmenye nĩmenyaga irogo wa mũthaka kĩrĩ mamboga oga katwai ndũmere nĩmenyaga Oh yes, sisi tumwetaga mũndũ gwĩtwo kamwana wa Jane rwĩmbo rwega mũno. Nĩ njũĩ ona mũngĩtũra mũnjukaga niĩ nĩ njũĩ na wajua. Oh yes, very nice. Rwĩmbo rwega mũno. Gũkũ nĩ kwa Inooro, nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Thank you very much. Warathiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. We ũratũigua wĩ harĩa hothe ũrĩ, wewe ni muti ya nguvu. Wĩ mũndũ wa power we. Wewe ni muti ya power kabisa. Thank you very much. 22989. We mũndũ wa bata mũno. Asante sana. Kũrĩa gwa 22989. Ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ. Hey. Very nice. Tarekei twambe tũkie atĩrĩrĩ. Rekei twambe tũnengerane mbeca ciĩ haha. Ndigĩtie ndagĩka ta 10 nĩgetha ngorwo ngĩnengereria mũndũ ona nĩ inyanya. Nĩ ndagĩka 8 ndenda gũkorwo ngĩnengereria mũndũ ũmwe ciringi 2000 Kenyan shillings. Ndenda ngũnengereria mbeca ici tondũ we nĩ njũĩ ũrĩ mũbataru ciringi 2000 ndenda ngũnengereria oro rĩu 2000 Kenyan shillings na ndenda ngũnengereria kũrĩa gwa star 779 hash. Ndenda ngũnengereria mbeca ici star 779 hash. Ndakenda ngũnengereria mbeca ici oro rĩu. Kiuga nĩ kwĩhanda thaa 8. Niĩ ndĩrenda ngũnengererie mbeca ici. Ndĩrenda mbeca ici thiga gũteithie. Ĩto nĩ njũĩ wĩna tũmaũndũ tũnini wĩna tuo harĩa ũguo. You know? Ndageria kũ imagine ndamenya wĩna tũmaũndũ tũtiganĩte wĩna tuo. Wĩna tũmaũndũ 1 2 3 hapa kule. So, ndĩrenda mbeca ici ũcioe. Niĩ ona ingĩtigarwo haha nacio ndingĩhota gũcioya. Mawatho na mĩtaratara nĩ cinjĩkĩte atĩa? Cinjagĩte. Ndenda ngwĩre. Nĩ ũhihinyire star 779 hash. Nĩ ũhihinyĩte star 779 hash. Ũgacagũra cheza box. Ũgacagũra pini yaku. Na ũgakorwo nĩ wekĩra pini yaku. Nĩ wekĩra? Aya. Sawa. Waikorwo nĩ wĩkĩte ũguo rĩ. Ndweke ngũhe ndagĩka icio 6. Ngorwo ngĩkũnengereria ciringi 2000 star 779 hash. Buena, agena jera nyomo hota
na njĩra nyũmũ hote kũringa arutha njuga kwame Jesu Kristo mutithĩtie makũmbĩ marũgame ingĩteng'era rĩngĩ niĩ nĩmenyete karũtha njude nako no hutie maĩ ũkũrũgamia maĩ mwena na mwena hagĩe na njĩra nyũmũ hote kũringa ũkũrũgamia maĩ mwena na mwena hagĩe na njĩra nyũmũ hote kũringa ũkũrũgamia maĩ mwena na mwena hagĩe na njĩra nyũmũ hote kũringa Osho tumwetaga Lucy N Wanjohi na nĩ mweci mutarajiwa wa kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo wa Magana Ward. Yes, rĩu rwĩmbo rũgĩtiriha ndenda rĩu twambe tũcarie mũhotani. Wacha tuone kama tutapata a winner. Mimi nataka we get a winner saa hii. Wacha tuone sasa. Ndĩrahitia namba. Nĩatĩa yahitia namba maita merĩ kaĩ ngũikara atĩa? Haya, acha tutafute sasa tena. Tucarie mũndũ ũgwĩtwo Samuel Mwangi. Samuel Mwangi nĩwe ndenda tucarie. Acha tuone kama tutampata Samuel Mwangi. Nĩaingĩra gwa Samuel Mwangi rĩu reke tũmweterere. Tuone kana nĩegũkĩoya Samuel Mwangi. Acha tuone is how. Samuel Mwangi rĩ. Samuel. Oi. Ndenda mũndũ wĩtagwo Samuel Mwangi. Nĩwe ũcio? Ene. Samuel niĩ ndĩragwĩta njĩtagwo Cohi wa ithe Bethi. Gũkũ nĩ kwa Inoro. Ndĩrenda gũkũhe 2,000. Nĩ ũkũingĩrĩte gwa cheza? Yes, wĩ mwena ũrĩkũ Samuel Mwangi? Nĩ kũndũ gwĩtagwo Gatanga. Good. Rĩu rĩ? Ũgĩthiĩ na mbere na gũkorwo ũkĩingĩra kũrĩa gwa cheza. Nĩ tondũ indo nĩ nyingĩ rĩu ta ici 2,000 rĩ. Ndacikia he Samuel Mwangi. Asante sana. Thank you mũno Samuel. Ũyũ tũgeithanĩrie Gatanga wĩ mwena ũrĩkũ? Gatanga nĩ nene we. Ũrũĩte Gatanga Kĩgio. Good. Ũkĩgeithanie kũu biũ nĩguo? Thank you mũno twakena. Good. Rĩu mũthuri ũcio nĩ twamũnengereria indo ciake enacio. Mũthuri ũcio nĩ twamũnengereria indo ciake neki enacio. Wega. Rĩu maũndũ macio nĩ mega. Rĩu kĩrĩa niĩ ndĩrenda rĩ, ndĩrenda twarie. Yes, ndĩrenda tufunguane roho tufunguriane saa hii. Ndĩrenda twarie ũnjĩre atĩrĩrĩ, he kaũndũ wekire mũtũrĩre-inĩ waku karĩa gatũmire ũgĩe mũtwe, karĩa gatũmire in one way or the other ũgĩe hakiri. Hello Inoro. Hello. Yes, wĩ mwega? Mwega biũ. Ona niĩ ndĩ mwega ndamaĩ.
Asa nĩ Mĩrĩ kuma Kanyanjara. Mĩrĩ wa Kanyanjara. Kwerwo atĩa Mĩrĩ? Haiya, nĩkĩ mũraria ũndũ ũmwe na Ndama Kaũndũ? Tũraria ũndũ ũmwe. Ndaigua tarĩ mũndũ gwĩtwo Ndama biũ, tiga itanaigua ceng'i iria ciake rĩ. Ngũĩ nĩwe. Asa nĩ niĩ. Rĩu Mĩrĩ wa Kanyanjara rĩ. Ta njĩra nĩkĩ kĩu wekire mũtũrĩre-inĩ? Rĩu rĩ. Niĩ ndekire ũguo ĩ. Ciaria kwa mathama gũkũ na iteithire. Rĩu tũtiagĩtigwo rĩu tũrĩ aingĩ gũkũ. Na mahinda rĩu marĩa twatigirwo rĩ. Kwĩra maũndũ marĩa ndonire. Ndonire maũndũ manene. Gwathire atĩa? Tũtiagĩtigĩrwo nginya indo. Ya ng'ombe. Ng'ombe ĩno rĩ. Nĩ ya mũingĩ. Mũratwĩra. Gwakoragwo na mũthenya ũmwe wĩkamirwo ta maita 10. Ngai. Na ndũramenya mũkami nũ. Ta imagine maĩcita wĩho mũhiku rĩ. Akoraga gũtarĩ mũndũ. Agakama agakua iria. Rĩmwe agĩkorerwo mũtumia wa my brother. Akĩmwĩra nama kuoguo nĩwe ũkaga nginya onawe ũgakama. Acokirie atĩrĩrĩ. Haha hatirĩ kĩndũ kĩanyue. Ĩno nĩ itũ. Rĩu rĩ. Rĩu rĩrĩa ndokire niĩ nderwo ũguo rĩ. Hĩndĩ ndokire nderwo ũguo rĩ. Na ndĩrona nĩ kũgĩa nginya haro rĩ. Niĩ ndathire ngĩra aciari. Ngĩra aciari no gũka mokire. Tũkĩgayanĩrio mũgũnda. Tũrĩ mũndũ ndakanaingĩre handũ hene mũndũ ũrĩa ũtekũigua ndekũrĩma athiĩ. Mũndũ ndakanarĩe kĩndũ kĩene. Rĩu rĩ. Ũndũ ũrĩa wandutire. Ngĩmena indo citũ. Indo cia mũingĩ. Nginya ũmũthĩ ũyũ. Ngeragia na moko makwa. Ngamba nĩ ngũkũ ndĩnayo ngamenya ĩno nĩ yakwa. Indo wĩyetheire na moko maku. Twana tau no okire ngĩgĩa ng'ombe onjoirie ndagĩire nacio. Mĩtiga haha hatirĩ mũndũ ũngĩ akĩmĩhutirie. Nĩguo. Akiri yaku. Ũndũ ũcio nĩ wandutire ũndũ mũnene mũno. Kĩndũ gitũ ona ũmũthĩ ũyũ. Niĩ nginya kĩndũ kĩa joint nginya ũmũthĩ ũyũ ndingĩkĩenda. Nama ndingĩkĩenda. Ndarakarire. Ona mũndũ ũyũ matimenyaga ũrĩa gwathire. Na niĩ ndehithire ngĩthiĩ nginya na ibata gũthiĩ kuga. Yuga rĩu gũkũ nĩ gũthũkire. Ũrĩma mũndũ ndarendaga atĩ wahanda harĩa nginya waru wahanda ũgakora nĩ cienjeirwo na ũngĩ ndarenda nginya kũrĩma. Mahinda mega. Thengio. Aya. We nĩ kĩĩ kĩu werutire? Mũndũ gwĩtwo Mĩrĩ wa Kanyanjara nĩ erutire kaũndũ kega. Atĩ indo cia mũingĩ itirĩ ndokeirwo nũ. Indo cia mũingĩ yani ti indo njega. Hello Inoro. Halo Nyara FM. Kwerwo atĩa mũthuri wĩ mwega? Biũ. Ona niĩ ngĩrĩ mwega biũ. Ona wae na mũndũ wĩtwo Kariuki kuma mwena wa Mathia Itinei. Karibu sana Kariuki. Mungu agĩtaga Gĩaga Kariuki Mathenge. Kuma mwena wa Itinei. Rĩu Kariuki Mathenge rĩ. Nĩkĩ werutire? Nĩkĩ wagereire mũtũrĩre-inĩ ũgĩkinya handũ ũkĩruta ũkiuga rĩu nĩ wohĩga? Thutha harĩa nderutire ngĩruta ndohĩga ndarĩ na mĩaka 24. Na ndĩ mwanake mũnini. Ũndũ ũrĩa thomete nĩ ta mũciari matiganĩte na baba. Tondũ kau nĩ kandutĩte kaũndũ karitũ mũno. Naguo kandutĩte atĩ ũrĩa niĩ ndĩkĩtie kũmenya. Kaba gũkorwo atĩ wĩna mũndũ ũreta baba. Kaba gũkorwo wĩna mũndũ ũreta baba. Kaba gũkorwo wĩna mũndũ ũreta baba. Mwana wakĩhĩ no ithe. Mwana wa mũirĩtu nĩ wa nyina. Wa nyina. Rũko karĩa thomete nako na karĩa menyete nĩ
nä gå korwo atä kä ririkana nä korwo aciari aku nä matiganire tene yakamä thiru andå matä maithe mao na andå matä a mamawe to kä rathimo kumana na må ciä å ndå å cio nä guo ndä kä tie gå thoma niä ndä ta mwanake må nini ta tha ici ndäcitorohaga ndä thikä rä kä igue heta maå ndå he kiugo aria kä ngenia må no rä u nä å ndå rä ingäenda kuga gä tä rä tigwo mbeca na kauna gatune tomaga na må ciä thengio må no akäria ciugo cia bata må no na må ikarä må tä gä tina nä we å ä thamba ä rä aga kä nä å thamba ä rä aga thengio må thuri korwo na thayå thayå nawe må thuri asante good må thuri å cio aria wega må no må no atä kä ndå kä rä a erutä te nä atä nä kaba må ciä å ngä korwo wä na baba mwana wä na ithe kä hä kä na ithe gä tigana å rä a å tarä very wise ones hello Inoro hello Halo. Jambo jambo. Tå raria nao må thuri atä tå raria nao ndirakå igua hello atä å rauga atä a ndångå cege wa Rwanyambo ndångå cege nä kaå ndå karä kå kau å thomete må tå rä re-inä ndångå cege ta maka nä å ratinä ka nä å ratinä ka thimå yaku he kaå ndå ä rarengarengeka tå tirakå igua wega no å rarengeka tageria gå tå hå rä ra rä ngä to ndingä må igua na niä å ngä igua ndingä kå igua rä then ona må thikä rä ria ndarakå igua na njä ra ä rä a njega reke tå hope nä egå kä hå ra na ingä re wega we nä kaå ndå karä kå kau å thomete må tå rä re å gå thomithä tie hello Isabeli kå herwo atä a wa kamano akamano na thayå ona ithuä twagä kena ngagikena må no nä gå kä igua rä u tå renda rä rä å wa å rä a må ndå erutä te kaå ndå kamwe tu nä njå nä maingä må no må no wä namo kaå ndå wagereire kä å ndå rä u å gä coka å kiuga nä maingä tå kä aria ma ta tå he kamwe niä kamwe karä a nderutire nako nderutire å horo wa gå korwo må ndå ena thä na thä na nä må ru na nä kä o gä kå kiuga thä na nä må ru gå kä ra ngui nä ä ragwo waca ä gathiä no thä na ndwä thiä må thenya mwe wa må thenya niä ndiarä itangi rä a maä nä kwanä rä ria tå mabuba ndå tå gå coka tå thire maä na ihenya rä u å rä a wakä rä na itangi må ciä rä na gå tigera ciana tå tikanacehe maä hake rä mwe ngä thiä gå gä taha wende gå kwä ra no niä kwä ra ciana ä thiä gå taha mwana å kire atä njä ra mami araugire må tigacoke gå taha maä haha niä ndiatahire rä ngä rä ona kurä te we ndå å rathiä å rå no ndå kä rä na itangi må thenya mwe wa må thenya må tumia nä akå nyona ngä thiä rå akä njä ra ndå kä otahe maä haha ngä mwä ra ndagä ka ĩngĩ no ti rä u niä kuma hä ndä ä yo ndoikire kä ndå itarä kä ndå kĩene ndikenda kaba kå hå thä ra hinya waku hinya rä rä a å kagä a kä ndå gä aku tondå nä å gacinä kwa kiugo nä må ndå wage nginya wa gå cokia nä å raimajini mwana agä kwä ra ti gå gå kwä ra nä mwana å rakwä ra mami arogire må tigacoka gå taha maä haha ithe ndå gå conoka må no na å menye mwana araria å rä a arerirwo ndangä kå henia mwana atangä gä kå henia rä u maå ndå makä rä oro maingä marä a må ndå athiaga wä rutä te tondå oro mwana nä egå kwä ra atä wathiä kwa waheo irio engaä ka atä agakå rora å koria nä kä å ndorithie å guo
Ndeithia mami oiga atĩ ũrĩaga ta ngũrwe, ngwenda kuona ngũrwe ũrĩa ĩrĩaga. Ũkamenya rĩu kuica wewe. Rĩu ũkamenya icio na no ũrĩe rĩngĩ githĩ to ũkĩrĩ ũcitikĩ oro hau. Ona ndũngĩenda. Rĩu koguo maũndũ makĩrĩ oro maingĩ na nĩ wega cohi nĩgetha andũ makamenyaga maũndũ. Rĩu amenya ũndũ handũ ha mũndũ gũgĩkira ũgakĩmenyaga na mũini wa rũmba gĩkĩina akiuga nĩ ndĩkĩtie kũmenya thũ cia mũndũ nĩ nyingĩ kũrĩ arata. Nĩguo nĩma. Asante ndake na cohi wa Elizabeth. Nĩtũkwagia ndagĩka ĩyo ĩngĩ. Asante Wakamana. Thank you. Thank you. Good. We nĩkĩ ũgereire ũgathoma o karesoni oro kamwe tondu muturire ũyũ nĩ full of lessons. Tuikaraga tugithomaga new lessons. Tuikaraga tugithomaga nĩkĩ kĩu wĩbundithĩtie, nĩkĩ kĩu ũthomete over the time kuringana na kaũndũ wagereire, kĩũndũ wekirwo, nĩkĩ ũthomete o kamwe tu. Hello. Jambo. Jambo mingi shohi. Ngakena muno. Turaria nao ucio etagwo Maina. Karibu sana. Kuma Nyandarua. Karibu sana Maina. Egio. Nĩ kaũndũ karĩkũ kau Maina ũthomete? Sorry. Ngũhe ũhoro. Ũhoro mũthuri. Hĩndĩ ĩmwe tene rĩ. Handũ ndandĩkĩtwo ndatemaga mĩtĩ na power saw. Power saw ĩyo nĩ ndainũkaga nayo Jumamothi. Ngĩkora mũthuri ũmwe warĩ mũrata wa baba mokĩte na mũrata wake. Akĩmwĩra arutaga wĩra kũrĩa Nzoia Sugar Company. Kwa cukari. Kwa cukari. Na akĩmwĩra ena vacancy 5 ahetwo. Na kono akoe na mũndũ ũmwe no amwandĩkithie kũu. Mũthenya akĩmũria kana nĩ arĩ kana ndarĩ. Saturday twaumagĩra thaa 7. Ngĩmakorera hamwe rĩu na mũthee na kamacini. Ũrĩa ĩkĩmwona nĩ mwanake wakwa. Tũgĩgĩteretanga ngĩkĩigua nĩnguona wĩra. Rĩu andũ twautaga nao rĩ. Kĩmeni mũkuru wa thĩna nĩ ndari. Nĩ ndaringa mũkuru wa thĩna andũ a Ngai. Ndaringa mũkuru wa thĩna rĩu ũhoro wa mĩtĩ na inyuĩ gũtindĩka mĩtĩ niĩ tweheranĩrĩra. Nĩ ndacomoka irima. Ndauma irima niĩ. Na mũndũ ũyũ rĩ arĩ mũhonoki mũno. Ũhoro wa Ngai nĩ arĩ naguo mũingĩ mũno. Arĩ mwĩtĩkia woma. Nĩ arĩ mwĩtĩkia biũ. Rĩu before mweri ũgĩthire nĩ okire ta maita 2 kana 3. Akinya hĩndĩ ĩkĩnja rĩu to nĩ arenda gũka nĩgetha oya details ciakwa. Nĩgetha ikorwo cingĩrĩte kũrĩa. Mweri ũgĩthira rĩu maũndũ makwa mothe nginya akaunti nĩ hingũre. Kwarĩ mweri 28 nĩ ndirikanaga. Akĩnja tondũ mweri watigio thikũ 2 atĩ bata ona wangĩ gũtige. Reke tũthiĩ. Mũthenya ũcio tũgĩkĩraga nake gũkũ mũciĩ. Mũkũrũ agĩkĩmũthĩnjĩra mũgeni warĩ hau gĩcogo kĩarĩ ho. Tũgĩkĩnyua gathubu mũira ndũgũkĩroka gũkiumagara. Tondũ thabarĩ no nene. Joi. Maumagara rĩ. Mũthuri akĩnjĩra rĩu rĩ na no andũ tinaririkana kũgũrĩra mũkũrũ gacukari na no ĩgwo kũrĩa gũtambũrũkaga nĩ kũrathimagwo no tondũ twathi no tũrĩgĩcoka no tũrĩkĩgũ no twĩgũra. Tũgĩgĩthiĩ akĩheaga ũhoro akĩnjĩra ũrĩa mena get together ĩgathiĩ o Thubukia. Na nĩ arerwo atũme mbere rĩu no agathimwo aragĩthiĩ akĩhũraga. Tondũ twakinya handũ hetagwo Bahati rĩ. Akĩhũra thimũ agĩkĩũria kamũkawa kana nĩ koranjĩra tũgĩtonya ho. Bahati rĩu Naikuru. Bahati Naikuru. Rĩu mwauma kũ? Nyandarua. Mwauma Nyandarua mwagerera ĩrĩa ya Laneti. Ithuĩ twĩ haha boundary ya Rift Valley na Central. Ũguo ithuĩ tũcokaga hana kũharũrũka tũkaumĩra by the way harĩa ndĩ kuma gũthiĩ Bahati nĩ 8 kilometers. Mũgeragĩra ĩrĩa ya Forest. Ya Forest. Ndamĩona. Rĩu rĩ
Agĩkĩandĩka tũmarũa na tuonerwo aikie kĩndũ hau. Na akĩrĩo harĩa gũtiga. Rĩu harĩa ndigire nja-rĩ, akĩnjĩra ũgĩikarire nja ndũkĩnyuaga gacai haha. Ngĩingĩra ngĩnyua gacai. Akĩnjĩra reke njethe cĩnji harĩa njũke. Athiĩ agĩũka akĩnjĩra ngarũkwo andũ matiĩtĩkaga kũheana cĩnji. Anga mũndũ handũ atarakĩmenyeka. Akĩnjĩra rĩu-rĩ, wĩna kĩndũ ithuĩ tũthiĩ tũgĩkĩbunjanagĩra ngari-inĩ. Kĩmũnengera tũnyamũ tũrĩa ndakĩrĩ natuo. Akĩnjĩra rĩu kanyamũ gaka kabaca gakekĩraga ngamu nĩ yathũkete kana twĩ mũkawa-inĩ the ngamu. Agĩthiĩ gwetha ngamu. Nicio hindeteire mũndũ wakwa nginya hwaĩ-inĩ. Aya, na hĩndĩ ĩyo muma thaa cigana? Kuma rũcinĩ rwa thaa 2. Ndĩrarigũka nĩ kũinũka ngũinũka. Na andũ akwa nĩndĩmerie nĩ nyumire irima. Andũ aku ndĩrarigwo njohi ngũthiĩ kũmambĩrĩria. Ngĩciria auga ona ndigũcoka na gũkũ. Ngĩikũrũka handũ hetagwo Mũchanganyiko kwa Mike Kazi. Ndahona Mũchanganyiko. Ngĩmũhe thĩitha wakwa. Akĩnjĩra hĩ ona ndũkamake gwĩkaĩra tũkũrutaruta gũkũ-ĩ. Ihinda inini. Ndaikara thikũ 2-3 ngĩgĩcoka o ndĩhiranĩtie ngĩkĩra mũkũrũ tũtiagĩthire. Na tũnyamũ tũrĩa twakwa tuothe ndarĩ natuo-rĩ. Niĩ nĩ ndaneire mũthuri ũrĩa na nĩ orire. Ndaneire mũthuri-ĩ. Na gacai karĩa ndanyuĩte-rĩ. Ndatigirwo ngĩthambia indo. Ngai, tondũ ndakĩmũneire kamũhuko gakwa ũrĩa kahana tondũ rĩu ndeciraga kũmũnengera. Akĩnjĩra ciaku tondũ nĩcio nyingĩ-rĩ tondũ ndamũnete ciringi 950. Tondũ akĩendaga rũci rĩu ndagĩciria 950 ndamũnengera akũnengera 1000 ngĩkorwo ndĩ na 50 yake. Rĩu twakinya kwa Mike Kazi-rĩ, tũtanathiĩ ihinda inene-rĩ, agĩkorwo mũnabii ũngĩ ũraria ũhoro wa Ngai. Aitwa nĩ atuoneire wĩra kũrĩa KCC. Nyahururu. Naikuru. Njohi mũthenya twetwo tũtũngane kũu na nĩtwarutĩte mbeca mũruta 2,500-rĩ. Tweciragia tũrĩ andũ o arĩa twakĩoetwo kũu tũrĩ andũ 5. Twatũngania makĩria ma andũ 500. Ngai, tũgĩthiĩ kwa KCC tũgĩtuĩka gũtirĩ kĩndũ ta kĩu kĩũĩkaine. Tũgĩcoka harĩa twaigĩte rangi harĩa half NT-rĩ. Tuoe kana nĩagĩkinyĩte-rĩ. Rĩu ona nĩ hĩndĩ aingĩra gakari hana mũhiki. Niĩ cohi kuma hĩndĩ ĩyo. Ingĩkũnengera ciringi yakwa tũtarĩ wabici-inĩ. Ndũngĩtĩkia mũndũ ona ha. Ingĩgwĩtĩkia. Tondũ ona ndarũmwo nĩ nyoka igĩrĩ rita rĩmwe. Na njĩra o ĩmwe kwanja. Na njĩra o ĩmwe. Na rĩu ũyũ wa kerĩ nĩgetha rĩu nyone tũbeca-rĩ. Ndacoka mũciĩ ndendia tũgũkũ ndarĩ natuo. Rĩu ngĩenda ndathirĩra ha. Nĩwathirĩra rĩu hau. Rĩu nĩ karũgendo gĩtũnganĩte wega kũrĩa. Wiguaga mũndũ agĩkwĩra ũhoro wake ũkarora na kũngĩ. Waga ciringi-rĩ. Rĩu wakorwo nĩ ũkwendaga ciringi wambe ũndware harĩa ũrenda thiĩ. Dute thikũ cigana ona rĩu ngĩkũnengere. Rĩu nĩguo gũkĩhana. Thengiũ mũno mũno na pole sana. Thengiũ mũno na ĩreke nyatha ingĩre nake acangĩre ndereti. Nĩ ndaigua yaku nĩ mwaki mũnene. Thengiũ mũno. Thengiũ. Good. Ũcio mũthuri nĩ ahũrĩtwo character development njega nginya ũkamũiguĩra tha. We ũcio meni nĩ kũtharario wega. Hello Inoro. Hello. Kwerwo atĩa mũnene? Agũkina ũruĩ. Ona niĩ ndĩ mwega njĩtagwo cũ. Ona thimũ ndĩndahũre kaingĩra kwa Inoro kweli. Yakĩingĩra. We tũraria naũ? Tũraria na rĩrĩ. Reke horahorie redio tũtiraiguithania. Kahorie biũ. Amĩhoria. Nĩyahora.
ndaiga wega tukiaraniria nawe tondu riri hindi ndahũra thimũ ĩkaingĩra kwa Inoro no nĩ aingĩra na ndathikĩrĩria rĩrĩ andũ othe mararia na thimũ hau. Thengiũ mũno. We wĩtagwo atĩa? Niĩ njĩtagwo rĩrĩ tagwo Kamau. Kamau wako Kamau? Na gũkũ Ndũndũri. Okay. Rĩu Kamau nĩ kaũndũ karĩkũ kau wekirwo nĩ mũndũ kana kĩũndũ gĩgĩkũhapenĩra ũkĩgĩa na gĩthomo ũtarĩ wagĩa? Maũndũ maingĩ ndaneyonera cohi witũ. Ndĩrenda o kamwe tu, ndienda maingĩ, kamwe tu. Maingĩ. Ĩtaheo kamwe. Kamwe rĩ nĩ ũrata wĩra-inĩ. Ũrata wa aina gani? Ũrata wĩra-inĩ, yani ũgaikana na mũndũ wĩra-inĩ atĩ nĩ mũrata. Tondũ hau nĩho niĩ wĩra wakwa ndabutĩirwo. Tondũ mũrata ũyũ rĩ arĩ Wocimani kana ndakĩmũikarĩria wĩra-inĩ nginya mathaa marĩa arĩũka. Rĩu agagĩũka na mũhiki kana mũndũ mũkatĩ ũrĩa ndĩmwĩta. Moka rĩ rĩu ũrĩa magĩkaga rĩ niĩ nĩ ngĩkĩũĩ. Rĩu ngĩkora mũtumia ũyũ rĩ nĩ Naikuru. Ngĩkora nĩagĩire ihu. Ihu. Rĩu rĩrĩa ũyũ mũrata wakwa ũyũ Mũwocimani rĩ basi rĩu ũkauguo toka ũguo nĩguo tũiguithanie. Rĩu rĩ oka rĩ agĩgĩũka rĩ gũkĩarĩrĩre tondũ ũyũ Mũwocimani nĩakĩehereire rĩu. Nĩehereire rĩu rĩrĩa onire nĩ kũhana ũguo. Rĩu mathiĩ meka ũrĩa meka mũhiki ũyũ agĩa nda. One ũguo. Good. Rĩu we ũgũcoka wĩingĩrĩre ha? Rĩu niĩ ndaingĩrĩra rĩrĩ tondũ rĩu mũtumia ũyũ nĩ mũtumia oka kwĩyaria kana kuga ũrĩa kũrĩ. Rĩu niĩ nĩ ndetirwo ũtuĩke mũira. Ndetwo rĩ nĩ obici rĩrĩa ndaingĩrire obici rĩ ngĩmũkora nĩwe ngĩkĩũria ũrĩa ndakĩũririo. Tondũ nĩ rũgano rũraihu ndĩnaninie nĩguo arĩa angĩ marie rĩ ngĩrwo rĩu niĩ rĩ ngĩũrio kana nĩ njũĩ ũyũ. Rĩu ũrorio kana nĩ ũĩ mũirĩtu ũyũ? Ona ti mũirĩtu, mũtumia. Iga niĩ nĩ ndĩmũĩ tondũ nĩendagĩria indo haha bara-inĩ ũguo. Nĩ arutaga wĩra koguo nĩ ndĩmũĩ. Kuma hau rĩ ĩro reke tũtigane na ndeto icio ĩ ũcio akoragwo e Prince. Tũtigane na ũhoro ũcio kuma hau cohi tondũ nĩ rũgano rũraihu rĩu nĩ ndĩrarengarenga tondũ he mũndũ ũngĩ nake ũrenda gũkĩaria nĩ ũndũ wa mathaa. Rĩu we wabutĩirwo hau? Mandabutĩirwo hau. Gũkorwo nĩ ũmũĩ? Gũkorwo atĩrĩrĩ atĩ nĩ ndorio na ndirauga ma atĩ makomaga kũu. We rĩu wagitagĩra mũrata guo? One ũguo. Na mũrata guo nĩ abutirwo we? Ithuĩ twerirwo tũkanyange nja. Rĩu niĩ nderĩirwo atĩrĩrĩ atĩ ndaga kwaria ma kuga atĩ nĩ njũĩ ũrĩa andũ maretaga. Pole sana. Rĩu hau werutire always ũngĩheo kanya kangĩ ta kau no arie ma? Karĩkũ? Rĩu tuge kũringana na ũhoro ũcio wothe rĩ
he kaundu karia werutire kaundu karia werutire lesson iria nene muno wathomire uhoro-ini ucio ni iriku ni riri ni kwaria ma koguo ungiheo kanya ta kangi wikore handu ta hau ungiaria ma ta Inoro iyo ni uguo ingiaria ma ta Inoro thank you muno niguo ndugigeithanie ndunduri muno muthuri ndakena nigugeithania asante sawa good we ni karesoni kariku kau we werutire no nginya ugiko wina karesoni very important karesoni karia wikaraga uguo nawe ukauga gaka nie ni ndathomire na riako hello Inoro kwerwo atia muthuri wi mwega muthuri ni mwega ni ahorie radio yake horia radio yake yaku niguo tuiguane niake mihoria baba wi turaria nao muraria na muthuri witagwo Giceha karibu sana muthuri wa kuria mbona ugwita ikindu wi Giceha karibu sana riu we ni kaundu kariku kau uthomete kuringana na ugethomera na riaku turenda o kamwe tu kuhe mundu giikaro giaku Ngai Giceha ni agithambirio ro wega Giceha witu ri Giceha mwana wene Giceha wathambirio ro biu hello Inoro hello 0722 200 720 0722 200 720 hello Inoro Hello. Kwerwo atia wi mwega turaria nao ndacoka ringire ngai mwega ni akiingira no ucio turaria nake icio ni Ndung'ucege Ndung'ucege uria tutekuiguana gai alright riu ati ukugaga atia ndi kaundu karia kana tuma ngie mutwe karia gatumire ugie tombo wega hakiri ni kuria ndi thaici ni kuri thegwe wa Murang'a niki githiete na mbere ni watara njutete kirango bunda nduthiko Kamurang'a kang'ariria mutito muthuri murata tiga itheru we itheru ati waumite ku itura ri kirango ku kurwa Nyambo mucini rwa Nyambo hau a Solomon Kimani hau uguo ukoya nduthi ukauga uguthie Murang'a na nduthi kugira muhiki riu wathiite kugira muhiki alafu rekethugere gwagithire uria gwagithire nduthi yahoreire ku yahoreire mutito hathuka hau macani mau ma mundu gwitwo Kenyatta hau mutito ucio ugithie riu mwena wa Naikuru barabara ino ya mutito kuma Thika itagwo Thika na Kuru Highway riu akena mutito wi hau uno yake horeire bwira muhiki era mwana wa biari ire no twira basic ni rata mutindeka toro utuko na barabara iyo ndiragwo ni ri njogu ndire sio ndo icio ate ni urora muthuri Ngai muthuri kau karogano kangi ko gega thaka muno imagine no Ngai woi mwathani woi athuri ndioi ni atia hello Inoro we mwega 0722 200 720 0722 200 720
twaranirie nä kaå ndå karä kå kau wacemanirie nako gagätå menye å kä gä a må twe. Hello. Hello. Yes. Halo Inoro. Kwerwo atä wä mwega? Rĩu njĩtagwo Kamau. Kamau karibu sana. Wĩkũ Kamau itũ? Kamau ndĩ Kĩarũiyo Sinai. Aha. Ndĩ mũtungatĩri wa Fungo. Niĩ nĩ ndacona nĩ nderetio. Toka rĩngĩ Kamau ũnjĩre nĩ atĩa gwathire tondũ nĩ njũĩ o nawe wĩna kaũndũ. Gwathiĩ atĩrĩrĩ. Niĩ guoka kambuni ĩmwe. Yahingũrirwo ya nyamũ ciĩho ciarĩmagwo. Na nyamũ ici ciarĩmagwo ndiũĩ kana nĩ ngũgweta kambuni ĩyo, no nĩ yahingirwo nĩ yathirire tene. Ya tũnyoni? Tiga ya tũnyoni yetagwo ya Saruti. Yarĩmagwo nyamũ ciarĩho atĩ cia gũthondeka ndawa cia kanca organically. Na mũndũ arĩhaga mũmera ũrĩa warĩ wa raithi mũno rĩ. Wetagwo Arume. Warĩhaga ngiri nĩ ũndũ ũrĩa wamakirie rĩ. Nĩ atĩ gwetirwo gĩthomo na kĩihũrĩte ahunjia. Ahunjia reke maihũre kuo. Atungatĩri maingĩ rĩu ningĩ magĩkĩambia kuga ũrĩa igarĩho mbeca nyingĩ. Niĩ reke arũme mendie indo. Makekĩra marima mariku na magetha thumu wa ngũkũ. Atuĩka nĩ thumu wa ngũkũ na ndũgekĩre bataraitha. Niĩ ngĩruga tũbenja tũtarĩ tũingĩ. Na rĩrĩa ndahandire rĩ. O itakũrĩte gũgĩko mũcemanio ũngĩ atĩ andũ makĩheo ceci tondũ arĩa mendetie mbere. Nĩgetha makĩhunjĩrĩria arĩa angĩ maingĩ. O rĩrĩa twacitwarire thoko rĩ. Andũ amwe makĩna nyingĩ niĩ ndiarĩ na nyingĩ mũno no ciathurire. Gũgĩtuĩka kambuni nĩ yahingwo. Igĩtuĩka mũndũ ũcio nĩ ahũrwo ngeta. Ndakwĩra rũgano rwitũ rwathiĩ ngiuga rĩngĩ ona ingĩkona nĩ atungatĩri meho. Ndũkenda ũhoro ta ũcio. Na nĩ tara ndaikĩtie riko tondũ ndanaigua ũhoro wa nyamũ ĩngĩ cietagwo ndeci na pyramid. Ngĩmenya arũme nĩ mathambagio. Wamenyire nginya ona atungatĩri rĩmwe nĩ mamũhĩngĩcaga. Rĩu ona ũndũ ũrĩa ndamenyire nĩ rĩ, ndaigua ndĩ ũmwe. No nĩ ndamenyire mĩkora yothe yambaga gũkĩra kanitha. Tondũ mũtungatĩri ũmwe etĩkĩra aciri kaingĩ mũno nĩ mekũinfluence na nĩ megwĩtĩkĩra. Nĩguo. Rĩu ngĩmenya rĩngĩ. Nĩetĩkĩra ndeto ĩyo nĩ ndakena mũno. Gĩtagwo Kamau wa Fungo Stero Kĩarũ. Thengiũ mũno geithania. Wega nĩ ndakena. Asante. Ewe. Githĩ ũguo nĩguo kũrĩ. Haya. 0722200720 niki wekirwo niki gĩathire na mbere ũkĩmenya anga nĩ ngũgĩa hakiri niĩ. Hello Inoro. Hello Joy. Kwerwo atĩa gĩthenya? Wega mũno. Karibu sana. Gĩthenya kuma Hiro Titi Mboro Joy witũ tũrakũnyita wega mũno. Na ngakuona mũnene. Rĩu nĩ ndĩrakĩigua kĩrĩa gĩtũmĩte mũndũ akĩgĩe bongo. Na eke tuge arũme mageragĩra kũingĩ Joy witũ. Niĩ kĩrĩa ingĩenda kuga rĩ. Ũguo ĩkiuma thĩ ũmbũke rĩ. Yatigĩte thĩ gwĩ kwega mũno. He njamba yarĩ ndata yakwa mũno. Na nĩ twanyuaga njohi nayo mũno cohi hĩndĩ ĩyo. Twanyuaga nginya ũgakua ngũkũ njogoo. Ũgathiĩ njogoo ũgatwara mũng'arĩ-inĩ. Njogoo ĩgathĩnjwo cohi witũ na nĩ ũmĩtwarire na wendia. Ĩkarĩo wĩroreire na ndũrũme ona ithaga. Rĩu twatuĩkĩte a kwendagia ngũkũ. Ũkanyita ngũkũ ũgatiga ciana ciaku itarĩ kĩndũ. Ũgathiĩ ũgathiĩ ũkamĩnyuĩra kũu ĩkarĩo wĩroreire na ndũrũme. No mũthenya ũmwe niĩ nĩ hagĩkinyire handũ ũkĩona ndigane na njohi. Njamba ĩrĩa yakĩrĩ ndata yakwa rĩ. Nĩ aumagarire ĩgĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Rĩmuru. No njamba ĩyo ĩkengwĩre tondũ ndĩagĩtigire njohi. Ndamĩonire ngĩmĩiguĩra tha tondũ nĩ njĩrĩga gũcera na kũu. Na nĩkĩo kwĩragwo Ngai akũhonokia rĩ. Ũkauga nĩ akũhonokia na ũkeherera maũndũ macio. Njamba ĩyo na yarĩ mbeca.
Zai digo koiza nona kigoti johi githiraga nyororo uguo igagitambia na rurigirwa rwabura na uguo gikarika nginya rugongo ngirora kiona nginya na guku thiini gwa kwihumba ri gutikaire yanyuire nginya kiaga riu na guku thiini ni irinda ikiraga riu ngira Ngai atiri ko Ngai ni amihonokie ri ni wega riu nie ni njokagia ngatho we ni wehotire gwikura uhoro-ini ucio ni undu Ngai ni ahonokirie na riu ona ingĩigua nĩ ngũrĩa ngũkũ nyitaga tũkarĩa na ciana ciakwa wega ũguo njĩre andũ arĩa me mĩhandaratĩ-inĩ ya kũnyua njohi rĩ Ngai amateithie maume mĩhandaratĩ-inĩ nĩguo nĩma gĩa na mahinda mega njohi witũ twĩ hamwe nginya rũcinĩ thengiũ mũno mũno mũndũ ũgwĩtwo Gĩthenya ũcio nĩ Gĩthenya haya 0722 200 720 jariria jigu hello kwerwo atia ndi mwega biũ tukirega kwarĩria baba no ucio tũraria nake tũraria na mũndũ wĩtagwo Tuta kuma Keninyi rĩ yuko yora ikido ukirita ikuhete ukabere tikana ukiririkana tagacokere ndagĩka ĩmwe gwago story kangi ndũngĩa tu haya ũkarĩa ũkwenda gũtwĩra nĩ kega kakirika okojonia ameta gito barabara ri indo ibwo twagĩrĩire kũgũra nĩkĩ ta thimũ kirio guo kĩgũra thimũ na tiaroreirwo ngetherio gĩkĩngĩ thimũ sekendia ndikinya bochie gwĩkĩra gwaki-inĩ rĩ kumbe yarĩ mboroko gũtwarĩra bundi yarĩ tũindo tũmwe Ngai rĩu wekire atĩa gĩkata twĩndũ gĩcoketi gũkĩigani arabu ũndũ ũngĩ naguo nĩ rĩrĩ ũngĩgacemania na mũndũ wĩra coia kũria wĩra ndũkamũtwara andũ na ndũmũĩ atĩ ũngĩgacemania na mũndũ ndĩrakũria wĩra na ndũmũĩ ũcio tirarake mwĩre atĩrĩrĩ atiũĩria andũ arĩ wĩra gũkwandĩka atiĩ kana kũrĩ mũndũ ũrandĩka na ndamũtwarire handũ agĩthiĩ akĩiya nĩndindagũrirwo tondũ wĩtũ ndarĩ mũhonoku nĩ brother yakwa na my mother manjarĩrĩire makiuga atĩ tirana ũyũ nĩ mũhonoku ndaro tondũ mũndũ ũcio njĩrarĩ akũngũĩrĩra kinya borithi tondũ mwanake athire akĩiya thimũ na akĩiya mbeca na akiumbĩria na ndiũĩ kwao rĩkũ tondũ athire kwanja ndarutire wĩira wa bayanji arĩ mũndũ ũcio ũkĩmwĩra atĩrĩrĩ andĩka mũndũ ũyũ nĩ mũhonoku kumbe nĩ mũici hau nĩ Ngai wandeithirie na nĩ mũthuri wa bata arĩ kũndũ gwĩtagwo gĩthako rĩa cokire kũndũ akĩandĩka tondũ ndagũtũrwo nĩ kanitha hĩndĩ ndanacomaria tũmaũndũ tũingĩ mũno rekire ndĩkũhe karũgano kau kangi asante haya rĩu niĩ ndĩrenda twambe tũikĩrie oro hanini tũikĩrie oro kidogo na twarĩkia gũikĩria rĩ tũcokererie ũmenye ithaa rĩrĩa rĩngĩ tuna Reverend David Mwangi sawa so korwo ũkĩingĩra kũrĩa gwa star 779 hash Maharo kana ga todo
Marugaga maiga mothe ni macogetwo Nuria mwanya ucio ritigana gukioneka Nĩũndũ ũcio hekaro ĩgĩikarĩte kũhingũrwo Hinda iraya kũrigĩte ũrĩa gũgũthiĩ Tondũ ihiga rĩrĩa rĩarĩ kĩriga Rĩetetwo kũraya kũndũ rĩtangĩonekire Kĩone ikona ihiga rĩrĩa rĩarehirwo Nĩrĩo rĩtuĩkĩte rĩrĩa inene rĩa koine Kuna ũrĩa wanyararĩtwo nĩakĩambararĩtio Ningĩ akaheo rĩtwa inene gũkĩra mothe Kĩone itũma twaya othe anyũrũria Nĩgũkirio tũkirĩtio nĩ guoko kwa Ngai Tondũ nĩtũriũkĩtio hamwe na Jesũ Kristo Na nĩtũhandĩtwo kĩmera kĩerũ kĩa riri Mũrĩithia wa ng'ondu warithagia ũgũkũhĩ Nĩhĩngirwo rĩmwe agĩteng'erania na ng'ondu Agĩtũkwenjera ihiga rĩrĩa rĩamũhĩngaga Na gĩta akĩmonekana nĩrĩo methaga Ĩĩ nĩma rĩu nĩrĩo rĩrĩa mateanirie Rĩgĩtuĩka nĩrĩo ihiga rĩa gũthinga mwanya O akĩo arĩa marĩagire bata No marĩtire ihiga inene rĩa koine Kĩone ikona ihiga rĩrĩa rĩarehirwo Nĩrĩo rĩtuĩkĩte rĩrĩa inene rĩa koine Kuna ũrĩa wanyararĩtwo nĩakĩambararĩtio Ningĩ akaheo rĩtwa inene gũkĩra mothe Kĩone itũma twaya othe anyũrũria Nĩgũkirio tũkirĩtio nĩ guoko kwa Ngai Tondũ nĩtũriũkĩtio hamwe na Jesũ Kristo Na nĩtũhandĩtwo kĩmera kĩerũ kĩa riri Jesũ nĩwe ihiga rĩrĩa inene rĩa koine Na hekarũ ndĩrĩkũ nginya ambarare Onawe mwĩtĩkĩtie ndĩrenda ngũmĩrĩrie Nĩakuoneire handũ thĩinĩ wa riri wake Inyuĩ ngombo cia kĩĩrĩgĩrĩro mĩrĩriai Tondũ marigĩrĩria manyu nĩmekwagĩra Arĩa makũhumbire nguo cia matangari Acio no magakũhumba ngoga cia riri Kĩone ikona ihiga rĩrĩa rĩarehirwo Nĩrĩo rĩtuĩkĩte rĩrĩa inene rĩa koine Kuna ũrĩa wanyararĩtwo nĩakĩambararĩtio Ningĩ akaheo rĩtwa inene gũkĩra mothe Kĩone itũma twaya othe anyũrũria Nĩgũkirio tũkirĩtio nĩ guoko kwa Ngai Tondũ nĩtũriũkĩtio hamwe na Jesũ Kristo Na nĩtũhandĩtwo kĩmera kĩerũ kĩa riri Kĩone ikona ihiga rĩrĩa rĩarehirwo Nĩrĩo rĩtuĩkĩte rĩrĩa inene rĩa koine Kuna ũrĩa wanyararĩtwo nĩakĩambararĩtio Ningĩ akaheo rĩtwa inene gũkĩra mothe Kĩone itũma twaya othe anyũrũria Nĩgũkirio tũkirĩtio nĩ guoko kwa Ngai Tondũ nĩtũriũkĩtio hamwe na Jesũ Kristo Na nĩtũhandĩtwo kĩmera kĩerũ kĩa riri
Oh yes, rwĩmbo rwega mũno rwa kairĩtu getagwo Frozy John. No, rwĩmbo rũu rwatũkinyĩria wega rĩu gĩtigĩtie ndagĩka 13. Ndagĩka 13 ndigaru. Thaa kenda ĩkorwo ĩkĩhanda twĩna Reverend David Mwangi wa CFF kũrĩa Kahawa West, na nĩ mwega. Oh yes, rĩu rĩ ndenda tũrĩkie rĩu ndereti. Hello. Hiyo ida Fred ni kwega. Ndĩ mwega biũ baba witũ, we wĩ mwega? Niĩ ndĩ mwega biũ. Nani nĩ ndĩ kaũndũ kamwe karĩa ndanakiona. Nĩ ũngĩatwĩra wĩtagwo ũũ angĩkorwo ndũkũmind? Okay, niĩ njĩtagwo Wang'ombe. Wang'ombe. Kuma Nyahururu. Karibu sana Wang'ombe. Asante. Ati ukauga atĩa rĩu? Nĩ karĩkũ kau wagereire? Rĩu niĩ rĩ. Rĩu ngũkiuga kau kamwe. Na mũgũnda witũ wa ĩka 8 na nuthu. Wathiaga. Nĩ tũrĩ sister ciakwa, nĩ tũrĩ brother ciakwa. Na nĩ tũrĩ aciari. No niĩ ndakĩandĩkĩtwo handũ wĩra. Na ngĩkorwo ndĩna hinya wa kũhota gwĩka maũndũ ũguo. Na ngĩkinya mũgũnda ũcio witũ nginya ũgĩcoka. No nĩ ndakĩrĩ na stress nyingĩ mũno. Ũndũ nginya ndagaga toro ngarangia gũkoma. Nĩ ndakinyire hingo nge no maũndũ ũrĩa magĩũkaga marĩa mũndũ mũtũrĩre-inĩ mũndũ ũkĩona thĩna wĩtagwo wa ngaci. No ndĩciragia nĩ tondũ ndarĩ mũhũtu, ndarĩ na homo. Rĩu ndanyua jinja gwĩciria ĩkĩrehe damage ya raini ya ndĩgĩa na thĩna ũcio. Ngĩremwo nĩ wĩra ũrĩa ndarutaga. Ngĩthiĩ mũciĩ na ndarĩ na thirĩ. He sako ngoragwo hingũrĩte. Ngĩkua thirĩ wa 100 rĩa kwendi nĩgetha gũkinyĩra mũgũnda ũcio. Aya rĩu rĩ mũgũnda wagĩcoka rĩu nona rĩu nĩ ndakĩrora na ndathiĩ mũciĩ nĩkuo rĩu ndagĩthiĩ. Ndaikarire wiki ng'ima itathiĩte thibitarĩ. Ngĩcoka ngĩthiĩ thibitarĩ. Ngĩthondekwo nĩ ndagĩtarĩ wĩ specialist wa ndetagwo Dr. Machaji. Ona no wetha ici ndĩiganaga njeno nĩwe wathondeka. Rĩu akĩnjĩra mũrimũ ũyũ waku nĩ ũngĩokire o hĩndĩ ĩyo. Rĩu wĩna kĩndũ gĩtagwo erosive gastritis no rĩu nĩ tũĩ kũhe ndawa. Mũrimũ ũcio wandindĩka mĩaka 3. Rĩu tondũ kũrĩa ndarutaga wĩra gwa kũndũ kwega rĩ bado ngĩtwo rĩngĩ. Ndĩrĩ na thĩna ũcio thutha wa mĩeri ta 2 ũguo. Ngĩcoka rĩu mbeca iria ciothe ndona ndaciroragia kũu thibitarĩ. My brothers na arĩa othe na arata nĩma tondũ ndakĩra karini karĩa ndarĩ nako mbere ĩyo rĩ. Ngĩona nĩ ũndũ wa thĩna ũrĩa ndĩnaguo nĩta ndĩ mũndũ mũtiganĩrie. Ngĩcoka ngĩona ndĩ mũndũ mũtiganĩrie biũ. Ngĩgĩa na mathĩna maingĩ nginya marũni ũguo. Rĩu arata arĩa twakoragwo nao arĩa ndakombaga arĩa twakombanĩra ũguo rĩu nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa marona ndĩna mo nginya nĩ ngĩona biũ nginya nĩ mariganĩrwo nĩ niĩ. Nginya nuona nginya andũ arĩa twarĩ ũmwe othe nginya my brothers makĩriganĩrwo nĩwe. Ngĩriganĩra biũ na mũgũnda nĩ ndakinya mũgũnda na wacoka ndĩna thirĩ. Thĩna ũcio niĩ mwene ngĩthondekwo. Niĩ ngĩtiga gũthiĩ thibitarĩ ngĩrĩo mũrwaru rĩu Ngai nĩwe ũkũmenya ũrĩa kwenda na. Nĩũĩ mwathani anjiguĩrĩire tha o ũguo ngĩhona o ũguo nĩ ũndũ wa gũthaitha Ngai mũno. Na rũrũ rũgano ndĩrakwĩra nĩ rwa makĩ. Niĩ ũndũ ũrĩa rĩu nderutire hau tondũ maũndũ makĩrĩ o maingĩ. Nderutire o ũndũ ũyũ atĩ kwĩhoka Ngai. Na rĩrĩ
ngiririkana ciugo Ngai arigia tĩri rĩu ho nĩho ndeutĩire ciugo cio atĩ kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ mũndũ ũrĩa wĩhokaga mũndũ wa gũkũ thĩ ngoro yake ĩgatirika Ngai tondũ agatuĩka ta kamũtĩ keng'ang'ĩtie werũ-inĩ kũndũ gũtarĩ wega ũngĩoneka o rũng'ũrĩ-inĩ rwacio nĩguo no mũndũ ũrĩa wĩhokaga Ngai rĩ atĩ arĩikaraga ta mũtĩ mũruru ĩciaraga maciaro maguo na mĩri yaguo ĩtambĩte o rũĩ thĩinĩ nĩguo niĩ kuma hĩndĩ ĩyo tondũ rĩu ndigũgĩkũraitheria rũgano na maũndũ mangĩ maingĩ marĩa ndanakĩona maingĩ ũndũ ũrĩa ndeutire nĩ atĩ nĩwona mũndũ wa gũkũ wĩtĩkie kana ũrege na nĩkwenda ũinvestigate ũndũ ũyũ andũ a gũkũ thĩ mathiaga kũringana na ũrĩa marona mũndũ tondũ ona Samueli hingo ya Samueli nona nginya nĩ gũkania kanirio nĩ Ngai akĩrũtiga kũmũbara gĩthiĩ kĩoria araigĩte akĩo nĩ ũndũ niĩ ndibaraga ũguo niĩ ndoraga ngoro thĩinĩ andũ a gũkũ thĩ maroraga ũrĩa mũndũ atĩ na ndĩrakwĩra othe ti amwe hakuhĩ othe na tikũmatuĩra rĩ mombĩtwo marĩ a mũthemba ũcio na andũ arĩa magĩaga na ngoro ya gwĩka wega rĩ nĩ andũ arĩa nĩ ũndũ ũkoragwo umanĩte na Ngai kana magakorwo marĩ andũ etĩkia mũno magakuhĩrĩria Ngai mũno makagĩa na ũndũ ũcio wa gũteithia hatarĩ ũhoro wa na nĩ mũndũ hake hatarĩ ũhoro wa gũtĩĩra mũndũ maũthĩ makorwo he ũndũ mathomete he ngerenwa bado marenda kuona harĩ Ngai nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia Ngai mũno no ndũ agũkũ thĩ marora ũrĩa mũndũ atariĩ kuona na maitho makarora rĩrĩa wĩ naguo yani matwaranaga na ũrĩa marona ũhana rĩu nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio rĩu ndũrĩa thomete wĩhokage Ngai no thikagĩrĩrie mataro marĩa Ngai agũtaraga mũno no ũgetuĩrĩria maandĩko-inĩ tu tigũthikĩrĩria tondũ nginya arutani no aingĩ tondũ ona andũ a mbere rĩ atĩ monekire marĩ na ngoro njega tondũ nĩ metuĩragĩria maandĩko o ene mamenye kana ũhoro ũrĩa weranagwo nĩguo atĩ ũgetuĩrĩria mũno atĩ ũndũ ũcio waragio nĩguo wĩndũ wa Ngai kũna nĩ wĩtuĩragĩria maandĩko ta Joshua ũgathomaga ũkonaga biũ biũ kana nĩguo Ngai endaga rĩu ndikũraihia rũgano rĩ no njĩtĩkĩrie ndĩkĩrĩria o hanini ona ndikũraihia ona hanini nĩguo rĩu ndĩkĩrĩria thank you waetuĩrĩria maandĩko-inĩ wamenya ũrĩa wendo wa Ngai ũtariĩ wĩkage wega na wĩtũũrie bũrũri-inĩ no thingatage o wĩhokeku tondũ andũ arĩa ũtegũcũthĩrĩria kana andũ nĩ magwĩkaga wega kana magwĩkaga ũru kana magwĩkaga atĩa na mũrũgamo waku wothe ũrĩa ũrĩrũgamaga naguo ĩkaga maũndũ na njĩra ya mbere ũkamba gũtuĩria wendo wa Ngai nĩ ũrĩkũ maũndũ-inĩ mothe marĩa njĩkaga ũndũ ũyũ nĩ gwĩtuĩrĩria ndĩtuĩrĩirie niĩ mwene kana nĩ kwĩrwo wetuĩrĩrie ũguo wamenya atĩ Ngai augĩte ũũ ndũrĩ hingo ũkahingwo namo maũndũ mothe marĩa ũrĩkaga geragia mũno gwĩkaga o ũndũ ũrĩa mwega wiki ũtegũcũthĩrĩria kana nĩ wĩkagwo wega kana nĩ wĩkagwo ũru tondũ Ngai arathimagĩra mũndũ maũndũ marĩa maringaine na ciĩko ciake na makaringana na maciaro ma maũndũ mothe marĩa mwekaga ũngĩka ũguo no wĩtũũrire na thayũ tondũ ũngĩcũthĩrĩria andũ ũrĩa magwĩkaga rĩ nĩ ũrĩkinyaga ũkona ũrekwo o ũru hihi nginya meciria-inĩ na hihi ũkore rĩngĩ ona nĩ waga wendani harĩ andũ acio nĩ wambĩrĩria gwĩka maũndũ matagĩrĩire tondũ mĩhĩnga no mĩingĩ maũndũ no maingĩ marĩa makoraga andũ no ndũgacũthagĩrĩrie maũndũ na njĩra ona no ũnyihie wendani ũkore rĩu ndũreka nginya wega tondũ nĩ wetigĩrire andũ ĩkaga wega no thikatage wĩhokeku wĩtũũrĩre bũrũri-inĩ na Ngai ndaragũtiganĩria ũcio nĩ ũndũ ũrĩa ndĩrĩtie ngamenya na ndũkanehoke mũndũ wa gũkũ thĩ no ti kwĩhoka mũndũ na njĩra ĩyo nĩ kwĩhoka mũndũ na njĩra ya atĩ harĩa mweke wa Ngai rĩ ndũkaũhe mũndũ ũngĩ ũrĩhokaga o Ngai no harĩa hakoniĩ kwĩhokera mũndũ nĩ ũkũmwĩhokera no ndũkũmwĩhoka biũ atĩ nginya harĩa wagĩrĩire gũkorwo Ngai o ũguo thank you mũno Sante good rĩu rĩ
tugukinyia thimu hau munjitikirie tukinyie hau ni tondu wa mahinda uria maikaire thaa kenda yatigarie ndagika 3 na kiuga ni kwihanda twina Reverend David Mwangi wa CFF kuria Kahawa West Rabani kiroko kimwe yeririe thenge ciake ciothe irionire rũru rwa Jakubu no gũtherema rwatheremaga na tondũ Ngai nĩeranĩire gũtũũra rathimĩte Jakubu amũtũmĩire ũteithio na ihenya ĩhũthĩra rũthanju rwa mwanya ona meri ũteithio wao ndũkamake no ũteithio ũngĩ eka rũthanju ũkwĩhokerwo na nĩ karũthanju kamwanya gekũgucia irathimo ciaku tondũ wĩ mwana wa kĩĩranĩro metereire kuona ũgĩthira Ngai akwarahũre na ihenya karũthanju gaka kamwanya warĩ ũgĩkuma matu-inĩ tondũ Labani erĩte Jakubu ũndũ onaga totangĩhoteka atĩ ng'ondu ciaciara tũũri twĩna manyagane twa Jakubu ciaciaranire akĩmaka mũno ndũngĩtuĩka kĩhingo kĩa irathimo ona meri ũteithio wao ndũkamake no ũteithio ũngĩ eka rũthanju ũkwĩhokerwo na nĩ karũthanju kamwanya gekũgucia irathimo ciaku tondũ wĩ mwana wa kĩĩranĩro metereire kuona ũgĩthira Ngai akwarahũre na ihenya ndũmĩrĩri ĩno nĩ yaku na wĩhokete Jehova Nisi aroiga gĩconoko ti gĩaku ira maitho igũrũ wone ũteithio gũtirĩ ũndũ no mwate gwĩka ta rũthanju gaku karinge ciama eria mwĩhoko harĩ andũ ona irathimo igĩciarana ona meri ũteithio wao ndũkamake no ũteithio ũngĩ eka rũthanju ũkwĩhokerwo na nĩ karũthanju kamwanya gekũgucia irathimo ciaku tondũ wĩ mwana wa kĩĩranĩro metereire kuona ũgĩthira Ngai akwarahũre na ihenya nĩ atĩa ndĩraigua ngoro-inĩ ekĩrĩro ndĩraigua handũ rwĩmbo rũrũ ndagũtũma ihenya warahũre ũyũ wĩinamĩte ũyũ ũrarigwo gũkĩra atĩa na mwĩhoko wake nĩ ũthirĩte Ngai wa Jakubu ndagũthaitha haria kiugo rũgano rũcenjie ona meri ũteithio wao ndũkamake no ũteithio ũngĩ eka rũthanju ũkwĩhokerwo na nĩ karũthanju kamwanya gekũgucia irathimo ciaku tondũ wĩ mwana wa kĩĩranĩro metereire kuona ũgĩthira Ngai akwarahũre na ihenya ona meri ũteithio wao ndũkamake no ũteithio ũngĩ eka rũthanju ũkwĩhokerwo na nĩ karũthanju kamwanya gekũgucia irathimo ciaku tondũ wĩ mwana wa kĩĩranĩro metereire kuona ũgĩthira Ngai akwarahũre na ihenya
Oh yes, rwimbo rwitagwo Karuthaju nĩ rwa Karuthaju ka mwanya rĩu nĩ rwa ndĩgĩka thikũ ici aretwo Bishop gũciaretwo Bishop Sammy K Karuthaju ka mwanya rwimbo rwega mũno rwatũkinyĩria rĩu wega rĩu thaa ici arĩ thaa kenda nĩ yakinya ina ndagĩka ithatũ ona nĩ igĩrĩ nĩ ndagĩka igĩrĩ ndĩrenda gũkorwo tũkĩnyitanĩra na Reverend David Mwangi wa kũrĩa CFF Kahawa West nĩ mutungatĩri tukoretwo tũgĩthiĩ nake wega na ngũririkania rĩo na igongona rĩa gũcangithia kũgũra kĩea kwambĩrĩria na nĩ tarĩki nĩ Saturday rĩngĩ tiga ĩno ya 29 nĩ rĩngĩ ya tarĩki 5 September na nĩ agĩtwĩtĩire timu racuria yothe nĩ egũkorwo agĩtũririkania nĩ ngũkorwo ngĩkĩmwĩra atũririkanie no kamũira tũingĩrĩte nake rĩ angĩkorwo nĩ ũtukĩrĩirwo kana hihi nĩ hĩndĩ ũrainũka nĩ hĩndĩ wauma shughuli ciaku na rĩu we nĩ ũrigĩrĩirwo nĩ kũrĩa ũgũkorwo ũkĩinũkĩra nĩ tondũ ngari gũtirĩ mathaa maya na rĩu we nĩ ũrarigwo nginya ũkũinũka atĩa ndũkaigua makĩte ona hanini nĩ amu rĩu wĩna WeGo wĩna app ya WeGo kĩrĩa ũrabatara gwĩka no kũingĩra ũrabatara kũingĩra thĩinĩ wa app ĩno ya WeGo wĩtie ngari yaku na winũkio nginya o gwaku mũciĩ wĩna app ya WeGo nĩ ũhũthũ mũno gũkorwo ũgĩtia ngari yũkio harĩa ũrĩ ĩgũkue gũtware wega na ĩragĩterevwo nĩ matereva makinyanĩire ikĩro o nginya gwaku mũciĩ koguo tũrauga when it matters WeGo. Download app ino ya WeGo ũmũthĩ thimũ-inĩ yaku no ũmĩkore harĩa App Store kana harĩa App Store kana kũrĩa thimũ-inĩ yaku ũgĩkorwo nĩ wamĩkĩra ho wona wamĩ-download wamĩkĩra app ĩyo hau maũndũ maku magĩkorwo me sawa sawa tũrauga atĩrĩrĩ hatirĩ atĩ ũndũ ũngĩ when it matters WeGo. Download app ĩyo ikarage thimũ-inĩ yaku wabatara gũkorwo ũkiumagara no gũkorwo ũgĩkĩhinya no getia thimũ kana no getia ngari ĩgagũkinyĩra maũndũ maku magĩkorwo me sawa thaa kenda ĩna ndagĩka inya rĩu. Good morning. Nĩ kĩheo kĩa mũthenya ũngĩ mwerũ. Tũgĩkũra mũgithi ũyũ wa racuria tũkũria Ngai atwarane na ithuĩ. Kwambĩrĩria thaa ici nginyagia thaa 10 cia kĩroko. Kwamũkĩra rwĩmbo gũcairwo worship thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra *860 *278 hash. Goshai mwathani wa Kwamũkĩra rwĩmbo gũcairwo worship thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra *860 *278 hash. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ mũthenya mũnene tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake.
ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kwamũkĩra rwĩmbo irathimo cia Ngai rwa Mĩrĩndu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860*281#. Kwamũkĩra rwĩmbo irathimo cia Ngai rwa Mĩrĩndu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860*281#. Arĩa metagĩrĩra mwathani rĩ nĩ amerũhagĩria hinya. Arĩa Ngai ũkinyĩtie ũmũthĩ ndahona tharuti ona ngĩkorwo nĩ wĩra nyandĩka ndigathiĩ rũtha. Naguo mũciĩ wĩ ngwatanĩro ũikaraga wĩna gĩkeno hinya hamwe na kĩrĩgĩrĩro. Mathĩna marĩa manyitaga andũ mĩgwate Jehova we nĩwe mũmbũrithagia. Ndũgagĩkue ngoro amu gũkũ mũciĩ wa ũtugi na ũtana tũgwĩciragia nginya kĩroho nĩgetha tũrathimwo hamwe. Na huzuni moyoni mimi simbi nalia namulilia malebo amekata kuokoka. Kenyitanĩre na Bwana wa Inooro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 nginya thaa 8 cia mĩaraho tũkĩrikĩria kĩroho. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Oh yes, rwĩmbo rũu nĩ rwa mũthuri wĩtagwo Maguta rũkwamba rũrogome oro ũguo twambe tũnyitanĩre na Reverend David Mwangi wa kũrĩa CFF Kahawa West na ngwĩciria twĩna kĩraini-inĩ. Mũtungatĩri mwathani agocwo. Mwathani arokumio mũno Bwana Shohi. Good morning, ũrĩ okuo wega? Ndĩ kuwega mũno tawe ndĩrakĩhoka tondũ ndĩrakĩigua kĩrĩ mĩtambo-inĩ ũkĩrĩ mwega na ngacokia ngatho mũno thengio mũno. Yes, asante sana. Kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo CFF Kahawa West mũretindĩka namna gani? Maũndũ rĩu nĩ njũĩ makuhĩrĩirie gũkuhĩrĩria. Shohi maũndũ makuhĩrĩirie mũno tũtiage ti Saturday rĩngĩ. Rĩu ti ĩno nĩ ĩyo ĩngĩ. Ni ya mweri 5. Ya mweri 5 ni ya September 5th. Yes. Tuke tuteithĩrĩrie kũgũra kĩaya gĩa kanitha wa CFF. Ni nĩ tũgũkena mũno Bwana Shohi. Na Ngai nĩ egũtũteithia, no ndĩrathiĩ na mbere na kũmera arĩa ndĩrahota. Yes. Rĩu ona mũtungatĩri Reverend Bishop Kero nĩ ndamũheire ũhoro rĩu nĩ njũĩ ũhoro enaguo. Hoi naguo nĩ njũĩ agĩkorwo nĩ wamwĩrire nĩ akũhũrĩra na agakũhũrĩra nĩ ũkũmũcaria thi. Ndamũhũrĩire ndamwarĩirie haha mĩtambo-inĩ andũ othe makĩiguaga koguo ndangiuga atĩ ndaiguire. Na Mr. Gothi na Mr. Gothi nĩikia kanyamũ Mr. Gothi
Mr. Gothio nake ni ndamutumire vambari. Yes. Nigetha atigirire akinyia riboti ona riria ona tukwaria na Bishop Oringi no ngumuririkania. Niguo. Nigetha tugitigirire Ngai ni atuteithia ni twanyitirira mwena ucio. Ucio ni horo mwega bwana Cohi. Karibu sana. Hii no maririkanie na mbere ya turaikia nigetha mundu hihi thaici waririkana ta Reverend Gothiri. No agiikie kanyamu nigetha maundu magikorwo me maundu mega. Ni horo wa ma. Yes. Namba ĩyo ĩrĩa tũrahũthĩra gũikia mbeca cia kũgũra kĩa nĩ 0740 0740 733 733 894. Mũndũ ũgũikia kĩndũ hau gĩgũthiĩ wega mũno na nĩ gĩkũgũra tĩri wĩtanĩtio na Ngai. Nĩguo nĩ ma. Na nĩ gũkombera tũgũkombera Ngai nake nĩ aririkanaga gũtũhe. Nĩguo. Rĩu ũhoro ũcio kĩrĩ mwega na gũkũ kahawa tũkĩrĩega no tũrathiĩ na mbere kwĩharĩria bwana Cohi. Nĩ ũhoro mwega na ithuĩ tũrĩ o kuo no tũgoka. Yes, thank you so much. Nigetha maundu mothe magakorwo me maundu mega. Nĩ tũgacokia ngatho mũno twakuona andũ magwetereire mũno bwana Cohi. No nginya ngoka ndũkaigue na thĩ. Yeah, especially leaders othe nĩ merĩte he mũgeni wako goka na nĩ njũĩ nĩ akorwo atindĩkĩtwo nĩ andũ aingĩ. Nĩ njũĩ tũgakorwo twĩna jesi nyingĩ aracũria nĩ njũĩ matingĩndekia. Kĩndũ kĩrĩa kĩ bata mũno nĩ ũndũ wa nĩ mũkawa nĩ tũrathondeka itĩ na metha na namba. Nĩ ngũkorwo ndakũhe gũgĩkinya hĩndĩ ĩyo rĩ. Nĩ megũtwĩra nĩgetha tũkamaigĩra itĩ mati ũguo nĩgetha mũndũ agĩũka aikarĩire harĩa hagĩrĩire. Aya good. Nĩ ngũkĩmahe gũgĩkinya hĩndĩ ĩyo nĩngakwĩra nũ nau. Nĩ ngakena mũno bwana Cohi. Thank you. Karibu sana. Ngwĩciria nĩ ta wa mageithia no ũkĩmageithie rĩngĩ ucoke utuhoere nigetha tukorwo tukĩingĩra thĩinĩ wa topic itũ ũmũthĩ. Reke tũhoe. Karibu sana. Na nĩngwenda gũkiuga atĩ rĩngĩ nĩ tondũ wa mũndũ ũrĩa watũkorera ndageithie mũthikĩria witũ wa Racoria. Nĩguo. Ngĩgĩcokera rĩngĩ njuge njĩtagwo Reverend Mwangi njage na Christian Foundation Fellowship kana CFF. Yes. Rĩu nĩ ndetambũrũkia gĩkondi gwĩtambũrũkĩtio wega hau mbere. Nĩguo. Na rĩu tũngĩkĩhoya nĩgetha tũthiĩ na mbere na topic ĩyo ũmũthĩ nĩ ũhoro mwega. Nĩguo. Reke tũhoe. Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ twagũcokeria ngatho Ngai nĩ tondũ nĩwe watũhe mũthenya ũyũ Ngai nĩgetha twambararie rĩĩtwa rĩaku na watũhe mĩtambo ĩno mĩhũrani Ngai wa matu-inĩ o rĩngĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere Ngai witũ gwakana nĩ tondũ we nĩwe Ngai ũheanaga ihinda Ngai wa matu-inĩ. Nĩ wega nĩ tondũ wa topic ĩrĩa tũrarĩkanĩra nacio nĩ tũkũmĩaria mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ thengi nĩ tondũ wa mũthikĩrĩria nĩ tondũ Ngai nĩ akoragwo atetereire haha Ngai. Rĩu tũgĩtumũra kiugo Mwathani wĩtĩkĩre kũnyita neme citũ na meciria maitũ na tũhote gwakĩka na kũgĩa na wĩtĩkio na ũmenyo na nĩgetha Ngai wa matu tũtikae kũhoteka thabarĩ-inĩ nĩgetha rĩĩtwa rĩaku rĩgocwo. Tũkĩrĩkia Ngai ũkorwo hamwe na ithuĩ na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Karibu sana. Yes. Karibu sana. Asante sana. Yes. Rĩu ũmũthĩ tũtigũgĩthiĩ na mbere na topic ĩrĩa yatũkuire mũno hĩndĩ wengĩ. Hĩndĩ wengĩ nĩ twaragia ũhoro wa ũrĩa wahikirie kana nĩwe kana nowe. Na mũndũ ũngĩ aranjũria atĩrĩ kaũndũ kau tondũ no wega gũkĩgweta haha akĩnjũria atĩrĩrĩ. Nĩguo. Ũngĩrwo nĩ gũtirĩ na kĩhiko mũthenya wa ũmũthĩ ũtige mũtumia ũcio wĩ nake rĩ. Ũrĩa ũngĩoya kuona atĩa? Ndanoria kĩũria kĩu haha mĩtambo-inĩ. Angĩigua magegania matarĩ maiguĩka thĩ ĩno. No rĩmwe mũndũ nĩ agĩkoragwo na idea ĩtaringanĩte na meciria ma Ngai. Tondũ nĩ wega gũkwama na ũrĩa woire rĩa mbere ona ũngĩrwo gũteya no wega no gũkwama harĩ we. Tondũ ũngĩthiĩ harĩ mũtumia ũngĩ gũkĩra ũrĩa Ngai akũnengerete ũgwĩtwo mũrĩ ang'ũrũ nĩ Ngai. Nĩguo ibuku rĩa Ngai riugĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Malaki. Ũguo nĩ wega kũhoera Ngai mũtumia waku na arĩ na weakness bwana Cohi mũtũranie. Tondũ mũtaratara wa Ngai nĩ kũhikia mũtumia ũmwe. Rĩu Ngai akĩrĩ mwega. Ũmũthĩ rĩrĩa twaria ũhoro wa rĩrĩ bwana Cohi. Igeranio cia mũtũrĩre. Igeranio cia mũtũrĩre. Kana gwĩtĩkĩra igeranio cia mũtũrĩre.
na njikire muthikĩria atĩ mũtũrĩre ũkoragwo na maũndũ merĩ matatiganaga. Nĩguo. Kĩndũ gĩtagwo mogarũrũku na kĩndũ gĩtagwo challenge. Na icio nĩcio ingĩra kuga atĩ nĩ ta cio hihi ũngĩciĩta igeranio rĩa mũtũrĩre. Na nĩ wega kũmenya atĩ o ũndũ nĩ ũkoragwo na ihinda rĩaguo. O ũndũ nĩ ũrĩ ihinda rĩaguo. Ĩyo ta ũrĩa mũhunjia augire harĩa kũharĩa thutha mũhari wa mbere atĩ kĩndũ gĩothe kĩrĩ na ihinda rĩakĩo. Nĩguo. Ona ũndũ o wothe ũrĩa ũrĩ gũkũ thĩ ũrĩ na ihinda rĩaguo. Nĩ gũkĩrĩ hĩndĩ ya kũhĩtũkĩra moritũ-inĩ gĩkeno, rĩrĩa rĩngĩ ũkahĩtũkĩra moritũ-inĩ. Na nĩ wega gwĩtĩkĩra na mũndũ akamake hĩndĩ aramagerera. Nĩ tondũ he kiugo ndĩrathomaga ngĩharĩria ũhoro ũyũ thĩinĩ wa ibuku rĩa mũhunjia 11 mweri wa gatano, na tũthomere hau Bwana Cohi tondũ nĩ wega tũgĩthomera andũ maandĩko tũkorwo na ihinda rĩega haha. Mũhunjia mũhunjia kana Koherethu harĩa 11 ĩndĩ mũhari wa gatano. Koherethu 11 ona mũhari wa ithano. Ĩkauga atĩrĩrĩ atĩ o ta ũrĩa ũtoĩ njĩra ĩrĩa rũhuho rũgeragĩra rũkĩhurutana rĩ, ona ta ũrĩa ũtoĩ ũrĩa mahĩndĩ makũragĩra nda ya mũtumia ũrĩa ũrĩ ihu rĩ, o ũguo noguo ũtangĩmenya wĩra wa Ngai ũrĩa ũmbaga indo ciothe. Ũguo noguo mũndũ atangĩmenya ũrĩa Ngai ombaga indo ciothe. Koguo mũndũ angĩkorwo ndamenyaga njĩra ĩrĩa rũhuho rũragerera, na mũndũ amenyaga ũrĩa mahĩndĩ marombĩka nda ya mũtumia ũrĩa ũrĩ nda, ũguo noguo mũndũ ndamenyaga ũrĩa Ngai ombaga maũndũ. Na nĩkĩo haha nĩ tũrageria kũguũrĩria atĩ mũtũrĩre nĩ ũrĩ mageranio mamo nĩgetha ũgakorwo ũndũ nĩ wombĩka thĩinĩ waku. No ũrombĩka tondũ Ngai nĩwe wĩna hĩndĩ ĩyo. Na koguo nĩ wega gũkĩmenya atĩ mũtũrĩre nĩ ũrĩ igeranio. Jakobu andĩkire atĩrĩrĩ, Jakobu harĩa ibuku rĩa Jakobu ĩmwe mũhari wa kerĩ ũgĩthiĩ ũguo nginya 4 ĩrauga atĩa? Jakobu cigana? Ĩmwe wambĩrĩrie mũhari wa kerĩ. Jakobu ĩmwe mũhari wa kerĩ reke ndore. Ndagĩka ĩmwe. Na hihi niĩ nĩ nginyĩte ho. No ũthomage. Ĩrauga atĩrĩrĩ, ariũ a baba, mwakorwo nĩ magerio mĩthemba mĩingĩ. Nona maandĩko mauga atĩ mwakorwo nĩ magerio mĩthemba mĩingĩ, tuagai atĩ ũguo no gĩkeno gĩtheri. Ũguo he maũndũ Bwana Cohi ũngĩkorwo ũbatiĩ gũtua nĩ gĩkeno gĩtheri. No mũndũ atoĩ ndangĩtua nĩ gĩkeno gĩtheri. Ĩgagĩthiĩ na mbere ĩkauga atĩ mũkĩmenyaga atĩ wĩtĩkio wanyu wagerio nĩ ũtũmaga mũkirĩrĩrie. Mũhari wa 4 ĩkauga no rĩrĩ rekei gũkirĩria kũu kũrutage wĩra wakuo ũrĩa wagĩrĩire kũna, nĩgetha mũtuĩke number 1 andũ agĩrĩru kũna, number 2 na agima, number 3 mũtarĩ kaũndũ mwagĩte. Ũguo hĩndĩ ya mũndũ agerera moritũ-inĩ he kĩndũ kĩrombĩka ta ũrĩa twathoma harĩa ibuku-inĩ rĩa mũhunjia atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũragerera moritũ-inĩ macio ndũbatiĩ kũinama kana kuona Ngai agũtiganĩirie. He kĩndũ kĩragerio, wĩtĩkio wa maũndũ marĩa wĩnamo, wĩtĩkio ũcio wĩnaguo thĩinĩ waku nĩ ũragerio. No mũndũ atoĩ rĩ, tuonaga mũhunjia augaga atĩ Amos augaga, ndikane Hosea augaga atĩ andũ akwa moraga nĩ kwaga ũmenyo, kana andũ akwa mahinyagĩrĩrio nĩ kwaga ũmenyo. Tondũ mũndũ atoĩ maũndũ maya tũraria haha Bwana Cohi nĩ ahũrĩkaga mũno, ũkona Ngai tagũtiganĩirie, ũkona rĩu mũico waku nĩ wakinya. No kĩo kĩagĩkĩragwo atĩ ariũ a baba mwakorwo nĩ magerio mĩthemba mĩingĩ. Koguo nĩ magerio mokaga mĩthemba, ũkauma riri ũyũ ũkauma gĩritũ-inĩ gĩkĩ ũgatonya kĩngĩ, no nĩ harĩ kĩndũ kĩrakĩka thĩinĩ waku. Na nĩkĩo maandĩko mauga atĩ mũkĩmenyaga atĩ
witikio wanyu ugu mundu hari undu abatie kumenya umenyege ati ni witikio waku uragerio witikio undu ucio wendete kindu kiu urakinyira no getikia biu ni gigukinyanira ni kigeranio ni hari kigeranio giukaga bwana Shohi na nikio ndironire ni wega muno twari na muthikire tondu thiku ici andu ni marakua ngoro muno no gakinya muico ukarigwo niki kirathi na mbere gutiri undu ono umwe uka muturire-ini wa mundu bwana Shohi utakorwo Ngai aurekereirie niguo uguo mundu ni abatie kumenya ati ni kiria githiini wake kiragerio na kiagerio ri ni kiciaraga kindu ni giciaraga kindu gitagwo gukiririria na guo mwari wa kanoka no rireke igukiriria ku urutage wira wakuo uria wagiriria kuna nigetha mutwike uguo hindi mundu aragererio hekite gwatuike na koguo muthikiria uria turarithia muthenya wa muthi ni abatie kumenya ati kindu giothe uragerera ni gikoragwo na kigeranio ona muthi bwana Shohi kuri mundu urona ni agerera morito-ini no ri mundu agia no menyo uyu ni ahota gukiririria ni ahota kumenya ati ni hari kindu kiraciarwo thiini wake mundu ucio nigetha atuike mundu mwagiriru kuna undu-ini wothe urenda gwika urenda utuike mwagiriru na nitu twarigia tukauga atiriri bwana Shohi ona kana gothe gate kugerio kigeranio gatikima kirathi gikirathi kiu kingi niguo na ithuĩ Ngai nigetha tumeri itu thiuri ungi no nginya ukorwo kwina makigeranio na kigeranio kiu katari moritu ona mwana kigerio kigeranio ona gatari undu muritu muno hariwe he mwana kiomwe yoi tene muno turi anini neigeirwo kigeranio ni mwarimu metha-ini na ari form 4 ona maratathi onirio nduma okirie kahora tarathi kahinda niguo agicomoka agithina kuma hindi yo ndekire kigeranio menyaga niki ahuthagira hihi ndiuyo no mutheti ndamenya no ndekire kigeranio athire akihira githaka na atura githaka hena giciari na athie thukuru kigeranio giothe gitumaga mundu meriri uyu athiuri ungi niguo uguo ni wega mundu gwitikira igeranio ciothe rioka muturire kana challenge getukuthire kiugo challenge challenge iyo ni irehaga mogaruku muturire-ini na indo icio itikaga ni gwituma ciitumaga nigetha mundu ucio atuike mundu mwagiriru kuna nigetha utuike mwagiriru kuna no nginya ukorwo he kaundu wagerera niguo kaundu kau gakomba undu wa gukiriria thiini waku no gatuika mundu mugima utari kindu ona kimwe ukwaga uguo niguo Jacob atwira niguo undu ingikira kwira muthikiria ni atiri githina giothe mundu aragerera kana kigeranio giothe uragerera tuwe wiki wanagerera kuri andu angi managerera uguo niguo mundu abatie kumenya niguo na ni wega kwaga kuona githina giothe urona muturire-ini wirute nakio bwana Shohi ni mundu wothe angimenya thina ni kothi undu ucio ni agia na gukiririria thina wothe ni ubatie ka challenge gothe mundu arageria ni abatie kwiruta nako bwana Shohi no ti gukua ngoro niguo kuona muturire ni wakinya muico wiririria ati we ni kaba ume thi aca undu wothe uritu wothe bwana Shohi mundu aragerera tondu haha turaria andu mageragira moritu maingi ona kana ni tutocio twaragia horo wa kiko ni wega wirute na challenge yothe iroka ikaria urie ndumeno toyoka ri irenda kunduta atia niguo na nikio he maandiko maugite thiini wa haria Roman 3:5 muhari wa 5 muhari wa 3 5 muhari wa 3 ikauga ati ningi toguo wi niguo no riri ona kwiraha ni twirahagire maundu maundu maria tunaga ma thina wirahage ni tondu wa thina uria uragerera tondu thina ucio bwana Shohi he kindu guciara niguo uguo ni wega kindu giothe bwana Shohi uragerera umenye ni kirakuruta na ni wega gukenera undu wothe woka tondu wona wakenera ni toria tuheanaga uhoro wa nderi wona nderi niguo nderi na ni turingithanitio na nderi na maandiko nderi hindi ciothe ikenaga hindi iracemania na huhukanio na huhukanio icio nicio ihotaga gutuma igĩe na strength
na ithuĩ Ngai nĩ amenyaga hĩndĩ ciothe ũtangĩgerera gĩthĩna maũndũ ũtangĩhota kũgĩa namo mũtũrĩre-inĩ. Nĩguo. Kĩndũ kĩa mbere tuona gũkirĩrĩria na kĩndũ gĩa kerĩ tuona atĩ ndũngĩtuĩka mwagĩrĩru kũna na ndũngĩtuĩka mũndũ mũgima. Ũguo nĩguo tũrona atĩ ũguo magerio mothe tũragĩkana ũndũ wothe ũrona ũkĩgerera ũritũ, tondũ kĩgeranio nĩ moritũ macio mũndũ aragerera. He kĩndũ mũndũ agaga thĩinĩ wa mũtũrĩre. Nĩ tũkwĩrana gũkĩara thĩinĩ wa maandĩko tũgĩkarĩkia. Nĩguo. Tondũ mũthĩ nĩ ngũpuruvĩra mũthikĩria wakwa na maandĩko maingĩ nĩgetha one nĩ ũndũ mwandĩke. Na koguo hĩndĩ ĩrĩa tũragera moritũ nĩ wega gwĩthikĩria na thĩinĩ, tondũ ũndũ ũcio he kĩndũ ũraka thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ. Nĩ wega gũgĩtĩkĩra igeranio cia mũtũrĩre Bwana Cohi. Rĩu Romans ĩrakiuga atĩrĩ na ningĩ to ũguo wiki no rĩrĩ ona kwĩraha nĩ twĩrahagĩra maũndũ macio tuonaga ma thĩna. Nĩguo. Ĩgatuĩka tũkĩmenyaga atĩ kuona thĩna gũtũmaga tũgĩe na kũũmĩrĩria. Thĩna wothe Cohi ũciaraga kĩndũ gĩtagwo kũũmĩrĩria. No kĩambĩrĩria-inĩ mũndũ kũũmĩrĩria gũtikoragwo gũciarĩte. No ũrĩa ũrathiĩ ũkirĩrĩirie na ũgakena na ũndũ ũcio ngoro yaku ĩtuĩkaga hardened. Ĩkomagara. Ĩkomagara na ũgatuĩka mũndũ, tondũ ta rĩu ũngĩrora thigari citũ iria ciĩkagwo training ndanona YouTube-inĩ ũkona andũ amwe nĩ mageraga moritũ-inĩ, ũngĩ ũkona ningĩ mahuana ta mangĩkuĩra kũu. No mũndũ ũcio he kĩndũ kĩrombĩka thĩinĩ wake na njĩra nene. Nĩguo. The same case ona mũtũrĩre Bwana Cohi nĩguo ũhuana. No mũndũ atoĩ ndeto ta ici nĩ nyandĩke-rĩ nĩ akuaga na ngoro na akaheneka. Nĩguo. Na akorĩra ũndũ ũrĩa wa bata mũtũrĩre-inĩ. Ta mwanake ũcio ndagweta nĩ orĩire kĩgeranio. Koguo maandĩko marauga atĩ kuonio thĩna gũtũmaga tũgĩe na kũũmĩrĩria. Na kuo kũũmĩrĩria kũu mwari wa kana nĩguo ĩrauga Romans 5 rĩu mũhari wa kana mwari wa gatatu ndathoma wa kana ĩkauga na kuo kũũmĩrĩria kũu gũtũmaga tũgĩe na gwĩkindĩra. Nĩguo. Nona wagĩa na kũũmĩrĩria ũgatuĩka mũndũ nĩ wekindĩra wega. Ũkagĩa mĩri wega ũkenyitĩrĩra wega. Ũkagĩa na mĩri atĩ na rũhuho rũngĩ rũngĩũka we nĩ gũkomerera ũrĩũkomagĩra ta ithanjĩ ũgacoka ũgokĩra. No ithanjĩ na rĩkoragwo rũĩ maĩ mokaga makamatindĩka kĩrũĩ gĩgoka kĩrũĩ gĩkagera gĩgakomera ithanjĩ wĩcirĩtie ithanjĩ nĩ rĩathira kĩrũĩ kĩu kĩahĩtũka ithanjĩ rĩgokĩra rĩkarũgama. Rĩkarũgama na ithanjĩ nĩ yamenyeririe ũguo na rĩgathiĩ na mbere. Ũguo nĩ wega kũrutana irio iria Ngai ombĩte. Kũũmĩrĩria nakuo kũu gũtũmaga tũgĩe na gwĩkindĩra. Namba 2 ĩgakiuga naguo wĩkindĩru ũcio ũgatũma tũgĩe na wĩrĩgĩrĩro. Nona kĩrĩgĩrĩro harĩa gĩciaragĩrwo Bwana Cohi. Ũguo gĩthĩna gĩothe gĩũkaga gũciara kĩndũ gĩtagwo hope. Na koguo mathĩna marĩa tũgeraga mũno tiga nĩ mũndũ atamenyaga he kĩndũ Ngai atũmaga nĩ Ngai ũrekagĩrĩria rĩmwe nĩgetha ndũgatuĩke hopeless mũtũrĩre-inĩ ũyũ. Na mũndũ wothe wanagerera ũndũ nĩ akorwo na karũgano na nĩ omagĩrĩria mũndũ. Rĩu tũngĩrikana ũhoro wa Daudi-rĩ, Daudi nĩwe mũndũ ũrĩa wagereire moritũ-inĩ maingĩ mũno, tondũ Daudi aciarwo nĩ nyina na ithe. Daudi nĩ ateirwo na ateo athire gũteo na kũu rũũru-inĩ, tondũ ndĩciragia Daudi ndaciarirwo mũciarĩre wa kawaida, tondũ nĩ augĩte Thaburi, ũngĩthoma harĩa Thaburi 27 mũhari wa kĩndũ 10 augĩte baba na maitũ nĩ mandeire no Jehova akĩnjoera. Rĩu kĩrikane Daudi atũraga rũũru-inĩ kũu akĩrĩithia mbũri cia ithe, nĩ ta aikĩtio na kũu nĩgetha akarĩo nĩ nyamũ cia gĩthaka. No arĩ kũu rũũru-inĩ Ngai tondũ nĩ amũitĩrĩria maguta kuma arĩ nda, na Ngai nĩ oĩ kĩrĩkĩro kĩa Daudi gĩgakorwo kĩhuana atĩa. Mũndũ ũcio aikarire kũu, mũrũthi woka, nyamũ ĩno ĩtagwo nduba yoka akamĩũraga ta kanyamũ ta kori ka ng'ondu. Mũrũthi naguo woka ageka taguo. Kũu rũũru-inĩ kwarĩ preparation ũrĩa agacemania na andũ ta Goliath. Goliath amwĩtaga kĩhĩ tondũ angĩkorwo nĩ ũragire kana akoraga nduba-rĩ,
Daudi augaga no kihita giki kiraconorithia Isiraeli iko mundu ucio ndacemanitie na nduba iko ndacemanitie na mĩrũthi nĩguo mundu ucio angĩetigĩrire o ta arĩa angĩ marumagwo nĩ Goliathu na gũtirĩ ũndũ mangĩekire koguo maũndũ marĩa tũgeragĩra Bwana Cohi ona ũrĩa maũndũ marĩa mũthikĩria witũ aragerera rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩguo aragerera tondũ hena kĩndũ kĩega gĩgũciara harĩa mbere in fact ono ngĩrora andũ arĩa othe marerirwo na mũrere mwega na harĩa mbere ta ũrĩa twaragia Cohi nawe haha nĩ ũkuona mena kĩndũ very unique tondũ nĩ mahandanirwo nĩ maũndũ marĩa managerera nĩ momirio nĩ mathĩna marĩa magereire nĩ momirio nĩ mathĩna marĩa magereire koguo mũndũ ta ũcio na angĩgerera kĩũndũ-inĩ kĩritũ ndangĩmaka nĩguo nĩ atuĩkire mũndũ mwĩkindĩru wega nĩguo na nĩ akoragwo ena kĩrĩgĩrĩro atĩ no ũmũthĩ gũthũkanĩte rũciũ nĩ rũroka wega nĩguo no mũndũ wothe ũtũĩ ndeto ĩno Bwana Cohi nĩ athiraga na ihenya mũno nĩguo nake shaitani akona kwa kuingĩrĩra akamake decision ndagĩrĩire ũgakora mũndũ ũcio nĩ erirĩria gũkua ũgakora okorwo nĩ family tondũ mũndũ ũcio ndarĩ na experience family nĩ amenya rira nĩkĩo rĩgwa maũndũ marĩa tũraigua Bwana Cohi no ũndũ wothe ũragerera harĩ mũndũ ũngĩ wagereire no nginya nake na wĩtĩkie kũhotana nĩguo koguo kũũmĩrĩria gũcĩra kĩndũ gĩtagwo gwĩkindĩra kũgwacĩra kĩndũ gĩtagwo hope na kuma hĩndĩ ĩyo ngĩthimwo harĩ wa gatano nauga atĩrĩ nake mũndũ ũcio na ndarĩ hĩndĩ akĩhoka kuo tondũ already wendo wa Ngai nĩ wĩitĩrĩrio ngoro-inĩ yake ndĩrenda kwĩra mũthikĩria atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega to kĩgerera moritũ-inĩ moritũ nĩ moderate kana igeranio icio nĩcio njĩtaga challenge thĩinĩ wa mũtũrĩre na mũndũ acigerera harĩ ũndũ ciakaga niĩ ndanagera maũndũ maingĩ mũno Bwana Cohi ndĩrahutia haha na kugerera maũndũ macio manandika maũndũ maingĩ mũno na niĩ ngoro yakwa ndĩkuaga ngoro ũguo na ihenya Bwana Cohi na ndiguaga ũndũ ũranyinaine tondũ nĩnjũĩ atĩrĩrĩ ũndũ wothe wagerera kana nĩ mũru kana nĩ mwega he kĩndũ ũciaraga na nĩcio ndĩreta igeranio cia mũtũrĩre he karũgano heaga andũ ka mũndũ wĩtagwo Samson na nĩ oĩkaine Bible-inĩ Samson aciarwo athire kũgĩra mũtumia kũndũ gwĩtagwo Timna na arĩ njĩra-inĩ tondũ nĩ wega kwaragia ngereka mĩciĩ Bible-inĩ nĩ cikoragwo ciĩna cama mũno nacio Bwana Cohi mũndũ gwĩtwo Samson agĩthiĩ kũrĩa athire kũgĩra mũtumia na mena aciari ake marĩ njĩra-inĩ nĩ acemanirie agĩciria gũkerũra handũ athiĩ ageteithie athiĩ agĩkora kĩana kĩa mũrũthi gĩkĩmũrũgĩra agĩgĩtambura ta ũrĩa mũndũ atambura kana akori ka mbũri ona nderire mũndũ he maũndũ mau mũndũ atabatiĩ gũtira gĩcaria sympathy ũgakiraki ũgakira tu warĩkia kũmenya gĩkĩ nĩ kĩgeranio harĩ we nĩkĩa andũ othe nĩ gĩaku nĩguo mwanake ũcio athire na mena nyina na ithe magĩthiĩ kwa mũtumia magĩkore mendaga magĩcoka nĩ ecirie nĩrĩo meciria ma mũcoka nĩ atĩa Ngai andeithirie nĩ atĩa Ngai ahotanĩire agĩgĩtonya o harĩa akorire mũrũthi harĩa oragire mũrũthi nĩ mũrũthi-inĩ ũcio akorire njũkĩ nĩ ciakire agĩũka na ũũkĩ he gĩthĩna mũndũ ageragĩra gĩcokaga ũgĩcoka ũgakaũndũ kau kuga Bwana Cohi gĩgakũhĩgia ona makĩria kana gĩgakũiga hega makĩria gĩgakũhĩgia gĩgakũiga wega mũno makĩria he maũndũ mũndũ ageragĩra mahuana tarĩ mũrũthi ũcio na warĩkia kũmahota ũgĩcokera ho nĩ ũkĩ ũgakora nĩguo nĩ maũndũ mega ũgakora maũndũ macio mandĩkĩtwo nĩgetha matũteithie rĩu akĩreheria andũ ũkĩ aheanage naguo ngerekano tondũ akũrĩa agĩrĩ na akahotana nĩguo ũtangĩcemania na maũndũ macio Bwana Cohi kũrĩ maũndũ na gũkũ mbere ũngĩcemania na makũnine maũndũ mangĩ tũgeragĩra matũtuaga ũkaigua nĩ magũtua mũndũ mwega nĩ ona iboko iria twahũragwo thukuru nĩ ciatũteithagia mũno Bwana Cohi nĩguo igatũma ũkorwo wĩ mũndũ mwega no rĩu nĩ gũkora mũndũ ũngĩ rĩu thikũ ici tonda angĩhutia nini huana tarĩ kũragwo nĩguo
kanoro kahora iboko imwe twahoragwo ni ndanekirwo mukanda ngingo na to ne ndaceraga na andu matariega bwana coy niguo maima na kadisha na ngahurwo nginya na icinga maguru andu aciaria na aria matiarakaga na ngairwo ndu kuria ona gutuika hari irio cia igwo itiahithagwo muno na ni ndokagira utuku ngeka giko ngahuria kenyo kia mukimo ndagenya uigwo getanya wirari utuku iroci ni mundu akaraga irio na irio no ni amenyaga uria kurekika tondu angikienda mwana wake arari no kiakorwo gikigeranio giakwa niguo no ndu ucio ni watumire ngai akendigithukania na arata mari ru mangiandeire tondu he mwanake umwe twaceraga nake wari muru muno ari munene kungira mwanake ucio aikire itimu hindi mutwe nake itimu riu githi mugunda rigikora mutumia rikimutheca kiongo undu ringiamwikire uru nuona mundu ucio ni wari twaceraga nake niguo riu nigetha ndigithukanie nake ndahuragwo ngekirwo mukwa ngigo kerwo ni nguitwo tondu mwanake ucio nake ni angiarutire kaundu gatari kega tondu yanjiraga njoe kanyamu gwitu ngamutwarira niguo tondu ari mugi kungira ukaiya kwanyu ugatwara ngai akwa gwitu ngatwara riu no amenya riko amenyekanga ndakihuragwo ta huyo na undu ucio no amenya no wanjakire muturire-ini wakwa no muthenya ndio ririkanaga mundu angirikana kaundu ageretio nako na agikahotana mundu ucio ni agea na hinya maita meri riu koguo undu wothe mundu aragerera ni abatie kwiruta naguo bwana coy na no wega kumenya atiriri undu ucio uragerera njokerere ngijire muthikiriria ati undu ucio uragerera tiwe wa mbere kaundu koritu kau uragerera tiwe wa mbere uragerera tiwe wa mbere bwana coy he mundu ungi wagereire kau na akiumira he mundu ungi wagereire umirire na nikio hendaga gucenjia gucenjia ugi ucenjia ugi nigetha umenye ati uthiaga atia ugakira tu tondu no nginya gukorwo he mundu ungi wanagira na ni ahotanire tiwe wa mbere yes mwana coy tatuthomere riri Wakorintho wa mbere 10 Wakorintho wa mbere 10 aya muhari wa cigana Wakorintho wa mbere 10 muhari wa 13 ekauga atiriri ati mutire mwagerio na magerio matonagwo ni andu othe na riri Ngai ni mwehokeku na ndangitikira mugerio na magerio makirite maria mungihota gwitiria no hindi iria mukugerio ni ari muonagira njira ya kuhonokera nigetha muhote gwitiria magerio macio tuona dina mbere o mahari cio tu ndarikia nigetha muhote gwitiria magerio macio tuona niguo riu muthikiria ni abatie gwakika ni kiugo ta giki ati mutiri mwagerio na magerio matonagwo ni andu othe niguo koguo kigeranio kiria uragerera na miaka iria wi nayo he mundu ungi wi hau mbere yaku ni agereire na ati Ngai ni mwihokeku ndangitikira ugerio na magerio makirite maria mungihota maria we ungihota koguo muthikire ni abatie kumenya ati undu ucio naguo ni akuhotana gutiri undu munene mbere ya Ngai gutiri undu munene mbere ya Ngai niguo ona mbere ya mundu bana coy niwe niki ati Ngai ndangitikira ugerio na igerio tangihota kenjokere handu hau irauga ati na ndangitikira mugerio na magerio makirite maria mungihota gwitiria ndangitikira koguo ira kuumiria muthikirire mwire nona ndu cio uragera Ngai ni onye kuhotana tondu ria watumbire ndangitikira niguo ugerio no ndu tangihota nona igerio ria mucii niguo igerio riu akwaga mbeca igerio riu ria kuremwo ni kuriha nyumba undu ucio na wi muritu ta makagai ni athimete ni ukuhotana niguo mbeca iria turabatara ihinda ri bwana cohithe hari mundu ungi ni akuigwa ni kindu kinini niguo
no Ngai nĩ athimĩte. In fact na rĩngĩ mbeca icio tũtirĩ twahota kũnyita mũndũ atenyite ta icio ciothe hamwe. We need a lot of money. Yes. Ona icio tũragweta icio tũrenda nĩ nini mũno. Nĩguo. Ũkĩra iye tũrabatara andũ hau nĩgetha tũhote gwaka nyũmba ya Ngai ũrĩa kwagĩrĩire. No harĩ mũndũ ũngĩ rĩu kiu na ndangĩtinda agĩtana agĩtũmana. No ithuĩ nĩ gũtũmana tũratũmana. Nĩguo. Tondũ nĩ challenge itũ harĩ ithuĩ. No harĩ mũndũ ũngĩ hiyo ni kama mkate na siagi harĩ we. Nĩguo. No kaĩ Ngai nĩoĩ ũndũ no tũkũhota no harĩ ithuĩ rĩngĩ no tuone tarĩ kĩrĩma. Yes. Ũguo ndĩrakwĩra mũthikĩria Ngai nĩ mwĩhokeku. Ndangĩtĩkĩra mũgerio na magerio makĩrĩte marĩa mũngĩhota gwĩtiria. Nĩguo. Ndwĩhe kĩndũ Bwana Shohi kĩngĩũka harĩ ũkona kĩndũ ũngĩhota. No Ngai nĩonete gĩkĩ no nginya ũhotane. Nĩguo. Ũguo hatirĩ kĩndũ kĩngĩtũma ngoro ya mũndũ iname. Kũringana na meciria ma Ngai Bwana Shohi. Nĩguo. Na koguo nĩkĩo ndĩra kũmeria mũthikĩria witũ ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, ĩtĩkĩra ũndũ ũcio tu. Kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ ahotane nĩ gwĩtĩkĩra ũndũ ũcio. Na ndũkone niĩ gĩkĩ kĩndũ ndingĩhota, no ũhote. Tondũ Ngai ndangĩtĩkĩra akũgerio, ũgerio na ũndũ ũkũremwo nĩ gwĩtiria. Nĩguo. Na hĩndĩ ĩrĩa mũkũgerio nĩ arĩmuonagĩra njĩra ya kũhonokera nĩgetha mũhote gwĩtiria magerio macio. Nĩguo. Ũguo Bwana Shohi Ngai atĩkĩra tũgere magerio-inĩ rĩ nĩ akoragwo amenyete atĩ ũndũ ũcio no nginya tũhotane. Koguo ndĩrakwĩra mũthikĩria atĩ mũtũrĩre nĩgetha ume kĩrathi gĩkĩ ũthi kĩu kĩngĩ hena kaũndũ gĩa gũka challenge karitũ mũno. No tũrĩa twerenaga happy change ĩngĩũka yũka na challenge. Nĩguo. Ũkĩenda kuma rĩu ũtukufu ũrĩa ũrĩ nĩgetha ũtonye hau hangĩ hena ga challenge ũkũgerera. Nĩguo. Na nĩko tũreta kĩgeranio Bwana Shohi. Mũndũ gwĩtwo Daudi he kaũndũ ongwire na nĩ kĩega mũno nĩ wega ũkagweta ha Bwana Shohi. Ũngĩthoma andũ angĩ na ndĩrakuga atĩ andũ angĩ matangĩgererio moritũ-inĩ rĩ matũraga mahĩtia-inĩ throughout. Yes. Matangĩgererio tacokera point iyo andũ angĩ matangĩ ũgĩtonya hau angĩ wakora he gĩthĩna gĩoka. Bwana Shohi tũrĩ o hamwe. Ndĩraigua he point waria hau. Tũrĩ o hamwe Bwana Shohi. Ndĩrakũigua nĩtũrakũigua wega. Ndĩretĩkia mũthikĩria hihi kana nĩ twakĩũra kana tũrĩ mĩtambo-inĩ. Nĩtũrakũigua. No nĩngwenda gũkĩra mũthikĩria witũ atĩ hena ũhotani wĩ handũ. Shohi wanjĩtĩkia njĩtĩkagia tũkoragwo hamwe. Nĩndĩrakũigua nĩ ũratũigua we. Ngwĩciria mũtungatĩri ndaratũigua no ithuĩ nĩtũramũigua wega. Ithuĩ nĩtũramũigua wega reke tũmũcarie oro rĩngĩ. Tũkũmũiguaga we hihi niwe ũtegũtũiguaga. Reverend. Yes. We nĩwe ũtaratũigua ithuĩ nĩtũgũkũiguaga wega biũ. Ona ũgĩtũria kana nĩtũraigua nĩ ndĩraigua wega ndĩrakũigua wega no ngwĩciria network nĩĩkũgwĩte. Nĩkĩo hihi he point waria ya mũico hau. Yes. Atĩ gũtirĩ mũndũ andũ angĩ. Yes. Nĩ hau kana nĩ hau andũ angĩ matangĩgerio moritũ-inĩ kana challenge matũraga mahĩtia-inĩ throughout. Exactly. Ndĩretĩkia nĩ hau tuma. Yes, hau nĩho tuma. Na gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũgererio ũndũ-inĩ mũritũ tondũ nĩ ũtũmaga mũndũ agĩe na kwĩruta. Nĩguo. Na nĩho ngũgwetaga ũhoro wa Daudi. Nĩ hau. Na ngwenda gũtũthomere thaburi agĩkorwo nĩ kũhota gũkinya ho na ihenya. Thaburi cigana? 119. Thaburi 119 mũhari wa cigana? Ũthiĩ 67. Thaburi 119. Yeah. 67 ĩkauga atĩrĩrĩ. 67 ĩkauga atĩrĩrĩ. Atĩ mbere itanona thĩna nĩ ndahĩtagia
mbere itano na thina ni ndahitagia no riu ugo waku ni ndi umenyagirira. Yes. Yes. Thiĩ na mbere 68 nayo kauga atiriri eh we wi mwega no wega wikaga kindutage mitugo iria wathanire. Ucio ni Daudi. Nonaga arauga ati mbere itano na thina ndahitagia koguo kiundu kiria kiundu kiu kiria kia mukoraga kiundu kiu ni gia murungire ndakanahitie ringi. Na niho ndauga ati mundu atangigererio moritũ-inĩ egũtũra mahĩtia-inĩ. Nĩguo kĩgeranio gĩũkaga gũtũteithia nĩgetha tũhĩtũke hau hangĩ. Mbere itano na thĩna nĩ ndahĩtagia. Nĩguo ũgĩthiĩ harĩa 71 igwĩte atĩrĩrĩ kuonio thĩna kũu nyonetio nĩ kũnjagĩrĩire nĩgetha ndĩkĩrute mĩtugo ĩyo wathanire. Nona na nikiona Daudi maundu make mari ma bata muno na anikio ndikite thaburi na kauga ati mbere itonetio haha muhari wa 7 na kati kuonio thina kuu ni wega gukenera kindu kiruragira tondu kirakuruta uhoro wa hau mbere. Bible ni njega muno bwana Shohi. Niguo tugeragio moritũ-inĩ nigetha twagĩrĩre kuna no Ngai ndatumaga tugere moritũ-inĩ nigetha nĩ gũtũthũra. Tondu undu wothe wonaga mũtũrĩre wa mũndũ nĩ Ngai wĩtĩkagĩria na kĩũndũ gĩothe gĩũkaga gĩtuĩkaga gũtũnina bwana Shoĩ. Ona gĩtuĩkaga kũnina family, gĩtuĩkaga kũnina wĩra wakwa, ona angĩkorwo na challenge cia kwaga wĩra he ngoro harĩ ũndũ Ngai arahande ngoro yaku ĩgĩe na mĩri. Atĩ ona ũngĩkagĩra moritũ-inĩ manene bwana Shoĩ na mũthikĩrĩria witũ nĩ njũĩ tũkĩrania na Shoĩ haha mũthikĩrĩria nĩ araigua ũritũ ũcio ũragerera ũkoragwo he kĩndũ ũraka. Hiyo ndio message yakwa tondu in fact ungithoma he andu Petro alithia akiuga atiriri nake Ngai we mwene wega wothe owe wamwĩtire riri-inĩ wake ũrĩa ũtaga riri-inĩ wake ũrĩa ũtagathira nĩ ũndũ wa ũrĩa mũgwatanĩtio na Kristo rĩu nĩ arĩ mũthondeka we mwene mwagĩrĩre kuna waigua. Hiyo ni Petro wa mbere 5 ndĩathoma harĩ wa 10 na amũikara irauga ati na amũikaragie mũrũmĩte wega na amwĩkagĩre hinya mwarĩkia kũnyarirwo kahinda mwarĩkia kũnyarirwo kahinda. Kĩũndũ kĩu gĩũkaga gĩothe bwana Shohi gĩũkaga nĩgetha rũciũ rwaku rwagĩrĩre na gĩtikorwo kĩrĩ nduma-inĩ maitho-inĩ marĩa watũmbire. Koguo ndĩrenda kwĩra mũthikĩria atĩrĩrĩ he maũndũ mokaga no nĩ wega kũmetĩkĩra nĩ monjĩkire igeranio cia mũtũrĩre na mokaga nĩgetha make mũtũrĩre ona kana nĩ gĩthigithigi gĩũkaga thĩinĩ wa bamĩrĩ ũrĩa tuga atĩ mathano meke ũndũ kĩmwe matiaga gũkong'onania. Mũndũ ũcio ũgeregia maũndũ macio nĩ ahotaga kũũmĩria mwana wake ũrĩa ũkagera hau tondũ wĩranaga haha atĩ bwana Shohi mundu aheagwo certificate agakinya kĩhiko-inĩ erutagĩre na kũu athomaga mbere athiĩ agethomithie na kuo ahetwo certificate. Nĩguo ũguo mũtũrĩre nĩ ũrĩ moritũ tũgeragĩra no nĩ gwaka makaga mũtũrĩre ũndũ gwĩtwo ũcio. Nĩguo ndĩrenda kwĩra mũthikĩria nĩ wega kũũmĩrĩria na gũkirĩrĩria. Arutwo hĩndĩ ĩmwe kana ngwenda kuga atĩ he hĩndĩ mũtũrĩre ũkoragwo na kĩndũ getagwo kahinda kanini. Na njĩra ĩngĩ ya kĩroho kahinda getagwo kanini agakorwo gaciarĩte kĩndũ gĩtagwo kĩeha agaciara kĩndũ gĩtagwo thoni kũhĩtũkĩra thoni-inĩ kahinda kau kanini ũgakora nĩ kahĩtũkĩra kũnyararwo no mũico wa ũhoro gaciaraga kĩndũ kĩa bata mũno kĩndũ gĩtagwo authority kĩndũ gĩtagwo hinya mũnene mũno. Na arutwo a Jesu hau ngwendete kũgweta nĩ magereria ihinda ta rĩu ũngĩthoma Johana 16 amerire atĩ kahinda kanini mũkũnyona kahinda kanini mũtikũnyona makĩrigwo nĩ atĩ arauga agĩkĩmera ũndũ ũcio ndĩragweta rĩ nĩ ũmwagĩrĩire no kahinda kau mũragerera rĩ nĩ mũkũmenwo nĩ mũgũthekererwo no nĩ ngamũcokera nĩgetha mũkene. Ũngĩrora ciugo icio Jesu araga andũ acio ameraga tondũ mbere yao ameherera kahinda kanini na nĩ monaga tondũ ũyũ nĩ wamaheaga mĩgate
mundu wa riga cia menake no nginya thiamehereire kahinda kanini acoke amacokerere nigetha magĩe na strength ya gwĩbondera wagĩrĩire hau rũciũ rwao oroguo noguo Bwana Shohi. Gwĩciria ĩyo topic ndineciria nĩ yarĩka ndĩrĩkĩrĩire biũ tugakorwo tukĩrĩkia wega kiumia kĩrĩa kĩngĩ yes nigetha tumĩithĩranie wega harĩ ciũria hihi mũndũ angĩkorwo akĩbatara gũkorwo akĩũria no ndona hena kĩũria nguonete mũndũ akĩũria haha atĩrĩrĩ what do you do with your life when you don't know what to do? Wa njĩra what do you do nĩkĩ ũngĩka nĩkĩ wagĩrĩire gwĩka na mũtũrĩre waku na hĩndĩ ĩrĩa ũtoĩ kĩrĩa ũrabatara gwĩka kĩndũ kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno mũno ũrĩa ũbatiĩ gwĩka cokera rĩngĩ Bwana Shohi nĩkĩ wagĩrĩire gwĩka na mũtũrĩre waku hĩndĩ ĩrĩa ũtaramenya kĩrĩa ũbataire gwĩka tondũ watwĩra o mũndũ hĩndĩ ĩrĩa itoĩ nĩ ndahĩtagia no rĩu nĩ kũmaanisha rĩu nĩ wamenyire hĩndĩ ĩrĩa ũtoĩ kĩrĩa ũrabatara gwĩka purpose ya mũtũrĩre waku na ndũmĩũĩ rĩu kĩndũ kĩrĩa mũndũ ekaga mũno Bwana Shohi hĩndĩ ĩyo nĩ kũgerera moritũ-inĩ tondũ hĩndĩ atoĩ nĩ ahĩtagia na nĩkĩo hĩndĩ ciothe mũndũ bara ĩrĩa nene mũno ĩkoragwo ya mũtũrĩre wa mũndũ nĩ kweheria ũrimũ na ũrimũ ũcio weheragio nĩ gĩthĩna kĩu ũragerera nderi nĩgetha mwana ahote kũmbũka rĩ atũra comfort zone ya gĩtara kĩrĩa gĩakĩtwo nderi nĩ nyendaga kwaria ũhoro wa ngerekano ya nderi Bwana Shohi tũgĩcokia kĩũria kĩu nderi yũkaga ĩgatharia gĩtara ĩkeheria maguoya na gĩtara gĩkoragwo gĩakĩtwo na mĩigua ĩyo nĩyo mathĩna rĩu manyoa macio marĩkia kweherio one by one kana gaka gakĩgeria kwĩbutabuta o rĩmwe tondũ nyina ĩrenda nĩgetha kahote gwĩtambũrũkia mathagu na nderi ĩkoragwo yakĩte gĩtara ũndũ igũrũ mũno Bwana Shohi ũguo kana kau gathario gĩtara kĩu gakeherio comfort zone ĩyo nĩrĩo kahota gagĩũka kũgũa rĩ gakora kena ũteithio wĩ mathagu-inĩ no gatiũĩ hinya wa gũgũteithia ũkoragwo naguo thĩinĩ waku ũguo gĩthĩna kĩu gĩũkaga nĩ gũcogotha hinya ũrĩa wĩnaguo thĩinĩ waku nĩguo gĩũkaga nĩ ndacokia ngwĩciria nĩ ta gĩacoka na nĩkĩo arauga Daudi harauga atĩrĩrĩ hĩndĩ itoĩ rĩ nĩ ndahĩtagia itanonio thĩna gĩtara gĩtanathario nĩ ndahĩtagia no gĩathario rĩ ngĩkora ndĩna strength mũndũ nĩ arĩ he hinya ũkoragwo thĩinĩ wake twĩna ihinda nĩ rĩa gũthomera kiugo nguonie na hinya ũcio nĩ ta cai ũgatukania maĩ cukari majani ũtangĩkoragwo ndũngĩtwo cai ũngĩkĩrwo handũ hamwe rĩ gũkoroga gĩciko nĩkĩo ndĩreta thĩna igakoroganio mũndũ cama akunda akaigua kĩndũ kĩega no cai ũngĩkĩrwo cai na cukari ti mũkoroge ndũngĩigua cama rĩu tũhuona cai Bwana Shohi reke tũkinyie hau nĩ tũkoerera kiumia kĩrĩa kĩngĩ nigetha ona tugakorwo tukimĩrĩkĩrĩria oro wega thank you Bwana Shohi he mũndũ ũroria ũhoro wa namba ĩrĩa ũkũheanĩte ya mbere mahe namba ĩyo o rĩngĩ kamũira ũtũhoithĩtie tondũ he mũndũ ũratũria ũhoro wa namba ĩyo thank you so much namba ĩyo tũrekĩra sadaka ĩyo nĩ 0740 733 894 0740 733 894 good rĩu ĩyo ngwĩciria nĩ manyita thank you mũno Bwana Shohi rĩu no gũtũhoithia ũmũthĩ nĩ njũĩ nĩ ũkoragwo kũrĩa kanitha-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũtindaga kanitha-inĩ nĩguo na kaingĩ nĩ njĩraga mũthikĩria nĩ wega gũkĩhũra thimũ ĩrĩa tũgũkĩheana na wahũra thimũ nĩgetha ngũ-direct nĩgetha ũkĩmenya harĩa tũgĩcemanagĩria tũcemanagĩria handũ different na kanitha rĩu kĩaya-inĩ kĩu tũragũra nĩguo harĩa kanitha witũ wa mbere ũrĩ nĩkuo cikoragwo yes
sawa sawa koguo reke tuho niguo tuhoe reke tuhoe nigetha njoke ngiheane namba ĩyo niguo mwathani twagucokeria ngatho o rĩngĩ Ngai wa matu tondũ tũkũhoire tũkĩambĩrĩria na nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa njĩra twaria na njĩra nguhĩ ũndũ ũkoniĩ igeranio cia mũtũrĩre mwathani thitha wa matu nĩtũĩ atĩ o mũndũ wothe harĩ kaũndũ karĩa ageragĩra karitũ no nĩ tuona atĩ Ngai nĩ ũtemaga njĩra ya kũhotana nĩgetha tũhote gwĩtiria mũthamaki wa thamaki nĩ ndahoera mũthikĩria witũ Ngai ĩtĩkĩrage na strength mwathani ya kũhota gwĩtiria na gũtũhe ũũgĩ waku nĩgetha mũthamaki tũhote gũtorania tondũ ugĩte gũtirĩ kĩndũ ona kĩngĩ tũtigithũkania na wendo waku nĩ ndahoera mũthikĩria tondũ wa challenge ĩyo ũragerera amwe matingĩtaũka tũkĩaria haha no nĩ njũĩ he ngoro womĩrĩria mwathani maũndũ mangĩ nĩ mũritũ mũno gũkĩra meciria maitũ no ma nĩ atĩ Ngai nĩ watwĩra atĩ ũndũ wothe tũgeragĩra Ngai nĩ ũtemaga njĩra na nĩ kawaida ya mwanadamu kũgerera ũndũ-inĩ ũcio Ngai na we mũthamaki witũ Jesu Kristo nĩ waugire atĩ thĩno nĩ tũrĩonaga thĩna no we to nĩ watorire nĩ tũgũtoria igeranio ciothe ciĩ mũtũrĩre-inĩ wa mũthikĩria witũ Ngai ndĩra gũkũhoya mwathani twarie na njĩra nguhĩ nĩ njũĩ atĩ Ngai nĩ ũgũteithia mũthikĩria witũ na rũciũ rwake nĩ rũkorwo rũrĩa rũkĩra ũmũthĩ Ngai gĩtũrathime na wĩtĩkĩre kũrathima cohia kiumagara wĩtĩkĩre kũrathima mĩtambo ĩno mwathani na wĩtĩkĩre kũrathima arĩa Ngai witũ mekuerera acirũ na akarura mwathani witũ tondũ me haha Ngai gwaka mũndũ wothe ũraigua rũthiomi rũrũ mũthĩnjĩri mwega na mũthingi nĩ twakena mũno Ngai watũ ihinda rĩngĩ no tũgakena na maũndũ macio tũragweta haha makoniĩ gũkũrĩra handũ Ngai mũthamaki mwega twahoya Ngai wĩtĩkĩre ũtuĩke mũkinyanĩru na wĩtĩkĩre kũrathima mũthikĩria ũrĩa ũraigua mũgambo witũ na ũrĩa kũrũgama na ithuĩ Ngai twacokia ngatho in advance wĩtĩkĩra gũtũtenia hamwe na ithuĩ na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho amen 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 yes rĩu mũndũ angĩenda kwaria nawe gũgũkinyĩra na namba ĩrĩkũ rĩu namba ĩrĩa kĩoka kũnginyĩra nayo nĩ tofauti na ĩno tũraheana ĩno nĩ 0721 936 332 0721 936 332 thank you very much nĩ twakena mũno Reverend yes ũgĩe na mũthenya mwega Ngai agwĩke wega tuonane kiumia kĩrĩa kĩngĩ nĩ tũkonana kiumia kĩu kĩngĩ bwana Shohi asante sana na Ngai akũrathime mũno nĩ wega mũthikĩrie thaa kĩhũre thaa ici nĩguo tondũ gũkĩrĩ ũtukũ no nĩ no angĩandĩka message nĩ ngũkĩoya asante sana thank you so much and God bless you thank you good ucio tuma nake etagwo Reverend David Mwangi tuma nake muthenya wa umuthi tugukorwo tugikinyia hau team Thererũka itongoretio ni wa Karura good morning na wakinya oro wega karibu sana asante na nigetha mugitwarithie hau hangi mwena nyina wa Wangeshi mwenyewe karibuni sana asante sana thank you niĩ na niĩ ngũkinyia hau mukioerere hau hangi thank you muthikĩrĩria tuonane rũciũ nĩ mũthenya ũngĩ mwega twĩna mũhoko atĩ maũndũ nĩ magakorwo me mega biũ na makĩkwagĩrĩra ũtinde wega Ngai akũrathime na njĩra ciake ciothe na Ngai akwende na gwĩke wega biũ nyende ngũgĩkinyia hau njĩtagwo General Shohi wa Itheberi ngakwenda makĩria tuonane rũciũ wana gwake nĩ ũndũ wa Ngai have a good day kwamũkĩra rwĩmbo gũcairwo worship thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 278 hash Goshai mwathani wa theru utumeteiria iriku ndũgĩndũrũkirie gũthira twambate na mwĩrĩ wa roho Goshai Ngai witũ Goshai Goshai mwathani wa theru mathĩna mathiĩte gũthira
kwamukira rwimbo gocairwa worship thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 278 hash. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kwamũkĩra rwĩmbo irathimo cia Ngai rwa mĩrĩndu ta thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 281 hash. Kwamũkĩra rwĩmbo irathimo cia Ngai rwa mĩrĩndu ta thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 281 hash. Arĩa metagĩrĩra mwathani rĩ nĩ amerũhagĩria hinya. Arĩa Ngai ũkinyĩtie ũmũthĩ ndahũra tharuti ona angĩkorwo nĩ wĩra nyandĩka ndigathiĩ rũtha. Naguo mũciĩ wĩ ngwatanĩro ũikaraga wĩna gĩkeno hinya hamwe na kĩrĩgĩrĩro. Mathĩna marĩa manyitaga andũ mĩgwate, Jehova we nĩwe mũmbũrithagia. Ndũgagĩkue ngoro amu gũkũ mũciĩ wa ũtugi na ũtana tũgwĩciragia nginya kĩroho nĩgetha tũrathimwo hamwe. Na huzuni moyoni mimi simbi nalia, namulilia malebo amekata kuokoka. Kĩnyitanĩre na Bwana wa Inooro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 nginya thaa 8 cia mĩaraho tũkĩrikĩria kĩroho. Inooro FM, shesheni yaku na rũthiomi rwaku. Onoro ne Inooro ohege, nakai mothe ne mutare Inooro FM. Thank you. Asante sana. Enema wo tuginotana okune Inooro FM kiroko kiega nitwarahukite mwathani ni arikitie gutwarahura mwathani ni arikitie gutuika wega na nikio turacokia ngatho rucinĩ rwa umuthi tondu God has been faithful. Ngai ni akoretwo ari wa kuigua mahoya na gucokia mahoya. Ngai ni akoretwo ari wa gutwarana na ithuĩ gutunyita wega gutuhitha gutukua kĩndayaya ani atuĩkĩte wa gũtũhe ũtheri rĩrĩa twakorwo tũrĩ nduma-inĩ agatũmũrĩkĩra njĩra citũ na nĩkĩo tũrĩ muoyo mũthenya wa ũmũthĩ agatuĩka wa gũtwambararia na makĩria agatuĩka wa gũtũhe hinya nĩgetha tũkahota gũthiĩ na mbere tondũ nĩ tũrabatara Kristo thĩinĩ wa maũndũ maitũ mothe. Nĩ tũrabatara Ngai thĩinĩ wa mawĩra maitũ, nĩ tũrabatara Ngai thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, nĩ tũrabatara Ngai thĩinĩ wa maũndũ maitũ marĩa mothe kana mĩbango itũ yothe ĩrĩa tũngĩkorwo nayo nĩ tũrabatara mwathani na rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Kĩroko kĩega, karibuni sana. Tũrauga atĩrĩrĩ atĩ ithuĩ tũkwenda gũtũrĩra Ngai ũyũ mwega, tũkwenda gũtũrĩra Ngai ũyũ mũtugi mahinda marĩ mothe. Ndĩ kũgeithia rũcinĩ wa Karura. Good morning. Nĩ kwega gũtirĩ na ũru. Ndehoka ũkĩrĩ mũgima warahũka wega na Kristo akorwo arĩ wa gũkũigana rũcinĩ. Ũguo nĩguo kũrĩ.
thayo na ndakimenyerera ndoka na ngari thondeketwo na moko ma andu niguo na tugicokeria ngai ngatho muno ni guikarira gitini giki ni njuga ati kawaida ikiria mundu akoma nao kira na wekora ati wino guma mwega wa mwiri na wekora ati ni wahota guthi wira na wekora ati no gutire kashuguri wina ko ngai ni akuhekanya kangi gauka kwariria ciana ciake ona we warithio ho mwikirane hinya gagitia ngai muno muno makiri ni ndu uhoro ucio ai ni na ni uhoro wa magegania reke tutigane tari uhoro wa kawaida aca ni kiama ome witu akorwa kiringirwo kiroko kiega na ni undu wa undu ucio ri tutikiri andu aria tungiuga ithue turi aria ngai ethureire na makiria ithue turi aria ngai athimeire we mwene koguo muthikiriria witu igwa wi mundu special maitho-ini ma ngai ona wi haria ngai arenda ukorwo ri rucini rwa umuthi na uyurie warahuka niki ugiike ta muthenya wa ira warahuka ningi nigetha uteseke aca ngai witu ndakureka undu ucio utuike wa gutuma ati we niwe uguthira undu ucio ndukunina tondu ngai witu ari nawe rito ria ngai rirogoco ikomire wina ndaika mugwanja ni njitagwo Wanjiru wa Fausto nyigetwo wa Karwanyitu nina ni thereruka Wednesday tariki 26 mweri wa kanana mwaka wa 2026 gutwariria ni turamenya ni ugutwariria ni ndu wa mugeni tukiri nake namba citu cia thimu iticenjetie tondu SMS number ni ya 22989 oh yes na kure mwana wa Facebook ni Inoro FM kure mwana wa YouTube Inoro FM wothe watu adikira tuone ndumiriri yaku wega ta wega amen and amen ngakena tondu ni ndiramenya muthenya wa ira ni turakorirwo na uhoro wigie gutuga aciari ni turatugire aciari muno makiria na gukorwo makiinuka na bonus kuma kuria gwa cheza na ndirakena tondu muthenya wa ira turari na aria marainukire na bonus andu atatu tigani mutana utagukorwa kia mukirathimo yake na nituramugeririe muno makiria muthuri ucio ri uhotani turera muthikiriria witu au eterere as long as nigirite as long as ni ahinyite *779 hash atirogo na ithari ritu ria mbere no turathi na mbere na gucokia ciana cukuru kurera magucokia ciana umuthi na no magufatira kindu gigwitwo fees ni magufatira kindu gigwitwo shopping ni magufatira nginyagia ga pocket money ani kio turera muthikiriria witu etereire ki kuria gwa *779 hash hihi na igwite andu marehotanira bia hihi na igwite Tabitha wa Boy Mwangi ira na inukira na 5k John Derry wa Gari ira inuka na 5000 Masimo Bikamau na kera inuka na 5000 muthenya wa ira kogora tukwira muthikiriria witu ni ati ona ithaa riri ria mbere wona twatiri hamahoya ni turamenya mashini itu ni gutuhe muhotani oh yes na utikiri kindu kiega ta mundu inukitie besha muda kaigia ati hi ni muranyimire kanya ga ukorwo tukiheo besha apana kanya keho ni kuhinya kure kwa *779 hash ikana tiguo ni na turario horo wigie cheza bonus tukiba guikiria tu hanini gona no hakorwo hari hega na ni wega twire muthikiriria witu ati gutwariria ri ni tukugite ni undu muhuthu muno niguo atukurite muthikiriria witu ati tugukorwo tukiaria umuthi uhoro wigi wega wa ngai ni tukwaria tutire iki thiini wa maundu maire mothe tungikorwo tukigerera tutire oiki twina ngai uria uraturuwirira kuga ikorwo warahuka ukiona gata wi wika ukiona garata aku ni magutiganiirie endo aria othe wehokete ni magutiganiirie aria wananyitirira we ura expectaga makunyitirire na rumatira kunyitirira hari uria murata utage gutiganiria na murata uyu ni ngai good morning Helen Muthonire na ukigira na rwimbo ni gukuona asante ina dakika 10 thaa 10 maroka na makwana magathie marena gikeno nikaba utie gicuri giaku
kieha ona gĩconoko negena makauga no kwa ihinda inini ndanoga atene gũkira we Ngai waiguire Batimayo ona niĩ nĩnjũĩ nĩũkũigua ũhingũre maya maitho niedweke wa kuona Helen Muthoni etagwo Helen Muthoni na arakiuga ati na mani ni ngwenda gukuona nie ni kaba tuje kiatia gutie ndahutie gicuri giaku ni njui ni gukuona ni gutiga kura ucio etagwo witikio witikio uria utumaga nginya irima cigathama ni uhoro wa ma witikio uria tumaga mundu uronetwo tari guthira arathira agokira ringi na mururumo mutumia uria wauraga kwa ihinda ria miaka iyo yothe ri andu aria mamenyaga thina wake ri ni monaga uyu mutumia uyu niguo ndu uria ukamunina niguo uyu mutumia uyu niguo ndu uria ukamwika atiriri uyu niguo ndu uria ukamweheria muturire-ini uyu no riri Ngai ari na oh yes wakumuhe kiambiriria kingi kiambiriria kieru uturo mweru utari na mathina amen ni nĩtũkwenda kumuona rwĩmbo rũthaka mũno makiria na wauga ciugo thaka mũno makiria ati mutumia ucio nĩ wĩtĩkio ari naguo nĩ wĩtĩkio na nĩ ndikio rũcinĩ andũ magĩũkagĩra magetĩkia kĩ no niĩ ndĩmohoya ati rũcinĩ mokĩra makagĩa na wĩtĩkio mũrũmu tondũ ũrĩa wĩtĩkĩtie nĩguo kũhanĩkagĩra until you believe kwĩ maũndũ matakahanĩka
koguo uri gwitikia uguo noguo Ngai gutuma maundu macio mahanike thiini wa Kristo Jesu umuthini warahuka niki wetikia ugitikia maundu maria mega handu ha maundu maria moru thiini wa Kristo Jesu. Ameni ameni. Na nijua kana ni okay mornings ni tukoragwo na kindu gitagwo rush hour andu magitengera guthie mawira andu magitengera guthie ku andu magitengera ni ndu wa mihango ya muthenya wa gukiambiriria muthenya tukoragwo na mihango mingi biu ne kuri mundu agitengera akinya mucemanio tene ndagagicererwo ari uratengeria mwana cukuru you know maud mundu arahanyuka nigetha ndagacererwo ni ndege yake ndini ya thaa cigana ni amenya ino amisi ni uguo ni kuri ndeti cia ruciini ni kuri ni gukoragwo ni cio cia ruciini ni cikoragwo kuo akamenya riu ni ri ndaga gwika atiri gutigukorwo gwiki gutigukorwo gukiri kwega ugaikorwo ari mundu wa gukihanyuka na gugibanga o tene uria urebanga ni uria uraririkana uhoro mwega we go yes ugakorwo gikuwa ati gikuwa wega gikuwa gutari harassment ukinyu haria wendaga niguo ndeto hana ati ya wiku ni tukerwa ati twenda kuhuthia maundu maitu bio na twenda gutuma maundu maitu mwena-ini wigie ukui uhuthe muno makiria to download we go na ni WEGO o riu thiini wa thimu citu nigetha tuhuthie mithiere itu makiria ria othe maragibatara uhoro wigie gukorwo magikuo na njira igwete atirira muthikiriria witu ati when it matters we go na we go ni WEG yes okay download we go tugakiriganwa twagithererũka wega thaa 10 na dakika 18 ithaa tiria mbere riri yes koguo ntira muthikiriria witu makiria mugani tuwe nake silent listener tuwe nake thagathage tondu nitukorwo tugikiingira akuria mahoya-ini na makiria nitugwikona ihinda ria kwaraniria na Ngai witu ndanoga gutuigua akoragwo hindi ciothe etereire gutuigua na ni akoragwo na hinya wa kuhota gutucokeria mahoya maitu na twiraga rimwe ni agutwira atira rimwe ni agutwira aca rimwe ni agutwira mwana wakwa eterera Ngai arotuhe ugi nigetha tukaririkanaga ati maundu mothe Ngai witu ena mibango iguru riamo yes natukiria hau akarura ni ndirona kuria gwa cheza tugithiite na mbere na gwika atia ukura mwana wa cheza andu no mathite na mbere na gukorwo makiingira nigetha mundu akorwo akihotanira mbeca na wigagira kuhitukira *779# *779# ona waingira twiragwo wega ni ta wega ni ciru ndurabatara gukorwo ina credit nigetha gukorwo ukiingira mundu wothe wina thimu either smartphone eta kabambe kana geta gwati katururu urahinya *779# taruni ya dora kure mwena wa cheza box itekorwo nginya icio ingi ciothe gucagura oyo ya mbere ya cheza box njuge iyo niyo ndirenda yacoka yanengira box inya box 1 box 2 box 3 box 4 nini menye atiriri ukwenda box iriku ndiagicagura ira ndirenda igicoka heo bico gucoka guikare atia no ni ndagicagura niwe gomenye uguo igithie macinde ba gutuma ongiciona kabokire ndigiaria ono cikugirwo ndigiaria to ndecagurira ona nie ri ndikire kairitu kogi ukuigwa njiruga mundu ucio ni ahoria thimu ndaramukira no riu ni gukunengera maritwa amwire kurengerete maritwa ri twireke ngure kabacira wa mukirite cira wa wina cio ri ni muhuthu niguo ni horo wa ma kaba ukorwo wina cio cirage hau ni hega na ni kuria gwa cheza na ni gucokagiria macokio hau ukamenya kana ithanduku riaku kuri kindu uri nakio ndamenya kamuru ate wanjiru ithanduku riaku wacemania na rina ki ithanduku riaku ari gende na muha ikakwambia atia ndikabaigio riu ringi ona ni kwimenyithagia atiriri wacagura ithanduku number 1 wona kina ithanduku number 3 riuma na no menye ure nie kumenyithio kigo ucio gia kumenyithio no wega mundu akakiuga ndungikobia ciakwa aca ndungikobia o mundu macini imuheaga kiria gigiake at that time no stihananaga kona thimu inya haha disinya okay same time
ndũngĩaga kĩndũ ndingĩaga kĩndũ ndũngĩaga kĩndũ ndũngĩinũka moko matheri rĩu mũndũ arakiuga kũgeria rĩngĩ ni nene kũrĩa gwa star 779 hash no nginyagia na rĩu ũmenye rĩu tondũ warĩkia ũguo na wĩna ithandũkũ wa karura rĩu ũkĩmenye we rĩu gwĩkũra kwena kũrĩa kwa bonathi no na no macini no ĩikare o ũguo ndĩramenya mĩrĩ ndĩramenya mĩrĩ no no nĩ yamuona ena ithandũkũ ĩkae Jehova ũmũthĩ thangĩndora na ritho rĩathe na nĩrona mĩrĩ ena ithandũkũ reke ndĩmahe rĩngĩ nĩgetha ngerio rĩngĩ hinya star 5000 hinya star 779 hash eno niĩ ndingĩmũcokeria tũkĩhũra thimũ haha tũraigua nĩ ĩno ndingĩmũcokeria tondũ mũkĩrĩ o haha ngĩgeria mũrĩ o haha ngĩgeria mũthiki angiuga atĩrĩrĩ nĩ uge macini nĩ ĩramenya mĩrĩ nĩauge tondũ arĩ o haha ngĩmwĩra atĩrĩrĩ niĩ nĩ ndĩrona rĩu ũngĩhota nĩ kwĩra kabox gaku kena kĩndũ ni ona cikagĩra thimũ-inĩ yaku hau ala ithandũkũ ũngĩcagũra ta ũcagũre namba 3 namba 3 ĩkorwo na ciringi 8,000 ũikagĩrio hau ngiri icio 8 na ĩgakwĩra ithandũkũ rĩrĩ rĩrĩa rĩngirima na mbeca na rĩrĩa rĩngĩ rĩtakima na mbia ithandũkũ riuma na ngiri 88 rĩ cingĩoka na 88 riuma na ngiri 88 cingĩoka 98 thimũ-inĩ yaku cingĩingĩra 98 kuria nĩ ũhoro ũngĩamũkora ingĩinũka ũrĩo agakwona gũkũ next month gethi ngabangĩre 98 icio agakwona gũkũ mweri mwerũ ndingĩamũrereke nyambe thingabangĩre mbia icio hau nĩ hega na nĩ twageithio mũno nĩ mũndũ gwĩtwo Peter Gĩthĩna twageithio nĩ Michael Njogu akũra Kĩbĩrĩgwĩ na gĩthĩnji wa Thumani wa Shehe Mathira aya nĩ amwe arĩa marahũkĩte nĩ twageithio nĩ mũndũ gwĩtwo George Gĩcuru wa kũra Kĩnyogori Limuru agĩtwendithĩria Wednesday ya kĩrathimo ona Gacara wakĩrĩte na Jane Gacara rĩ marahũkire o tene na mahingũra radio yao Inoro FM na nĩ kũrĩa gwa 22989 wageithio nĩ mũrata wakwa mũno etagwo Ibu nĩ mũini nĩ mũtangathi na nĩ mwaki nĩ ũtaga wĩra wa gwaka manyũmba kũndũ gũtiganĩte thengiũ mũno makĩria arorete ya Naikuru athiĩte Naikuru thaa 10 ithiki na warume nĩ methaga mbia aroka wĩra ameni ya mũtongoria acoke arute wĩra ũcio wothe acoke erwo nĩ mũndũ njikĩria ngiri niko na kaimagine no agũikia ona ndawikia rĩmwe nĩgetha ahote gũkorwo akĩyarĩrĩria wega aca ndagũikia ĩmwe agũikia kuma 2 ithatũ ũguo niĩ ndingĩenda rĩrĩ amwĩre kamam baby girl ona tigĩrĩ ti ĩmwe ĩyo ĩngĩ no wĩke kaũndũ kangĩ nayo ta wĩbua ndũngũ niĩ ndingĩkĩenda in my next life ngĩenda gũtuĩka mũndũrũme we ndũkwenda ũhoro wĩgiĩ gũtuĩka mũtana ĩno kwimagine mũndũ ũrorete Naikuru thaa 10 athi wĩra no menye mũndũ ũcio ndanathi gũikara thĩ titani atĩrĩrĩ wanjirũ twauma haha thinacara rĩ rĩu nĩ ũgĩthiĩ kĩhurũka angĩ hanini koguo we athi ambie wĩra nĩgetha tongo thaa igĩrĩ mũkore Naikuru etagwo Ibu wa Ndung'u thengiũ mũno Ibu nĩ gũtũthikĩrĩria ũrĩ thabarĩ-inĩ ĩtigwo salimike sana ameni Ngai amũhe grace na arĩa angĩ othe mevara ona athuri arĩa angĩ othe merutanagĩria nĩ ũndũ wa mĩciĩ yao na angĩkorwo kwĩrutanĩria kwao gũtikĩonekaga tũkwendaga gũkĩmaririkania na gũkĩmomĩrĩria tũmere atĩrĩrĩ wakahĩrĩ nĩ meũmie matikamake it's life matikamake na ningĩ Ngai nĩ mwĩhokeku nĩ amahete hinya na akamahe nginyagia ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩgetha makahota gũkĩroka na gũgĩtungatĩra nginyagia okorwo nĩ family ciao. Thank you so much. Twina ndagĩka 4 nĩ tũgũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa mahoya wa Karura na nĩ wega tũngĩkĩririkania mũthikĩrĩria witũ gũtũtũmĩra ndũmĩrĩri nguhĩ nĩ kũrĩa gwa 22989 SMS number 22989
22989 yo SMS namba ito atumadirikane ati kule mwena wa YouTube tuwe live tumadirikane kule mwena wa Facebook tuwe live kuguothe wona matwarikirari tuko tukiona ndumiriri yao wega ta wega. Asante sana. Kabe tukiria tu hanini. Oh yes. Ribo originator ni murato gwitwo John Gandu ndugetwo hindi yo hindi no riwa na mweri itire na ke. Thank you so much. Ikira karitoria bererere tugishokereria tukora tukigira thini wa session ito ya mahoya vida ni Rachel Jenga. Nimesalimika sana. Arauka kura ira ki Baghdad matire na oro. Nimesalimika. Edeno liwa na mweli itire na utheri aria maragia na tonwa na ngoro inetiguo nikio gikeno kiagaga nyumba-inĩ ya Ngai na nĩ wanjĩkire wega wanyonia ma nĩ wega Ngai nĩ wega
you so much John Gadu edino riwa na mweri tire no theri rwimbo rwega agitukinyiria riu thaa 11 ina ndagika 11 tigaritie ndagika 28 wa karura na tukirora wega turarora kalenda citu tukona no thiku 1 2 3 4 5 thiku 5 peke yake nigetha tukorwo tukiingira mweri wa September na mana mareke tuge rugendo ruru tigane ngai rugendo mwaka uyu tigane ngai gukorwo ari mwena wa andu ake ni rungirituhite makiria no itamino ya gatatu ko na 9 weeks ni nguhi muno akogo ciana cia ikura cigukona 9 weeks peke yake nigetha ningi magicoke makihinge na tigane ngai ciro turaraga tutaya kumenya uria gugukia na gugakena tukona ngai ni kuri mundu takoretwe wira no no akoretwe akiria na akinywa ndangitariria atia nionete guko kwa ngai nginyagia hau tukinyite no tugire ngai witu ni Ebeneza Ebenezeli ni akoretwe hamwe na ithuĩ ni atuteithĩtie na agatuĩka ũteithio witu wa hakuhĩ mũno mũno makĩria tondũ tũtingĩheanania tuge atĩ nĩ gũkoretwo gwĩ kwega aca no wĩhokeku wa ngai nĩ ũkoretwo wĩho mahinda marĩ mothe amen tũgagĩtĩa rĩtwa rĩake nĩ matugatia rĩtwa rĩa ngai na rĩtwa rĩrĩ nĩrĩo turamenya atĩ nĩ tũgwĩtana ũmũthĩ nĩ tũgũkaĩra rĩrĩ rĩtwa na tuone maundu makigarũrũka na maundu magicenjia ni turamenya aria moritwo ni hinya ni makwariria rĩrĩ rĩtwa na rĩtwa rĩrĩ nĩ rĩgũtuĩka ria kumongerera hinya ni kuri na rĩtwa tukayagira muthikiriria witu kiria kiurite kiria kiyitwo ni mucukani kiria kihurunjitwo ni mucukani agatucokeria kana agatuhe kingi kieru ni turamenya rucini rwa umuthi kuri mundu rakaira muci wake ngai atuike wa kuiguira muci uyu tha na guturekera nginya mehia tondu na manama ni twihitie ni turakaritie ngai ni tuthugundite maundu tutagia uko tugiciria in the first place ngai witu ro tuika wa turekera na aria makiri arwaru aria matari na hinya gatagati-ini gaitu ngai aro macerera thiini wa ritwa riake kuri urio nginake urahoya nie ma Jehova dina maundu meri direciria kana dina njira igiri direciria cia dina njira igiri direnda gucagura imwe ngai aro gutereba aro gutongoria nigetha akonie ni riku njega wagie ukorwo kigera nigetha hote gutua itua riria riega riria rikinyaniru riria ritagukunina riria rigutuma ukinyanire ngai aro kuhe hinya ugicagura na ugitua matua maku ugitua tondu rimwe twiragwo tungituika akwihoka tumeciria maitu no tukorwo tugika atia ni tugukorwo tukiura ni tugukorwo tukiura ora no kwi mandiko mauga ati kuri njira yonekanaga inungiriru o maitho-ini ma mugeri tukona ta uu niguo gubati gukorwo tukigera no tiguo ni njira ironekana inungiriru na imwe cia njira icio ri no ciumiririe mundu kundu kuru amen ugai turatuiguira tha muno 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 makiri amen taru twokira turi andu aingi niguo turi andu aingi muno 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 twarahuka wa karura na muthikiriria wa itwa Inoro agakorwo ni endete tabarira ya thereruka na ni aragituthikiriria no makumbi maria mari thiini wa muturire wake ni maingi mahuranire matirahorera agarete na njira nyingi biu mahorere na matirahorera kugo maybe ena guoya maybe ena kuhoteka thiini wake maybe ena ruo aragerera turenda kumumiriria rucini rwa muthi tumwire ati ndari wiki na ngai witu ni akumuhitha na amukue kinda yaya na nikio makumbi maya matakiri marahurana nginyagia mamunine tondu kuri urio muhithite uguo tukuhoya ngai witu atuhe hinya atumiririe mahinda-ini maya tukuhoya ngai witu atuhe kindu gigwitwo gikeno tondu ngai witu ni aheanaga gikeno na rimwe ni tumathaga ikeno kundu gutiganite na gikeno kiria tutukuona na kuu kiria gitari na ngai ni gikeno kia ihinda ikuhi ihinda inini tuhoire wakarwe nigetha tukitiri ha mahoya magerio maria twinamo magukorwo mari uhotani ati maithori maria twinamo
magukorwo riu mari gikeno tukirikia mahoya tugukorwo turi na gikeno na mahoya maitu tugukorwo na mariboti makuga ati nama ithuĩ nĩ tuonete Ngai niguo amen na tutikitie Ngai wĩiguaga na agacokia mahoya na no ũrakiuga turehe mĩrigo itũ ĩrĩa mĩritũ nĩ egũtũhomokia na koguo rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ wothe wĩrugura mũgambo wakwa arĩ na kaũndũ aragerera arĩ na kaũndũ angĩenda Ngai witũ amwĩkĩre no nyende twĩtĩkie na tũhoe na tondũ Ngai witũ nĩ egũtũigua na nĩ egũtuĩka maũndũ ma magegania mũthamaki wa thamaki Ngai mwega Ngai mũigua tha mahinda mangĩ tuoka mbere yaku rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩgũcokeria ngatho baba witũ nĩ tondũ wa wega no tuge na ũthingu waku nĩ wega nĩ gũtũmenyerera nĩ wega ithe wa kĩgongona gĩtheru nĩ ũkoretwo wĩ hamwe na ithuĩ mũthamaki mwega ũgatuĩka wega wa Isiraeli amũkĩra ngumo amũkĩra ũgoci amũkĩra riri amũkĩra gũtĩo guothe nĩ gwaku baba tithero wĩ wa gũtĩo na gwĩkĩrĩrwo mũno we Ngai wĩiguaga na ũgacokia mahoya nginyagia haha tũkinyĩte mweri ũyũ wa kana na ũgĩthiĩ kwĩnĩkĩrĩra no tuonete guoko gwaku baba oro gwata mĩeri ĩrĩa ĩtigarĩte mũthamaki mwega nĩ tũgũkwĩhokera baba witũ kĩreke mwathani twĩtũrĩre na thayũ thĩinĩ wa Kristo Jesũ twagĩũka mbere yaku rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ mũthamaki mwega nĩ tondũ wa mũndũ wothe Jehova Ngai wĩrungu rwa mũgambo wakwa mũthamaki wa arĩa marĩ muoyo nĩ tondũ wa mũndũ wothe ũraigua akinyĩte mũico nĩ tondũ wa mũndũ wothe wĩna mĩrigo ĩrĩa mĩritũ baba witũ akuithĩtio nĩ ũrĩa mũcukani ona kana agakuua mĩrigo mĩritũ mũthamaki mwega gĩtĩkĩre kũmũigua mũthamaki wa arĩa marĩ muoyo gĩtĩkĩre kũmwĩka maũndũ ma magegania mũthamaki mwega nĩ kũrĩ na andũ marahũka baba marĩ arwaru ithe wa kĩgongona gĩtheru merĩ itanda-inĩ cia thibitarĩ Ngai angĩ mena endwa ao arwaru mũthamaki mwega awa we waragĩria mahĩndĩ marĩa momũ gĩtuamba-inĩ magakũigua na magacoka muoyo twakwĩhokera arwaru othe arĩa merungu rwa mũgambo wakwa arĩa maraturwo nĩ mwĩrĩ arĩa mathiĩte thibitarĩ Ngai witũ na arĩa matathiĩte mathibitarĩ mũthamaki mwega magokĩra makaigua magĩturwo nĩ irũngũ cia mwĩrĩ mũthamaki mwega othe twamaneana na kũrĩ we mwathani gĩtĩkĩre kũmeka wega baba witũ gĩtĩkĩre kũmahonia mũthamaki mwega nĩ kũrĩ na andũ matarĩ na gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua Ngai witũ nĩ marahũka baba mena ciana mũthamaki mwega ithe witũ we wauragia mana we nowe tũgũkwĩhoka baba witũ ndũrĩ wanyihanyihĩrwo nĩ hinya ona kana ũhoti mũthamaki mwega ũngĩtambũrũkia guoko gwaku baba rĩ no monere gĩa kũrĩa we ũrutaga ndũrũme mwathani kĩhinga-inĩ baba ũkeyonera ndũrũme mũthamaki mwega nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio mwathani ũngĩkũrema baba na githĩ towe watũmanaga mwathani nyama na mahuru mũthamaki mwega we Ngai wĩtagwo mũheani baba nĩ tondũ Jehova Ngai aya matarĩ na gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua mwathani no ũkũmahe baba witũ arĩa matarĩ na mawĩra mũthamaki mwega maririkane mahe mawĩra thĩinĩ wa Kristo Jesũ arĩa ũrathimĩte na mawĩra makwandĩkwo makwĩyandĩka Ngai twahoya ithe wa kĩgongona gĩtheru ũtũrathimĩre wĩra wa moko maitũ thĩinĩ wa Kristo Jesũ reke ũyũ warahũka Jehova Ngai agĩthiĩ gwetha ndagacoke moko matheri mwĩtĩkĩrie one tu baba witũ mwĩtĩkĩrie one tu mũthamaki mwega thĩinĩ wa Kristo Jesũ arĩa mainamĩte ngoro ciao mũthamaki mwega ĩtĩkĩra gũcinamũra baba witũ kiugo gĩaku kĩraiga atĩrĩrĩ nĩ ũkoragwo wĩ hakuhĩ na ngoro iria ciothe cinamĩte mũthamaki mwega aya marahũka baba matirĩ na hinya wa gũtũra muoyo rĩngĩ Ngai marerirĩria gũkua gũkĩra gũtũra ithe wa kĩgongona gĩtheru nĩ ũndũ wa ũrĩa mahatĩkĩtwo nĩ maũndũ na iũndũ ithe wa kĩgongona gĩtheru makuĩre mĩrigo yao mĩritũ baba kiugo gĩaku kĩraiga atĩrĩrĩ tũrehe mĩrigo ĩrĩa mĩritũ mũthamaki wa arĩa marĩ muoyo gĩtĩkĩre kũmakuĩra mĩrigo yothe mĩritũ baba gĩtĩkĩre kũmahũthĩria mũtũrĩre mũthamaki mwega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo we Ngai wĩiguaga na ũgacokia mahoya rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ Ngai twagwĩta na twakũhoya wĩtĩkĩre gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ tũrathime Ngai tũhe favor tũhe gwĩtĩkĩrĩka tũhe mũcamo mũthamaki mwega wĩ mũira tũtirĩ na Ngai ũngĩ ũrotiga we baba wĩ mũira we nĩwe wanatũteithia wĩ mũira we nĩwe wanatũma Jehova Ngai tũkinyane na tũgacĩre baba wona weka ũguo ngumo ngathori na gĩtĩo ciothe nĩ ciaku hakĩrĩ ũguo Ngai mwega rĩ tũtiagĩte kwĩhia mbere yaku tũkĩmenyaga na tũtekũmenya mũthamaki mwega kiugo gĩaku kĩraiga atĩrĩrĩ tũngiuga tũtirĩhia baba tũngĩgũtua wa maheni mũthamaki mwega gĩtũtheri na ũndũ wa thakame ya Jesũ Kristo na wĩtĩkĩre ihoya rĩrĩ rĩtĩkĩrĩke mbere-inĩ yaku wĩ mwĩre tũtirĩ Ngai ũngĩ we nĩwe wanatũteithia we nĩwe tũteithagia mũthamaki mwega gĩtĩkĩre gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ rĩu orogwata matuku marĩa mothe ũgũtũhe mũthamaki mwega ndũkanatĩkĩre tũkorwo twĩ nyika baba ndũkanatũtiganĩrie mũthamaki mwega ndũkanareke Jehova Ngai thĩ tũnũhe ona ndũkanatũneana moko-inĩ ma thũ citũ mũthamaki mwega tũrwo twĩkĩte wega oro wega-inĩ waku na wa mũrũgwo Mesia Yashua twahona twacokia ngatho amen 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 asante sana thengiũ mahoya mega gwakarura agatukinyithia wega rĩu thaa 11 yatigario ndagĩka 19 riteng'erire rĩrĩ rĩrauga atĩrĩrĩ rĩtiragũagũa na ithuĩ tũgũteng'erania narĩo kana atĩa koguo mũthikĩrĩria we ũramenya nĩ kumagara na
ndukwenda gucererwo ndukwenda gucemania na jamu ndukwenda ma stress ma rucini na ndukwenda gutinda ukigia na maundu maingi turagikwira atiriri uingire kuria kwa Wigo o download Wigo thimu-ini yaku nigetha ukihuthie mithiire yaku ugutwarwo nginya kuria guothe ukienda gutwarwo no twarwo wega Heidi cousin yakwa araigirite o gakari gagagitwaranaga akaiga ndiraiganoogire uyu arithie nuna waigira thini wa Wigo ukoraga andu very professional matigwithira maikuhe ndeto nyingi citari njira megugutwara wega matigukwira ati amba wambe marihe mbere ndui maundu maria mundu ataunganaga namo ati wambe marihe mbere hapana ayari ni utwarwo kana ukorwo ugikuo na kindu gigwitwo uigiririki ni uigiririki ati we ukiuma thiini wa ngari yo ngari theru ngari fresh ukiuma thiini wa ngari iyo urima wi mundu mukenu koguo turera muthikiriria witu ni kuria kwa Wigo when it matters we go abetikiria tu hanini tutigogicokereria na wana twacokereria ri I'm very sure ni tugukorwo na muhotani witu wa mbere wa 5000 na tugira muthikiriria witu ni ati athie na mbere na kuingira mwena ucio na gukigeria na gukinyita ithanduku riake na moko nigetha school fees ino ri no nginyagia ikinyanire shopping no nginyagia tugure na nginyagia no tuingire kuria na mathanduku maitu matuhe uhotani tukimenyithio mathaa ni Inoro FM kuria riu no ndagika 16 nigetha cihandi wega thaa 11 cia rucini tabarira ni yathereruka turaikiuga umuthi ni muthenya wa thereruka Wednesday no thereruka Wednesday umuthi ni giathira ninyo na Wednesday akinya ngona kimeni giathira wiki imeisha tu hivyo umuthiri ngitwa kurora Wednesday kaigi mundu gito murata witu wa Njohi ndariganagiro muthenya wa ladies ni Wednesday ti umuthi rucio na Friday wiki giathira wigira weekend mathaa uramenyithio ni Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. China. We have landed at Hong Kong International Airport. Canada. Welcome on board this flight to London Heathrow's terminal. America. Welcome aboard flight 1515 service down to New York Kennedy Airport. Faraja. Ladies and gentlemen, we have just landed in Paris. Mĩciĩ-inĩ yothe mĩnene thĩ yothe nĩ ithuĩ tũrakũnyita ũgeni tondũ nĩ tũkinyĩte kuo kũgerera Citizen Digital App. Inoro FM shesheni hakuhe nawe. Inoro FM shesheni yaku na rũthiomi rwaku. O muthenya wa Jumatatu nginya Jumaa Inoro FM thaa 10 ya hwaĩ-inĩ yakinya mutimui ena kiremba muramumenyire riu na rasta akihikia Daina mwana wa Kenan so ni mambia gucoka riu kwa mama we bas jeshi yakirira na mwago ekaingira mitambo-ini Jona Waweri na Karwebo Mukurino mambiriria dereti cia hwaini kilo no raihu ri ni utitaga the BMI he muthuri wena nderu njeru wi ana mutha na heno ngi nake nderu ri cihakitwo hina yana mwati na gutire ndi mwana agakuruka makiria ma magego meri ndungicieherera o muthi kuri kwa ngwataniro ri ndori eguciara itariko acongoragia gikundi kia rui enanjiri icio cia methenga ngiugo nake ni mutondoru no ndaugire na ngoro kinyitanagire na Inoro hwaini tugicua Onoro ne Inoro ohege nakai mothe ne mutare Inoro FM
ceceni hakuhĩ nawe. Elia ngoro yakwa Jehova, ndikaobanĩrio nĩ mamũhuro wa riũa. Elia ngoro yakwa Jehova, ndigatorio nĩ mathĩna mathĩno. Jehova beotoragia kĩũria, nĩingĩoya ngũrie kĩũria ũmũthĩ, no reke njiganĩre na ciugo njeraga, themekĩkaga kwawega kũrĩa tĩkia. Guca Jehova kĩũria, nĩingĩoya ngũrie kĩũria ũmũthĩ, no reke njiganĩre na ciugo njeraga, ũthemekĩkaga kwawega kũrĩa tĩkia. Ambara
etagwo Nancy Mugure rurumukia ngoro yakwa mwathani. Asanti sana. Rwimbo rwega na nĩ njũĩ wa Karura nĩ wakorwo ũgĩ-sing along. Oh, yes. Kĩroko kĩega. Rwimbo rũrũ rwĩgwĩtwo rurumukia ngoro yakwa mwathani. Nĩ na ũgĩtua kũrora kũrĩa andũ mangiuga niĩ na manama ngoro Ngai anarurumia ngoro yakwa na ndirarĩra rĩngĩ. Na ndirarĩra rĩngĩ tondũ niĩ nĩ njĩtĩkĩtie atĩ Ngai nĩ akũnjenjeria mũtũrĩre wakwa, nĩ arurumĩtie ngoro yakwa na nĩ anjenjeirie mũtũrĩre. Amen. Ngai arotũteithia, Ngai arotũiguĩra tha. Amen. Yatigaria ndagĩka cigana wa Karura? Thaa 11 ndagĩka oro 5 na thĩinĩ wa ndagĩka ici 5 cirũrĩ harĩ ihũra ndĩrahoyaga mũthenya wa ira na no rĩo ngũkorwo ngĩhoya mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa macakaya 5 mũhari wa 7. Maandĩko maraiga atĩrĩrĩ atĩ maithe maitũ nĩ mehirie no matirĩ ho, rĩu ithuĩ nĩ ithuĩ tũraherithio handũ-inĩ hao. Ũyũ nĩ mwandĩki wa macakaya araria ciugo ici akaiga atĩrĩrĩ maithe maitũ nĩ mehirie no matirĩ ho, ithuĩ nĩ ithuĩ tũrarĩhio mehia mao. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ rĩ nĩ kũrĩ andũ makoragwo makĩrĩhio mehia ma maithe mao, na nĩguo ndĩreraga Ngai mũthenya wa ira ngamwĩra atĩrĩrĩ nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũthingu waku rĩ rĩu ithuĩ ĩno nĩyo generation ya mũthia ĩkarĩha mehia ma maithe mao. Wanjĩrĩ tũngĩthoma ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Danieli rĩ maandĩko moigaga atĩ Danieli aikio irima-inĩ rĩ aumia mũthenya ũyũ ũngĩ etarĩtwo rĩ arĩa mathiĩte kũmũcuka rĩ maandĩko moigaga hamwe na atumia ao hamwe na ciana ciao maikirio irima-inĩ rĩu rĩa mĩrũthi. Ngoria atĩrĩrĩ ciana ciao nĩkĩ ciakĩte na githĩ ndũkuona ciarĩhire mehia ma maithe mao nĩkĩo ciaikirio thĩinĩ wa irima na makĩrĩo. Ngĩkiuga na ngera Ngai atĩrĩrĩ rĩu ũhoro ũyũ nĩ ũkinye mũthia gatagatĩ-inĩ gaitũ kwĩ andũ mabatithirio na wabatithio ũkĩciarwo rĩa kerĩ, koguo gũtikĩrĩ kĩhoto gũtũra atĩ tondũ waciarirwo rĩa kerĩ ũcirithagio kana ũrĩhaga mehia ma maithe maku. Pattern nĩ ciĩcokagĩra cirũ. Ũndũ ũtoĩ nĩ atĩrĩrĩ atĩ Ibrahimu ahenania mũndũ gwĩtwo Isaka nĩ ahenanirie na mũndũ gwĩtwo Jakubu nĩ ahenanirie, nĩ tondũ ka pattern kau nĩ gathire gabuatanĩte thutha o gabuatanĩte thutha o gabuatanĩte thutha. Tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ Musa rĩ na kabuatanaga thutha nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ tondũ wa gũciarwo. He maũndũ cirũ ũinheritaga nĩ tondũ wa kĩndũ kĩngĩ tu nĩ tondũ wa gũciarwo. Ta rĩu kwa mũhiano mũthenya wa ũmũthĩ ũngĩndora rĩ na ũrore mami na baba nĩ ũkuona mũirĩtu ũyũ nĩ mwerũ ta mami wao no hana ta baba wao. Maũndũ macio ndamagaya nĩ ũndũ wa gũciarwo. O ũguo tũragaya kũhanana na kana hihi gũkĩaria na kana hihi mwĩkĩre ya maũndũ no kũrĩ na tũmaũndũ tũngĩ hihi tũtakoragwo twĩ twega tũgayagwo. Na nĩkĩo ũkoraga cirũ witũ atĩ mũndũ arĩ mami wao angĩkorwo arĩ single mother ti othe no nĩ ũkoraga onake nĩ ekora nĩ single mother, roho ũcio nĩ ũramuma thutha. Angĩkorwo baba wanyu nĩ ahikĩtie atumia erĩ nĩ ũkoraga kaũndũ kau nĩ karakuma thutha, tondũ nĩ kũrĩ tũmaroho tũragia atĩrĩrĩ we ũratuĩka kĩndũ kĩna nĩkĩ we ũrathenga gũkorwo. Na nĩ ũkoraga nginya mũndũ wae na thĩna ekora mũciari waku rĩmwe nĩ arĩ na thĩna ũgakora ona ciana nĩ cikarĩa thĩna Ngai atangĩkũiguĩra tha. Ngakiuga atĩrĩrĩ ihinda nĩ ikinyu rĩa maũndũ marĩa maithe maitũ mekire matigithũkanio na ithuĩ nĩgetha tũgĩe na rũciaro rũngĩ rwerũ, generation ĩngĩ njerũ, na maũndũ maya mangĩhanĩka o rĩrĩa we na niĩ tũngĩtua itua rĩa gwĩkĩra kĩndũ gĩtagwo mũrango kana gĩa gwĩkĩra kĩndũ gĩtagwo rũthingo gatagatĩ-inĩ gaitũ na maũndũ marĩa mekirwo harĩa gatene, na tũngĩkĩra mũrango na njĩra ya mahoya gwĩtigithũkania. Harĩ maandĩko moragia atĩrĩrĩ we wenjirwo kwarĩa ĩrĩkũ? Na he ngerekano ĩngĩ Jesũ aheanire akĩheana ngerekano ya mũndũ wahikanĩtie na ahikania atanathiĩ agĩkua mũtumia wake akĩoyo nĩ brother yake nake agĩkua gapatani kau gathiaga gecokerete gatangĩkĩrwo nĩ mũndũ gĩkomo no ũkore ũndũ ũcio nĩ wathiĩ wĩcokerete ona kana na rĩmwe ti gũtirĩ mahĩtia makoragwo mekĩtwo ndauga no gũkorwo atĩ we nĩ waciarirwo thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩyo kana ũgĩtuo rĩtwa. Thĩinĩ wa macakaya tũgakĩũria atĩrĩrĩ maithe maitũ nĩmo mehirie ithuĩ tũrarĩhio mehia mao nĩkĩ? Ithuĩ tũrarĩhio mehia mao nĩkĩ? Ngai aratũiguĩra tha na ũhoro ũyũ ũkinye mũthia atĩ gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ Ibrahimu kĩrathimo gĩake maandĩko moigaga gĩakinyĩire rũciaro rwake rwa kana. Rĩu ngwenda ngũrie atĩrĩrĩ gĩko kĩarĩ kĩrumi kũngĩathire atĩa? Maandĩko moigaga atĩ nĩngakinyĩria kĩrumi rũciaro nginya rwa kana. Maithe maitũ nĩmo mehirie ithuĩ tũtikanagaya mehia
tutikanagaya mauru maria maithe maitu mekire thiini wa Kristo Jesu. Riu ni ihoya riakwa no nawe no nyende riko ri ihoya riaku na he andu ndireraga ngamera atiriri ciru nuona maundu maria wagereire mena ruo. The only thing you can do ni kumakania matikana thikwe generation yaku, ni kumakania matikana thikwe mwana waku. Maundu maria nie ngereire ta wakarura kire ingika ni kumakania na kumatigithukania na ciana ciakwa. Ono ngikora ati we muciari hau na ni wari na mathire macio makume no matigithukania na ciana ciaku. Ugikora hau we muciari na kihiko giaku gitiathire wega makani ugakinyira ciana ciaku. Etondo gukire na ingi mundu agikaga mega na ageka mauru. Kwi mundu tariu ciro ngikora ati riu ni ahitirie muno hindi ria akiri muiretu hitiria andu ingi muno makiria na kuri kirumi kia riera-ini ugakora ati kirumi kiu no gikinyira ciana ciaku. Riu ni gukania na kuga maundu maria ndekire moru na mega riu ni ndamakania moru gukathi kwi ruciaro rwakwa nawe ukanie maria hi magikirwo gukinyira igera tuture twina thayo. Macakaya ni 5 muhari wa 7 maithe maitu ni mo mehirie na riu matire ho turakeherithio handu-ini hao niki ngero twigwira amen Kristo rao twigwira tha amen tariu kuri mundu ageratio nginya gutiga njohi no tondu he mundu atuitwo atari oguo negeretie muno kurua na kiundu giki ni aramenya kiundu giki gitiramutwara wega. Undu uyu ni utumite avutwo nginya mawira o kundu andikwo njohi niyo iramucokia thutha muciagia ndungirugama ndungikara ndangikara ari wa kuhika kana ari wa kuhikania you know ona he karugano ndaiguire cioi he karugano ndaiguire karugano kau kari ka mutumia wathiria githukia kwene tore riu tuge kwa muhiano ingi ihike kwene na ndume mwene mucio ucio ndagateithio na tondu kuwa kihikite kwari o kwa mutumia wake kina ciana nini ri na muthuri waku akiaga kuhe ciana icio nini irio nake akimwira nawe ciana ciaku igathinika oroguo itikana kenere ihiko inu reke ngure ciana ciake mahika makahikiririo hau niho macakaya irokira maithe maitu nimo mahitiria ithuiri twakiurio ki mahitia mao twakiurio ki mahitia mao na tondu thakame no ire imwe ri mundu atangirugama ithenya-ini atigithukanie auge riu haha ni hakinya muthia riu undu uyu ni wakinya muthia undu uyu ndikugaira ciana ciakwa no ukore kaundu kau gagutura gecokagira uyu wi rungu rwa mugambo wakwa ndagitwitua ya kuga ni agutuguthekania maundu macio thiini wa Kristo Jesu. Amen. Titha 11 na ndagika cigana na ndagika 1 ni na ngai witu ari na hinya na ngai witu ni oi mothe na nikato turi thari ria keri thaa 11 na ndagika 1 niguo wakorwo atumenyithia wakarura na twina muhotani ihinda riri twakorwo na session iyo ya ithaa ria thaa 10 nginyagia thaa 11 ikereka ria mbere tuingirire na twina muthikiriria witu ati muhotani ni tugukorwo nake uria tugukorwo turi wa gukenerera wa ithaa ria mbere etagwo Rachel Jerry Gure uyo gine jenga yo ne oguo uga ne Jerry uga ne Gure Jerry ati jenga yo ne oguo toko ne jenga ni giageto taga Rachel Jerry Gure onwe muhotani witu wa ithaa ria mbere na tugukorwo tugikimuhurira na wona twacokereria twaranirie nake atwire hotani wake wa mukirari mwena uriku na kana nio no hotani wake na kana no athite na mbere na gukorwo akicagurira box ciake tigwa ni nake ungitu utane hotanira ri no ingirite kuo ri turamwira ndagakue ngoro na ingirite kuo no ingirite kuo ndugakue ngoro nduri uraingira wetereire ki wetereire hinya kure kwa star 779 hash tupejithia batha kuma guku kwa Inoro FM mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe.
China, We have landed at Hong Kong International Airport. Welcome on board this flight to London Heathrow's terminal. America, Welcome aboard flight 1515 service down to New York Kennedy Airport. Faraja, Ladies and gentlemen, we have just landed in Paris. mĩciĩ-inĩ yothe mĩnene thĩ yothe nĩ ithuĩ tũrakũnyita ũgeni tondũ nĩ tũkinyĩte kuo kũgerera Citizen Digital App. Inoro FM, ceceni hakuhĩ nawe. O kĩroko wokĩra ũkoragwo na matanya ma gũcemania na nyoni njega, gwĩtungumania na kũmenya ũrĩa bũrũri wĩikarĩte, ũteti, ũgima wa mwĩrĩ, oro ũndũ ũmwe na gĩthomo. Gĩthomo gitũ mũrutani nĩguo makĩria ma yunivasĩtĩ 21 ciĩ hatĩka-inĩ ya gũkorwo igĩkobobana. Nĩ mamwe ma maũndũ marĩa tũkoragwo tũkĩarĩrĩria thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria. Nĩ tũhagarie mĩro kuma thinacara rũcinĩ nginya thaa 4 tũkĩarĩrĩria ciĩgiĩ bũrũri, maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere ona marĩa maratũhutia ithuĩ ta andũ. Barabara ĩthũkĩte ĩhana mũgũnda, tũtirĩ rami. Kaĩ tũgeka atĩa nĩgetha ithuĩ twĩkĩrĩrwo rami? O tondũ mahũthagĩra ngari ya CDF rĩ na nĩ ndiburoko rĩ, no mamenyere ngari ĩyo nĩ itũ, no makamĩtiga. Kinyitanĩra naniĩ Jeff Kuria kuma thinacara rũcinĩ nginya thaa 4 rũcinĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria. Nĩ tũhagarie mĩro thĩinĩ wa mĩtambo ya Inoro FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Wambateire maini, ũikũrũke mĩkuru-inĩ, ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Kuma irĩma-inĩ na tũthũngũri twa kahũa na macani gũthiĩ nginya rũriĩ rwa mũcere gũkũ gwĩtagwo Kirinyaga County, na moigaga bidii yetu utajiri wetu. No wathikĩrĩria guothe ũraigua o ngemi cia Inoro FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ, na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ, naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tuginotana. Nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, na ũndũire witũ, Gĩkũyũ ona biacara, ngorono ya wonjoria. tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tuginotana. Mũciĩ wa Tuginotana. Aikari a gĩtaro nginya mũtaro, Ndaragwa o nginya Maragwa, othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Aikari a Naivasha na matũra marĩa marigicĩirie nĩ mũramenyithia atĩ wabici ya Inoro Naivasha taũni ĩrĩa yũĩkaine ta Ragia Communications nĩ thamĩire nyũmba-inĩ ya Parkview ngorofa ya thĩ kũrigania na Municipal Park. Reha imenyithia ciaku ciothe na nĩ ũgũteithĩka. Kuohoro makĩria hũra thimũ 0722-826-280 waranĩrie na Njũgũna, kana 0711-778-600 waranĩrie na Wambui. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni mũciĩ ũyũ wa Tuginotana. Mũciĩ wa Tuginotana. Onoro nĩ Inoro ũhĩge na gũtũra
taitari nawe turananie kinya riria thiga kunjwo Inoro Mugi ni Mutare. Sho etagwo Mary Lincoln arauga atä tikumenya amenyete gutura kana kwihitha muno kana kwigitira aca tikumenya amenyete kumanuva uyu muturire muno aca ni mwathani niguo ni mwathani ukoretwo ari mwena wake aca akamwira ature nake nginya hindi ria thi gakunjwo. amen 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 ithuĩ tũraina rwĩmbo rũrĩa tũinaga Sunday school no turning back atĩ ithuĩ twaingĩra gwa Kristo ithuĩ twaingĩrire kwĩ Kristo no turning back gũtirĩ gũcoka thutha ithuĩ tũtikwenda tũinĩrwo ta nĩkĩ wonire wakĩrĩ mwega mũno warĩ wa gũtungatĩra kanitha warĩ mwega mũno mũno makĩria no rĩu rĩ warĩkia kũrathimwo nĩkĩ wonire David Kere wa Subukia nĩ arahũkĩte mũndũ ũgwĩtwo Martin Heri wa Kĩrengero onake na Gĩtawar Magogo na gaceri gake ona ũndũ ũmwe na J Bull Junior kuma kũrĩa gwĩtagwo Turimoro aya othe ti arĩa matũmĩte ndũmĩrĩri kũrĩa gwa 22989 na kũrĩa mwena wa Facebook rĩ kwĩ andũ makĩrĩ kuo kũrĩa mwena wa YouTube ona kwĩ andũ mekuo no mbere ĩyo rĩ ndona mũndũ gwĩtwo Gĩtawar Magogo na gaceri gake asante sana Panuel Wainaina thank you Rajire mitambo-inĩ sana Tito wa Shai wa Marigiti asante unasema salimika sana na bũrũri no ũrathi na mbere na thĩ yothe gũcakaya mwini twendete mũno twendete tagwo Dolly Patron Dona Paul wa Gaso wa Kirigiti akiuga ahurũke thayũ ule ke gospel at least they need a few gospel songs atoro na rũrĩkũ rũngĩ rũngĩ rĩrĩ rũngĩ rwĩtagwo akedirikane ndiukana rũu nĩwe wĩinĩte no he rwĩmbo nyendete mũno rugaga atĩrĩrĩ na hapa tusijaji watu hakuna kujaji watu he rwĩmbo rũinagwo atĩrĩrĩ I know you are married but I love you still niwe wĩinĩte no rĩu ti gospel niĩ nguga nyĩmbo iria inĩte niĩ ndinauga kana nĩ gospel kana tiguo niĩ ndĩiga atĩrĩrĩ it is one of my favorite country music ũngĩnjuria rwĩmbo rũrĩa nyendete rwa country music rĩ ici ingĩkũhe rũu harĩ rũngĩ inĩte rwĩtagwo There Was Jesus na harĩ rũngĩ tũinaga rwa ta mathiko rwĩtagwo In the Sweet By and By menya ona ruo ena nyĩmbo nyingĩ we cia gospel ona cia gospel nacio nyingĩ no cia wendo cia cio nĩ nyingĩ mũno makĩria nĩ Dolly Parton kũrakĩra mbere biũ rwĩtagwo Coat of Many Colors na gũcia rũu nĩ rũu rũĩkaine mũno mũno makĩria marĩ na thĩna mũingĩ mũno nĩ testimony atĩ Ngai nĩ acenjagia kwa mũndũ Ngai nĩ arathimaga mũndũ ũmwe na agacenjia kwao harĩ nĩte rwega mũno akoragwo akĩaria ũhoro wĩgiĩ atumia wĩtagwo She is an eagle and she flies nyĩmbo ciothe ndĩraigua ndĩciguĩte nĩ agĩkuĩte na mĩaka 80 ahurũkie ũhoro ciũkĩte by the way ndakũrĩte nĩ ngathi birthday Saturday ya mayanti akinyagia mĩaka 70 nĩ wathire ndarigwo tondũ wa rĩrĩ ukinya mĩaka 70 rĩ ukinya mĩaka 45 Dolly yakwa nayo rĩ nĩ atĩ cirũgũtunguha na kũhĩnja maũndũ macio no ndĩyethere gũtonga no ndĩyethere kwerũha no ndĩyethere no ũhoro wĩgiĩ mĩaka gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kwĩyongerera mĩaka o tiga Ngai
ona ũngĩrĩa ũrĩa irio ihana atĩa, ona ũngĩrĩa ũthiĩ thibitarĩ hana atĩa nĩgetha ũtũre muoyo. Tuonete andũ mena mamirioni na mabilioni ma mbia magĩkua. Ũhoro wĩgiĩ mĩaka nĩ wa Ngai. Koguo mũtumia ũcio wahurũka, kĩhurũke thayũ, na my aunt rĩ, onake tukamũcelebrate mũno mũno makĩria, arakinyagia mĩaka 70. 70 years. 70 years rĩ. Birthday ũguo ciana ndarĩ kuo kazi. Ciarĩ ciana ciake na ciana ciake na ciana ciao. Tondũ ena twana ana ciana 8. Na rĩu nĩ andũ agima. Na ciana ciao cima university. Warora ũtonga wa mũtumia ũcio kera Ngai, ũũ nĩguo ũtonga ũrĩa ingĩenda. Cukuru-inĩ waku cirokwa na twana twaku na twana twao. Inyuothe mwĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ũcio nĩ kĩu nĩ kĩrathimo gĩkĩrĩte rĩrĩ, gĩkĩrĩte maũndũ marĩa mangĩ mothe tũngĩrĩria. Amen. Na ndĩigua makiuga atĩ nĩgetha maigue wega rĩ, ũmũthĩ mathakĩra rũmwe rwake rwa Dolly Parton. Tucagũre rũmwe rwa gospel. Silver and gold. Rũkonde rwakwa. You are married, but I love you still. Rũkonde rũu. Aza. Nĩ wega. Rũgĩa rũkĩra mũthikĩria igũrũ. Rĩu no ciake na nĩ kũmũkũngũĩra. Ndio na ndaigua federal nĩ gwĩkĩrwo nusu mũringoti. Kũrĩa US. Yeni. Wako wa Jeff akũrio kumũra atĩrĩrĩ. Nĩ kĩhoko kĩhetagwo gĩtĩa kĩhonoko mita yatherũka. Tuga tũmũtie. Wakarura ndakũgeithia mũno mũno. O tũrĩa ndageithia mũtumia gwĩtwo Rachel Jerry Ngure. Rachel nĩ wakĩmenya kũrĩa gwa Cheza nĩ mũhotani witũ wa mbere. Inũka na ciake cigana 5,000 tũngĩetha Rachel no tũkorwo tũgwĩte tũgwetha Rachel tũcoke twamũkĩre thimũ ya mũthikĩrĩria tondũ rĩu thaa 11 na ndagĩka 19 akĩarahũrane na akĩendithanĩrie mũthenya blessed. Ĩndĩ wa Njohi nĩ etereire gũtwarĩria mũndũ wĩtwo Ndirango wa Pamko. Tũrĩ na arata aingĩ nginya mũrata wa Kamano ona Mzee Mwangi Njogo. Tũrĩ aingĩ mũno twetereire na Panuel Wainaina nĩgetha tũkĩgeithanie kũrĩa kwa 0722200720. Yes. Reke tuone kana tũkũnyitana na Rachel Jerry Ngure mũhotani witũ wa 5,000 ina rĩa mbere nĩgetha ona twakorwo twaneo mũhotani wa kerĩ onake tũhote gũkorwo tũgĩkĩmũhũrĩra thimũ kana atĩa. Oh yes. Kũrĩa kwa 0722200720 nĩkuo tũrarahũrana na kũrĩa kwa *779# nĩkuo tũreka atĩa, nĩkuo tũraingĩra mwena ũcio wa cheza o ta mũrata ũyũ Teresia. Hello, good morning. Hello, Madam Rachel. Ũhoro waku, ũhoro wa rũcinĩ? Mwega mũno. He mũrata kwenda kũgeithia haha na kwĩrĩa ũrĩa etagwo ĩ. Ni. Good morning. Morning. Njĩtagwo Wakaruro wanyu tũĩ. Tũrerwo rũciũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ we nĩwe Ngai aroka kũrora na ritho rĩa tha. Nĩ ma nĩguo. Wahotanĩra mbia cigana? 5. Ũkũingĩrĩte maita maigana wa nyina? Ngũthĩtwo rita rĩmwe. Niĩ ndĩkĩrĩ rĩa gatatũ. Ngũthĩtwo rita rĩmwe. Athengio kwĩ Ngai ũkwĩra atĩ mũthikĩrĩria wa Inooro. Rachel. Ũngĩra atĩa mũthikĩrĩria ũrĩa ũkoretwo agĩetha mathandũkũ make? Nĩmwĩra mũthenya ũmwe no ũgakinya na akĩarie. Ona niĩ njũkĩte mũno ndĩroragia kairĩagwo nĩa. Cirĩagwo nĩ mũndũ tawe? Ũhihinyĩte kũrĩa gwa *779# tiguo? Ata twĩre atĩrĩrĩ wĩ mwena ũrĩkũ mũrata witũ Rachel? Ndĩ mwena wa Kangari. Ndũgĩtinde thayũ. Ona nyitindie wega. Asante sana, tumeshukuru sana kumenyana. Ni nawe gũkorwo ũrĩ mũhotani. Thank you. Asante. Wakigwa Rachel. Aroragia atĩrĩrĩ ici mbeca rĩ karĩa makĩinũkaga nacio. Yes. Karĩa
mainukaga na ici mbia Yes. iti mundu ta Rachel no eni uhinyite Ake star koguo nani ndigakue ngoro o nawe wakana ndugakue ngoro asa ni ndireka uguo nigetha ngai encourage muthikiriria Mhm. atugire Mhm. wona twagia Mhm. ndakagerie kuga atiriri ati tiu yaga ciathire ciikurukire Mhm. ni ingire kuria kwa star ehe 7 7 7 9 hash yes star 779 hash ndio tuyethere kamweke ga gutonga rucini asante sana thaa 11 na 22 minutes What a friend we have in Jesus. All our sins and griefs to bear. What a privilege to carry everything to God in prayer. Oh, what peace we often forfeit. Oh, what needless pain we bear. Oh, because we do not carry everything to God in prayer. ero nä rumwe rwa nä nä te rå rå rwa ibuku what a friend we have in Jesus tå gä kiugä te tå gå tå gä kä nengereria må thikä rä ria rå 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 rwa silver and gold kiugaga å horo wä giä uto mbeca na kä nä twä kagä rä ra må no mbia no tå ciäkä rä re må no må no makä ria no å tarä na ngai zote ni bure zote ni bure ä wakarura kaä kå rathia atä mwena å cio muno wakwa mwena å cio marauga atä muno wakwa ri riu ndona Samithua ni aragukire aranjira good morning basi gicoka akanjira ngeithie Yesu wake gicoka kuna mundu gwitwo Rachel Jega wa kura mwena wa Iraq Baghdad aja amearahuka vizuri sana aranjira mitambo-ini wega ta wega ndikia maitho mwena uyu ngikona mundu gwitwo WCW akuga WCW Jega etagwo Njathiman ekura mwena wa Rubis ya Flyover akajire mitambo-ini ngona mundu gwitwo Njathiman Henry Wainaina thank you na ũngĩ nĩngeithĩka mũno makĩria ndĩracoka ndona mũndũ gwĩtwo good morning wa Karura nĩ Ndirango wa farm kwa Asanti Ndirango mena wa magũrũ mũhecirĩ ndakĩrĩ mĩtambo-inĩ na gĩtawal magore gũkwĩrĩte na mũndũ gwĩtwo tũwacaiye kũrĩ mwena wa Marigiti ndacambĩ tũkinyie hau tũbe tũkinyie hau no nĩ twakena mũno kwaranĩria na Rachel Jerry Ngure mũhotani witũ wa ithaa rĩa mbere wa 5000 kũrĩa tũngĩra mũthikĩrĩria witũ nĩ atĩ onake ndacereirwo na tũgĩcokereria tũtigũkĩamũkĩra thimũ ici ciothe asante sana thaa 11 rĩu ĩna ndagĩka 26 Thereruka Wednesday. When I was a child, I was taught that money, even though it was necessary, was not the most important thing in life. Kindness, tenderness, understanding, forgiveness, and love were the things of real value. Well, I met an old man walking down the street. His clothes were torn and tattered, with sandals on his feet. And I stopped to help him and lend him a hand. He said, I love you so much, but you must understand, silver and gold might buy you a home, but things of this world,
And time has a way of turning us old. And time can't be bought back with silver and gold. And he said to me, let's rest for a while, 'cause I have some good news to share with you, child. He said you can't change this old world, but people need to know that a dear Savior died here a long, long time ago, and silver and gold might buy you a home, but things of this world, they won't last you long. And time has a way of turning us old, and time can't be bought back with silver and gold. His eyes shone like diamonds, and his smile was heaven sent. His hair was long and flowing, and his back was slightly bent. And I knew he knew it, 'cause that day I changed. And as I watched him walk on, I forgot to get his name. He said, silver and gold can't buy you a home when this life has ended and your time is gone. But you can live in a world where you'll never grow old, and things can't be bought there with silver. Thank you, with silver and gold. Nima tutigihota kugura muturire wa gugatura kuria matuini na mbia tutigihota ona muturire wa gukorwo uhithitwo ni Ngai ndungigura na mbeca ona kuona ona muoyo ndungigura na mbia nima kuriria indo iria ungigura na mbeca no ni wega tugakiririkana ati indo ici ni cia guthira na tutikana ciikirire tugashihe cigakira Ngai. Undu macio ni mo maundu maria rimwe tuhitagia turi ta Kristiano, tukaiga ikeno cia guku thi na utonga wa guku thi tukauhe kanya mbere ya Ngai kana atia. Nitwagithio ni Bishop Alvin Gikonyo wa Kiirathe Kangema, nduro wa Njugunya tugeithio nake, na nitwagithio ni mundu witwa Fraj Malimali wa Kikope Gilgil, ona Pastor Gidi wa Ukauka wa Kura Kiserian atira good morning. Ria mukurino onake arauga ni arahukite acio demetikire kugeithika acio de marugame mitambo-ini ari mwena wa kodia gite andu eri kana atatu magiukirio rucine tene na maugame mitambo-ini tutro thimo ni jono tukio thimo na mundu gutoduru wa Njogu Asante munyiri wa waya kure mwena wa Thika Road munyiri wa waya Thika no thayo thengio muno makire wi kure mwena wa Thika kugi wa Kihingo Mattress Asante sana nimekuona mundu gwito Kanyuro wa Timboroa ukajira ona wewe mitambo-ini sana asante sana. Thank you. Eni nareke tukigure mwena ucio wa 0722 200 tafuta network yako. Eni ugethaga network yaku 0722 200 tuaranirie na twirane good morning. Hello. Kwega vio wa Njohi Rene wake gogo-ini tatu Nyeri niguo wakaruga uri hau haha wega WCW guko ni ngarahuka wega ngakenera Ngai riu kino twambe tugutuma twara ni undu wa muini ucio Ngai amwe hinya ahe bamĩrĩ yao hinya ndaigua rai na tũmĩaka twake nĩ 80
Wacha kulero wakejo erwetagwo coat of many colors. Yes. Ero unedero webi ukone muone kahinda ni muguthako hau. Tukumira naruo. Ero kajara hora HSC OGW ndagitari pastor numurithi wa Kangarari hari akirinyaga atira arahukite wega ta wega. Na kiugo atumite already nejwe ni muri githoma mukiuma ni kumira hau ri. Kaya murathime wega ta wega. Ndia kwaga mukamune joyokite muno ari haria mwena wa Sagana. Nana panoro inene ndakire okaratina. Asante. Oda ginya muhaci maina wa maguru ari haria mwena wa mwiki na muthuri gwitwara ni gacago gathuka na mwarimu kisasa ari okaratina ri. Niguo. Matioka ginya mundu gwitwo Gorgeous Fantastic Michael Jogu ari haria kimirigwi. Ndia keigwa riu etagwo Jerry ni aino kia indo. Rachel Rakeri. Rachel Jerry agwitwo ta muini. Eni kawo kawo na kawo motoko vihari cheza tukira sasa 779 haji na ndai hau no akwata tio bengi ne tondo ni ndiganagirwo na dikali gando ne kumenya ati andoko no kumona girotoka niguo ajo ena matigave na kwa sababu ginya la habunya ligi mose ciari o haria mwana wa kigo indi mwalimu wa Sunday school re Otia jera na munyakota wa mugwira no ne jwe ni athakaga guthaka mukono wale rika kogo sasa 779 hashire tutoke kutoka wakarura oyo mukigia na WCW mwana wa Fasto ni tumwate tani ula mtu rathimaga ni wa kigogo ini cheza Inoro FM. Asante sana hewa Johi muthi auga akwaria position ya ndo atatu. Hello, good morning. Hello, good morning. Kwega bio. Mina nidi tango panwero nina tebeo goko nyeri kana tibei. No gutwira ati panwero. Niko no kumara hora nyatrili na patro ni tuji muri zwa kana kire kula kire nyaga. Baina wa magoro kasara ni mweki 001 le. Na reto de gali na eso akara gawa kairuli. Dekirili na mundu gwitwo ndamba wa karatu o de kinya wa kamano na ndirango afa mara uke na matinde ndote mwera ngimbo ya fasta. Asante sana, tunashukuru. Wakati mwema. Egi muno pemwa science wa kura Nyahururu we mitambo-ini. Hello, good morning. Sirito. Kwega bio roshine murata. Gukira kama shita na gada we mwega nawe. Ni tutire nao wewe mwega. Nide mwega sio kwenye dadi metesio na kajar wega tawega na wakinya kumona wasubukia kianda sana gadi mwasuna na jabadi to mugirisa sidi na wasubuka utora ukire tawega. Au kutari kiri batura mo video na dogo kashoka gona mo ino le phone na show ega to dera madikiri tawega rure de traga kama goto kingagiria. Ndogo ha bagi kuga do kumona wasubukia kianda sana gadi no kumatora ko do to na ikuita go house kana chopa badi de mo mutabo ino inoro. Tura ko 24/7 mari de ke mo ru kara mo dije te mo na goteka na galtera go fie mo sio mutarajia maina wa maguru biso atona kuma magana te to yena modo to mo gida asubuke na modo to jeribe oda maro kala siro ito genya na ka ho pae report na te na hede yo dia menyaga atele report aterodega ole na kene bushokia gado mo dide yo ma sister na dada. Asante sana. Choni murata wito Mugirisi original. Ano tuthite na mbere o wega wa karura reke twihugure mwena uyu gitukione tuko na nani. Good morning. Wakiratia rucine ni kwega bio gutire na uru na jietora hokia gukune Kabatini Center na Kuru County digita go farodhu alayo gul tora hokire ga daigua mundu witwa Franje male ni akera hokire kuria kikope ya side wega Washima maina magoda kirio kuria mweki Washima akaja kuido mutongoria wa Kobati na mubunge mutanya yake aroke hamwe na Beni Githu Bekina family othe ya Balira wa Kirudu mali kuria gwito mucie kwa gukugaia marathime othe magia muthenya mwega. Asante sana, nitwashokia gatho. Ubarikiwe. Hello, good morning. Good morning Wajiro. Ni kwega bio gutire na uru ukaria na ndirango wa famu ko kumasara na Kenya ngaithiria wa Karura hau. Nimesalimika. Ngakena ngai na ngamugoca muno makiria goko Inoro ngwirare nyita randikiria njigua ta mwenyu thutha wa nyumba. Nyambe jarore pato HSC OGW Dr. Murithi wa Kang'ara.
ucio ngurani patro masabiki makinya na diaspora maina wa maguru hera mwena wa mwiki na mundu gwito kansura muiga hara mwena wa hau mwena wa barabara ya guthikagio mundu gwito mwarimu wa sire hara mwena wa fariso na rucio wa twana ri na mundu gwito kande na mundu gwito nduru wa njogu na recho jengana stakarajo gwa kairu matikage kuriganira ona hanini jokende mwene ni muturathimaga muno amen na njoke heane rabira bisiakwa cia masaka ya kwi family yo ya mwini ucio aratutigire wa gwito Ribato ni nyendete nyimbo ciakwa muno nginya rura rwitagwo ile swing by and by na Ngai amahe thayo na momirire mahinda-inĩ maya maritu muge na Wednesday ndathime. Asante sana. Ucio etagwo Ndirango wa Famco. Nĩ cia country. Yeah? Ndogiwa nĩ aithĩri cia country. Oh, niĩ? Ndirango. Oh, mũratoĩ gwĩtwo Ndirango witũ? Ndirango? Ona Wanjohi ndikuwa nĩaramenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Wanjohi? Kaba uge pemwa science. Ndanyitaga? Kaba uge Panuel. Tagaire muno ni Samuel Maina Mataiga Mauta Ring Road aragitira as kawaida na Fauru Kabayare kuma kore githiga ni atugeithia na ruga Deacon Gomo na Deacon Kongo na ameba all the AIPC githiga magitinde wega na tugaikiona ona ndumiriri ya Gideon Wanyoike mwene ruaka ni yakorwo igitukinyira mwena uyu wa WhatsApp. Oh yes, wasalimike sana. Eni ona Wanyoike makanika ona akenda kiri kuria kwa haraka. Na tukiri na Simon Maina baba kui wa kuragati tonyere ona ke ni arahukite dagitari huke aragitwira good morning John Gari wa kuma kuria hema John Gari wa hema wa kuria Kahaba West murata witu ginake wetagwo Ben Kaniaru wa Barakaniki ni joini yo muwe ona tukiri na murata oge witu wetagwo Wainaina wa kuma kura Washington USA na mkurima wa Morogaro ona ke aragitwira good morning tuhanyoka kura Philadelphia te tutiyashimanya na Ndirango wa Nyambura agagitugeithia ona Humphrey Kimani wa Korea mwena wa Mugoiri county ya Murang'a atwira good morning gwikundu gwitagwo Kavaru tugacemania na Boni. Alright. Munene wako na mundu gwitwa wa Shikuka na Miga Steve ni arahukire wega ta wega niguo mundu gwitwa Gideon Wanyoike mundu gwitwa Kirimwatha Gono wi Serafina Kinyanjui guka PC the Nancy's magithike na marahuke oro wega Bugu Arab kama jari ona kenda muona rajira ni arahukite wega ta wega Pastor Katifa nimekuona asante sana rajira ona wewe mitambo-ini ya Inoro tugithererũka rushini undu tutire tuahoya ari wa kawaida nitukenaga muno tuna ndumiriri cia mundu gututwo wa cai ona mundu ugwitwo ati Bugu kana wa muga kuma kura muno wa Isli nego muonete. Good morning madam Wakarwantu na Shiro hapa ustoka hawa muno etagwo John Gari na Elizabeth wa Geshiri ndakugeithia ndageithika muno Elizabeth. Yes, ubarikiwe sana mama. Asante. Na ginya murata ogi witu etagwo Tonire Toni ndagagunyitana na ithui oroshine koragwo kuria mwena wa Mathioya ni arite rumwe rwa Philip K no murata etagwo Pastor Gidi wa Ukauka. Yes. No murata ogi witu wetagwo Mzee Mwangi Jogo ni umuwi ona wakamanu wa Kirere ni Joy ni umuwi. Yes. Ona Rachel Jenga wote na Peter na Reverend Peter Winton kuma kuria wetagwo mwena wa Murang'a ona kerauga ni murathime. Thank you so much akoretwo na ithu kumariria tabarira ya abireirie tukire na mwaniki wa Hana ni akugeithia muno makiria. Nimesalimika sana na leo themezi na bena kugeithia kiwa mwa marathime na meke wega ndaitu tiginina na ingindira ona nyingi guko no gucikugereta kuria ngakiwa tabarira no imwe ni uhoro wa ma tukiba wikiria hanini ri nguona ari wega mundu rakiuga atiriri etagwo Rebecca arauga rwimbo if you need me I'll be gone. Ndakwira tungira muthikiriria atwandikire his or her favorite Dolly Parton song wakarone bani ana rwake I know you are married but I love you still. Wathereruka ya murathime muthenya wa Friday toi nake na ginya aiwa ginya tukicohi agitunyita ugeni wow kuko kagira tene unyira Jeffrey mukageria uri mungihota guthondeka CV
we mungihota kwaria o maundu mega kumaru muthito ni twamenya ri ndi mundu mugi ndari mihere ya uhoro mugiri kuga maundu mega ni mundu mugiri matigakiona wira wa wale watu mundu mugi ndari mihere ya uhoro ndweterere wone turi na riri na Pastor Gatiba turi na murato gwitwa Reverend Father Patrick wa Weru athikirie muhura thimu Njoroge wa missionary mabanya kwa mitambo-ini maundu ma LCD wajiru na thigari ciake mugatiga na batoni yaku ukari utuika muri andu ega muge no mami witu na baba witu ri meke hiko-ini makiri ma miaka 40 wow almost there 40 years urona ni digi kihura kihiko mugagiri gutua mundu ucio mugaga going forward nithwe tuona gora tagie kuona nithwe hauri ni mehia maitu manene ma ni agithithia gikinyia ni twaciamukira na ndakena muno makiria baba geithika na ubarikiwe sana nia hetagwo ni gatoro baba agoragwo hau mitambo ngai amwike wega na tukiri na Reverend Johnson Kamau Maina wa APC Mukoro-ini aratira Blessed Wednesday. Asante. Twabatikiria tu hanini tukiririkanagia muthikiriria witu no twetereire tunegererio muhotani wa kere kuma kura kwa cheza cheza bonus winner star 779 hash. Ni tugwititio rwimbo rumwe rwa Jeru Thitha so ikunegereria request no kahua ni Nagikinya kwihariria ugemia kanyumba gakwa na maua gatuike mucii amo maua maruci ni mathaka no matuagwo mĩigua-inĩ muraragu nagikinya kwihariria ugemia kanyumba gakwa na maua gatuike mucii amo maua maruci mathaka no matuagwo mĩigua-inĩ muraragu na hĩndĩ ĩyo ndiamenyaga atĩ nĩntigĩirwo ũyũ wa ithaka-inĩ nĩ mũthamaki na hĩndĩ ĩyo ndiamenyaga atĩ nĩntigĩirwo ũyũ wa ithaka-inĩ nĩ mũthamaki nĩ mũhutia wanjĩraga ũrũtiga gũteng'erera maũndũ eterera Ngai nĩ mandirikanaga wĩ mahũa maciarĩrĩirwo nĩ mĩigua na ndĩoneka nĩ mũhunjia wanjĩraga ũrũtiga gũteng'erera maũndũ eterera Ngai nĩ mandirikanaga wĩ mahũa maciarĩrĩirwo nĩ mĩigua na ndĩoneka na hĩndĩ ĩyo ndiamenyaga atĩ nĩntigĩirwo ũyũ wa ithaka-inĩ nĩ mũthamaki na hĩndĩ ĩyo ndiamenyaga atĩ nĩntigĩirwo ũyũ wa ithaka-inĩ nĩ mũthamaki kwaririkana irĩro kĩariragwo nĩ mũhunjia wa hunjagĩria ũria Jehova Ngai kĩgongona gĩgũtũra na maithori maya nginya ngoro ya kwaririkana irĩro kĩariragwo nĩ mũhunjia wa hunjagĩria ũria Jehova Ngai kona gĩgũtũra na maithori maya nginya na hĩndĩ ĩyo ndiamenyaga atĩ nĩntigĩirwo ũyũ wa ithaka-inĩ nĩ mũthamaki na hĩndĩ ĩyo ndiamenyaga atĩ nĩntigĩirwo ũyũ wa ithaka-inĩ nĩ mũthamaki kawĩra karĩa ndutaga niĩ ihũa rĩega riumĩte tũmĩigua-inĩ tũrarakaga
ndinayo ni iyo aria nari umete tumbeigua ine turarakara ona kihiko githaka muno iyo aria nari umete tumbeigua ine turarakara utungata uyu ndinaguo ni iyo aria nari umete tumbeigua ine turarakara ngari ino ndiratwarithia ni iyo aria nari umete tumbeigua ine turarakara kanyumba karia ndinako ni iyo aria nari umete tumbeigua ine turarakara ona kihiko githaka muno iyo aria nari umete tumbeigua ine turarakara amuhutia murugamu wega iyo aria nari umete tumbeigua ine turarakara moyo wa tene na tene iyo aria nari umete tumbeigua ine turarakara netumeigua turarakara okurarakara okuraraka tumeigua tutu njeruthiraga gituinira wiga ona tukirora nginyagia thahaburi haria yumaga ri ni handu ki arutirwo wira biu handu mwaki-ini wira ucio ni muritu no riri anjeri akoragwo ho ni ihana atia na itari atia ithakarite o guthakara yes nitwageithio muno ni wakamano wa kirere ekuo murata ucio na twageithio muno muno nginya ni murata wi haha witagwo Maina wa Maguru Muheshe akora mwena wa Mwiki aratwendithirie ihinda riega inake murata witu witagwo John Njagi Reverend John Njagi wa Korea Faith Based Rehabilitation Center ni maratigirwo ni mumembo mwe wa witagwo Dorcas Wagui Maina kana Mama Jose wa kanitha wa Christian Joy Center Eldoret no ti Dorcas umatigite ni mwana wa Dorcas ni mwana wa Dorcas umatigite na gakihurukio Tuesday ukite mwana mwana kana munini ukirikitwo no atuire ni church member wa ugwito Dorcas Wagui Maina kana Mama Jose utigitwo ni mwana wake ni poleni sana twi hamwe muno na geithisha wangu Pasenga ni washamukira na Reverend Joroge Gwadaru wa People's House of Worship Korea Akagio asante sana ina dakika shikana ina 50 dakika 11 dakika ni 10 peke yake ciendelea pinashara cia rushini ni na kura mwena wa star 779 hash kogo tukera kura mwena wa star 779 hash tukera muthikirira witu ina dakika ta igiri mashini itana tuhe muhotani wa kere wa 5000 ari muhotani wa bonus kana ni atuge mukira o igiri tu nigetha tugitirihe nigetha wakaru akorwo agituthomera kiugo ona hagukorwo hehega kira tutumirwo ni ndagitari patron murengi wa Kang'ara. Good morning nitwake na gukuigua murata kwara gwithayo ni na ndanikiri acio getonyeke makanikai kuma kuria Thika mutorithetie ga kwa haraka mutorithetie ga mwana togakena thengi muno uhoro wakwa kende marahore na bila takeja adimi na mundu gwitu mugeni haria turahere na muthuri mwaka wako gwitu cuma kiaitheke muno na mutithia wega nitugutinda wega ni undu wa Ngai ona wetaguo asante tunashukuru good morning Inoro good morning kwega bio rucini kina uru esiroi Ogeri wa karura nyoto ndagithika muno makiria akinya gukuru bicio na afra yako cio ti jathiman ngana uru no ukihorera reke ndimwarahurire samidati haria kinari reke ndimwarahurire Jose makanika na Jose wa kompyuta no adimiro king'ori wa magumure ona chadakarahuke na mama na nyo mutinde wega ona endo gitinde wega na muthenya wa kirathimo kiugo wa karura twina kio yes na nikio thite gugicaria
ndiona ta ni Isaia ni confirm ndiona ta our very own patron Dr. Murithi wa Kang'ara HSUGW atutumire thini wa Isaia 44:11 Isaia 44:11 iriga atiriri ngoja Isaia 44:11 ndiwa Isaia 44:11 ari othe maheaga Ngai icio cia mihianano gitiori ni magaconorwo ningi aria macithondekaga no andu tari angi rekei othe macokanirie macirithio ni kumaka mekumaka atireke ari othe maheaga Ngai ciao cia mihianano gitiori ni magaconorwo ningi aria macithondekaga ri no andu aria angi rekei othe macokanirie macirithio rekei othe macokanirie macirithio ni kumaka mekumaka maconoke. Asante. Amen. Isaia 44:11. Eyo muno patron ndagitari Murithi wa Kang'ara tunashukuru ni gutuhingira tabarira na kiugo kiu na Elijah Ngari wa Kagiminia tugeithia guka PC akoragwo ari driver wa Embasava Sacco nda gukorwa agikira ngari Inoro Esther Karaja wa gwa Kairuku makura mushi wa Ruiro na keratwira good morning Nancy agatugeithia muno makiria tungithie kura Hope City no ginyo gicemanya na murata witu witagwo Darling K ona mugrisi ni atugeithia na Kimotho Left ayo the Ngai amarathime na meke wega matogoretio ginyagia ni murata wi haha witagwo Helen Ignatius na Blessed Karwajiko. Good morning. Oh yes, acio the magitheke na mundu gito wa muthenu wa kirere wa uji zalimkie hapo tu na ni wengi sana wande milioni na kinye ndugu yacio muthu na juga hiri twa guthoma ri magaturekea nima merishi manyige na nitwacokia ngatho gwataniro yaku muthikiriria tukwiraga ni kirathimo na tutigo kiumira na ruru rwa Jenga Roya kuria udutite bas tupatane kesho majaliwa yake Mwenyezi Mungu at TBT Thursday. Yes. Oh yes. Geto wa Fausto geto mwari wanyu tu. Have a good morning. Thank you.